Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tujiachilia mbele za kiti chako cha enzi Mfalme. Tujiachilia kwenye kiti chako kilicho na nguvu na uweza. Mchana wa leo tunakualika ukatawala. Mchana wa leo tunaalika nguvu na uwezo wako. Mchana wa leo ni wewe tunaalika ili ukachukue ushukani ulio wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Wewe ni Mungu mwema na mwenye uwezo. Wewe ni Mungu mwema na mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu mwema na mwenye ushindi. Wewe ni Mungu mwema na mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo tunaliinua, tunalitukuza na kuliheshimisha jina lako. Tunaliabudu jina lako mchana wa leo. Tunakiri juu ya ukuu wako Baba yangu. Tunakiri juu ya uaminifu wako. Tunakiri juu ya mema na mazuri ambayo umeandaa na umeyatengeneza juu ya maisha yetu. Tunatangaza juu ya uaminifu wako. Tunatangaza juu ya uzuri wako. Tunatangaza juu ya mema na mazuri ambayo umeandaa na umeyatengeneza juu ya maisha yetu mchana wa leo. Tunakushukuru mchana wa leo kwa sababu ya kutuamsha vyema. Ni tondu wa gutwarahura twina thayo. Twarigosha ritwa rĩaku Mwathani, twarĩambararia ritwa rĩaku Mwathani, twarigosha na kũrĩtũgĩria ritwa rĩaku, twarĩtĩithia ritwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaiga ũrogoco na ũroambarara, twaiga ũroneneha na ũrotũgĩra, twaiga ritwa rĩaku rĩrotĩĩka, twaiga ũrotũra wambararĩtio ikĩro-inĩ ciothe. Mũthamaki wa athamaki, mwene riri na mwene ũtugi, mwene thayũ na mwene ũhoti, niwe twatĩa rĩtwa rĩaku, niwe twambararia rĩtwa rĩaku, niwe twanenehia rĩtwa rĩaku, niwe twagoca rĩtwa rĩaku, niwe twatĩithia rĩtwa rĩaku. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, twĩ haha tũgĩgũthaitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, getha ũtwĩke maũndũ mega, getha ũtwĩke maũndũ ma ũtugi. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria mĩkĩre itũ ya maũndũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikumbura tũraubũra mehia na mawĩka marĩa twĩhĩtie twĩ mbere yaku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ithuĩ twĩroreire indo itarakũgocithia, nĩ ithuĩ tũthikĩrĩirie ciugo itaragũtĩithia, nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtaragũtĩithia, nĩ ithuĩ tũnyitĩte na moko maya maitũ indo itarakũgocithia. Oi, nĩ ithuĩ tũrangĩte na magũrũ maitũ kũndũ gũtaragũtĩithia. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe,
twahoya gutherio niwe, twahoya gutherio niwe, ruci-ini rwa umuthi twahoya gutherio niwe, kiroko kia umuthi twahoya gutherio niwe, twahoya gutherio niwe, tutherie we utheragia kigongona-ini giki Mwathani, iko gikinyanira nikuingirite mundu withahitie na atagiriire, twagitheria na gukiamura kungikinyanira, kwina magongona marutitwo utuko gatagati-ini ona kana makarutwo muthenya, twamatheria na kumamura, twamagithia kiene, twamagithia kiene, twamagithia kiene, twamagithia kiene, magongona mothe maria maruteirwo kuraya, mundu agoka ri mission-ini akoragithia magoro make guku nigetha guthahie, twagutheria ruci-ini rwa umuthi na gukwamura na thakame ya Jesu Kristo irira itikire mutharaba iguru, ndaria wega wa Ngai, ndaria utugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai ruci-ini rwa umuthi, twike maundu mega we wikanaga wega, tuhotanire we hotanagira andu aku, turithie we urithagia andu aku, na theria mics iria turahuthira na thakame ya Jesu Kristo, ndaciamurira Ngai uyo we instrument turahuthira, ni kuri na guitars na keyboard ona drum set mutura muoyo, ndacitheria na guciamurira Ngai uyo na Ngai wiguaga, Ngai wikaga na Ngai ucenjagia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndatheria mutura muoyo, kamera ziria turahuthira ruci-ini rwa muthenya wa umuthi, ndaciamurira Ngai uyo, ndaciamurira Ngai wiguaga, ndaciamurira Ngai wikaga maundu mega na maundu ma utugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, mutura muona mwene thayo giikaro-ini giki Mwathani, ni turi na speakers turahuthira igakinyia thauti na mugambo waku, ndacitheria na guciamurira Ngai uyo na Ngai wiguaga, ndaria wega wa Ngai, ndaria utugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria hotani wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio ona Ngai roho mutheru, mutura muoyo internet turahuthira nigetha kigongona kiarera-ini githikiririe na kiigue kiugo giaku, twatheria internet ino na kumiamurira Ngai uyo, ndaria wega wa Ngai, ndaria utugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria unene wa Ngai, ndaria ukaru na ugitiri wa Ngai uyu witu mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio ni tondu wi mutheru, ni thengio ni tondu wi muiguatha, ni thengio ni tondu wi Ngai wa mwanya, thengio ni tondu wi Ngai wikaga, wi Ngai ucenjagia na wi Ngai ugaruraga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaria wega waku Ngai, ndaria utugi waku Ngai, ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria ukaru waku Mwathani, ndaria ugitiri waku Mwathani, ndaria urithio waku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ruci-ini rwa muthenya wa umuthi, mutura muoyo mwene thayo mwene riri mwene uhoti na mwene gikeno, niwe twambararia, niwe twatia ni tondu wa gikundi gia praise and worship, mutura muoyo twitigithukanitie na tukaumbura mehia ma muthemba wothe kungikinyanira, ni kuri na kundu tukurugamite, ni kuri na kundu tukuingirite twita praise and worship. Ruci-ini rwa umuthi twahoya gutherio niwe, gikundi gia intercessory team mutura muoyo nikio ndathaithanirira ruci-ini rwa umuthi kiumbura mehia na mawika mao uria maingirite na kuria mathiite, Ngai matherie, Ngai mamure, Ngai meke wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ruci-ini rwa umuthi twita gikundi giki thigongona turiruta na turariruta kuma ruci-ini rwa umuthi, twahoya mutura muoyo rituike ria gwitikirika
niwe kigongona kia matu-ini. Reke igongona riri ritikirike, reke igongona riri ritikirike, hariwe mutura muoyo. Reke igongona riri ritikirike, hariwe kigongona kia matu-ini. Igongona turariruta, wacha ikubalike mbele zako, wacha iwe na manukato mema, wacha iwe na manukato yaliyo mazuri mbele zako mchana wa leo. Baba yangu na Mungu wangu, riba shaka maganda, rima zaka maganda rabu, rima shaka mayanta rababazia. My God and my Father, twahoya tugwetekereka igongona turiruta ria guguthathaiya, reke ritekereke mbere yaku, tikwagirira twagiriire uthio-ini waku Mwathani. Nikio ruci-ini rwa umuthi twahoya tugwitikirika niwe, twahoya tugwitikirika mbere yaku, twahoya gwitikirika mbere yaku, twahoya gwitikirika mbere yaku, twahoya gwitikirika mbere yaku mutura muoyo. Kigongona kia matu-ini ruci-ini rwa umuthi, ithe tiwe ugite thiini wa kiugo giaku ati we ukenagio ni igongona ria ngoro iria hehenjekete. Nikio ruci-ini rwa umuthi twahoya ta gikundi gia praise and worship, twahoya ta gikundi gia intercessory. Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene riri wothe, tumbire ngoro cia kunyiha, tumbire ngoro cia kuhehenjeka, tukiruta igongona riri. Reke tuhehenjeke mbere yaku, reke tuhehenjeke mbere yaku, tukiruta igongona riri. Reke rikorwo riri igongona rigwitikirika mbere yaku, ona ta gikundi kia Asharinga tukiruta igongona giki. Mutura muoyo twahoya tugwitikirika, twahoya gwitikirika, twahoya gwitikirika, twahoya gwitikirika, twahoya gwitikirika mbere uthio waku Mwathani. Ihoya riakwa ruci-ini rwa umuthi ni ukiambararia, ari ukuambararia giroko giki. Ngai ndukae gutuhetuka, Ngai ndukae gutuhetuka, Ngai ndukae gutuhetuka, ukihonia ngoro urihonia Mwathani. Ndukae gutuhetuka, ukiambararia ngoro uriambararia. Twahoya ndukae gutuhetuka, ukiririkana ngoro cia andu aku Mwathani. Twahoya ndukae gutuhetuka, ithe kiugo giaku tikio kiratwira kiambiriria wari okuo, na we nowe wari okuo Mwathani. Ati kiambiriria-ini ri kiugo kiari okuo, na kiugo kiari kuri Ngai, na Ngai niwe wari kiugo. Nikio turakwambararia kiambiriria-ini giki Mwathani, tondu we nowe wari okuo. Kiugo giaku kirandirikania ati we mutura muoyo, we wi Ngai nducenjagia na ndugarũrũkaga. We wi Ngai na ũtũũraga wi Ngai, we wi Ngai na ciĩranĩro ciaku nĩ na mina. Nĩkĩo ndĩrakwambararia, nĩkĩo ndĩrakũnenehia, nĩkĩo ndĩragũtũũgĩria. We kĩambĩrĩria gitũ, we hinya witũ, twĩkĩre hinya mwerũ, twĩkĩre hinya mwerũ. Ithe tuongagĩrĩra andũ aku hinya, arĩa maragũkaĩra, arĩa maragũthathaiya ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twetie hinya wa mwanya, twetie hinya wa mwanya, twetie hinya wa mwanya. Wĩoheaga andũ aku ciugo, twe ciugo thuranĩre, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũiguaga. Tuhe ciugo thuranĩre kĩgongona kĩa matu-ini, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi. Twagũthathaiya, twagũthathaiya, twagũthathaiya. Kĩra nyĩmbo thuranĩre, nyĩmbo cia gũgũthathaiya, nyĩmbo cia gũkwambararia tũnua-inĩ twa ini. Kĩra nyĩmbo Mwathani, arĩa ũthagathagĩte marĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ndathaithanĩrĩra ngoro icio cihe kwĩmenya,
cihe gwĩtaũkwo makĩharĩria kũrũgama kĩgongona-inĩ magĩtũtongoria, wetha nĩ rwĩmbo, wetha nĩ wĩira, wetha nĩ ihoya, ndametĩrie hinya mwerũ, ndametĩrie ciugo thuranĩre, ndũkae gwĩtĩkĩra marie matũhũhũ kĩgongona-inĩ gĩaku, ĩkĩra ciugo thuranĩre, nyĩmbo cina Ngai, nyĩmbo cia gũkwambararia cihande tũnua-inĩ twitũ, ihoya rĩago rĩna Ngai rĩkĩre thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twathaithanĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tungata na ngombo cia wĩra waku, our ArchBishop John Githiri na our Bishop Rachel Wakari magĩthagathaga gũka nĩ tondũ wa igongona rĩa ũmũthĩ rĩa Bathaka rĩa twĩnayo. Ndamathaithanĩrĩra, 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 ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ na ũrĩa marecukĩrwo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndahera wĩhia ũyũ ndĩ mbere yaku Mwathani, ndahera wĩhia ũyũ ndĩ mbere yaku kĩgongona kĩa ma, maiguĩre tha no maririkane, maiguĩre tha no meke maũndũ mega. Ndametĩria ciugo thuranĩre, ndametĩria hinya mwerũ, ndametĩria ũtugi wa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai mwĩkwatha.
Kagerando kunyumba Siriye gwakero neberoshidero mode Siriye godonda kone be muturo moya Yehota gerando Yorindagi yadoko We omenyagerando ko Doira kairo shidero mode Muira roshidero mode nyawa mode Veo morakeri rakera koroyako Veo rakagera koroshiandoko Rakera koroshitoro shinero mode Veo tanagera doko Veo ridagia doko Veo menyagera doko Veo tanagera doko Kaito tanira Veo morakeri rakera koroshito
Nikotogethie toranwo nawe Mwathani. Ni uragerio rekoge mundu akiyethera na wamukire kana wone muthamaki. Oi tigari we urakagira andu aku. Ruci-ini umu ruci-ini Mwathani. Twerireirie tu kurangirwo niwe. Twerireirie tu na tukahoya kurangirwo niwe. Ahoya kurangirwo niwe muthamaki wa thamaki. Oi wewe ihoretwo nĩ hinya. We ũrũagĩrĩra andũ aku. We ũmenyagĩrĩra andũ aku. We ũhotanagĩra andũ aku. Ngai tũrũĩrĩra. Oi rakĩra ngoro ya mũtumia ũyũ. Ũyũ ũkire ngoro yake inamanĩte. Rakĩra ngoro ya mũthuri ũyũ. Ũka ngoro yake inamanĩte. Oi ũyũ ũgeretie kwĩyethera ũgitĩri akawaga. Ũyũ ũgeretie gwetha ũgitĩri akawaga. Oi mũrakĩre Mwathani. Rakĩra ngoro cia athuri na atumia aya. Rakĩra ngoro cia anake na airĩtu aya. We ũgitagĩra ngoro cia andũ aku. We ũgitagĩra ngoro cia andũ aku. We ũgitagĩra ngoro cia andũ aku. Gũtũũra muona mwene hinya. Nyũmba iria twanageria kwĩyakĩra nĩ kũmomoka cimomokaga. Kũrĩa twanageria kwĩrũgamĩria nĩ kũmomoka kwamomokire. Ruci-ini rwa mũthenya wa ũmũthĩ. It is our prayer and our desire. Twake werũ Mwathani. Aka ngoro citũ werũ. Aka ngoro citũ werũ ruci-ini rũrũ. Aka ngoro citũ na mwako mwerũ ruci-ini rũrũ. Aka ngoro citũ na mwako mwerũ Mwathani. Aka ngoro citũ na mwako mwerũ Mwathani. Aka ngoro citũ na mwako mwerũ. Aka ngoro citũ na mwako mwerũ Mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũiguana. Wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai wĩkaga. Ngai ũcenjagia, Ngai mũgarũri. Twanageria kwĩyakĩra, twanageria gwaka. No ikamomoka, tũkaruta wĩra wa tũhũ. Twanageria kwĩrũgamĩria ihiko, mũtũũro muoyo. The more we try, noguo mathĩna na maithori maraingĩha. Oguo twekagĩrĩra kĩo, noguo maũndũ maritũhaga. Na nĩkĩo ruci-ini rwa ũmũthĩ twahoya tuwe mwaki, we wakaga. We mũrangĩri ũrangagĩra andũ aku. We ũhotanagĩra andũ aku. Tũhotanĩre tu Mwathani. Your victory is what we are praying for this morning. Ũhotani waku nĩguo twĩrirĩirie. Twanageria gwĩtoranĩria tũkaremwo. Twanageria na hinya witũ tũgatorio. Twanageria na hinya witũ tũgakinya mũico. Twanageria kwĩrũgamia na hinya witũ tũkaremwo. Nĩkĩo ruci-ini rwa ũmũthĩ twaiga we mũrangĩri, rangĩra ngoro citũ. We mũrangĩri, rangĩra ngoro ici citũ. We mũrangĩri, rangĩra ngoro citũ. Rangĩra ngoro citũ ruci-ini rwa ũmũthĩ. Rangĩra ngoro citũ we mũrangĩri. Rangĩra ngoro ya mũtumia ũyũ. Rangĩra ngoro ya mũthuri ũyũ Mwathani. Ti gũgwatha tũragwatha, no nĩ gũgũthaitha. Ndagũthaitha tu ruci-ini rwa ũmũthĩ. Oi rangĩra ngoro ici Mwathani. Rangĩra ngoro ici Mwathani. Rangĩra ngoro cia ndungata ciaku Mwathani. Rangĩra ngoro cia ndungata ciaku Mwathani.
tondu ni urakagira kigongona kia matu-ini.
cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri wakwa ndakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga tũhũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre ndo tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Mwĩre ũguo kwa sauti ya chini, mwambie hivyo tena. Mwĩre ũguo kwa sauti ya chini, mwambie hivyo ukiwa unamaanisha maneno hayo. Mwambie hivyo tu. Mwĩre ũguo kuma ngoro-inĩ yaku. Kesho ciume thĩinĩ wa ngoro yaku mũrũ na mũrĩ wa Ithe witũ. Mwĩre ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagũthaitha tu. Ti gũgwatha tũragwatha nĩ gũgũthaitha. Mwĩre ũguo rĩngĩ, mwambie hivyo tena. Mwambie hivyo tutokana moyo wako. Mwĩre ndakũhoya tu. Nĩ tondũ arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ we mwaki wa nyũmba ndagũthaitha tu. Mwambie haya ndio matamanio ya moyo wako. Wanageria kwĩyakĩra maigana, wanageria gwĩthondekera maigana, wanageria gwĩtirĩra mũtũrĩre waku maigana. Mwĩre ũguo rĩngĩ, wanageria kũrũgamia mũtũrĩre waku maita maigana. Mwĩre ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. Why don't you surrender to him this morning? Just surrender to him this morning. Njakĩre ndo tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Haya, mwambie hivyo tena. We mũrangĩri ndakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. Arangĩri we mwaki wa nyũmba ndakũhoya tu. Njakĩra nyũmba ĩno Mwathani, thũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Mwĩre ũguo rĩngĩ, we mũrangĩri ndakĩra ngoro ĩno yakwa. Oh my God, oh my God, oh my God, agawatu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre ndo tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Oye nama ndakĩra ngoro yakwa. We mũrangĩri ndakĩra ngoro ĩno citũ, ndakĩra ngoro citũ rũcinĩ rũmũthĩ. Ũrongagĩra ndakĩra kĩgongona gĩaku, ndakĩra ũtungata ũyũ Mwathani, ndakĩra wĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, ndakĩra mũtũũra muoyo tondũ mũtũũra muoyo no irĩ momoka Mwathani, no irĩ momoka Mwathani, no irĩ momoka iria twaneakĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Our desire and our prayer nĩ gwakwa mwako mwerũ nĩwe, nĩ gwakwa mwako mwerũ nĩwe Mwathani, gwakana mwako mwerũ Jehova nĩguo Mwathani, nĩguo Jehova.
tumwire uguo rucini rwa muthenya wa umuthi. Si ufungue tu kinywa chako umwambie hivi, igura tu kanua gaku umwire uguo, mwire ndirireirie gwako mwako mweru na wa mwanya niwe. Jaka mwako mweru rucini rwa umuthi, jaka mwako mweru kiroko kia umuthi. Ndumwire tu gwake mwako mweru na wa mwanya. Mwire kuria wanageria kwiyakira ni kwamomokire, kuria wageririe kwirugamia ni kwaremire, kuria waregire kwihanda ni kwaremire. Ndumwire rucini rwa umuthi mutura muoyo, ndirireirie gwakwo niwe, ndirireirie gwakwo niwe, ndirireirie gwakwo niwe, ndirireirie gwakwo niwe, ndirireirie gwakwo niwe. Jaka mwako mweru kigongona kia matu-ini, jaka mwako mweru kigongona kiihũrĩtwo nĩ hinya, jaka mwako mweru Ngai mweneri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene thayũ. Ndũmwĩre rũcini rwa ũmũthĩ ta Theophilus fraternity, our desire and our prayer nĩ gwakwo nĩwe Mwathani, nĩ tondũ kũrĩa mũndũ akagwo nĩ mũndũ nĩ kũmomokaga, nĩ kũharaganaga, no wakwo nĩ Ngai nĩ kũgacagĩra, nĩ kũrũgamaga, nĩ kwĩhandaga. Ndũmwĩre rũcini rwa ũmũthĩ rĩrirĩria na ihoya rĩakwa nĩ gwakwo nĩwe, nĩ gwakwo nĩwe, nĩ gwakwo nĩwe, nĩ gwakwo nĩwe mwako mweru na wa magegania. Jaka mwako mweru Mwathani, jaka mwako mweru Mwathani, jaka mwako mweru. We wakaga andũ aku, handa mwako mweru thĩinĩ witũ, ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwĩre hande mwako mweru, mwĩre hande mwako mweru thĩinĩ wa Theophilus Church, mwĩre hande mwako mweru kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ArchBishop John Githiri na Bishop Recho wa Kare, mwĩre ake mwako mweru rũcini rwa mũthenya wa ũmũthĩ. In the mighty name of Jesus Christ, Riba Shaka Maganda, Ramayantara Babazaya, Rikayantara Mamazika Maganda, Riba Shandara Babazika Maganda. My God and my Father, our desire and our prayer, nĩ gwakwo mwako mweru niwe, tuhande weru, tuhande weru, tuhande weru, tuhande weru, tuhande weru, tuhande weru, tuhande weru kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũiguatha, wĩ Ngai wa magegania rũcini rwa ũmũthĩ, wĩ Ngai kuga na gwĩka mũthamaki wa athamaki, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku, wĩ Ngai ũrĩithagia na ũkamenyerera arĩa metanĩtio nawe rũcini rwa ũmũthĩ. Twĩrirĩirie gwakwo werũ nĩwe, twĩrirĩirie kũhandwo werũ nĩwe, twĩrirĩirie kũrũgamio werũ nĩwe, twĩrirĩirie gũtirĩrĩrwo na njĩra ya mwanya nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Tuinue mara tena Baba yangu, tukumbuke mara tena Mfalme, wĩrĩ ona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩtwĩrirĩirie wake mwako mweru. Si utangaze haya ukiwa mbele za Mungu wetu mchana wa leo, wĩre Kenya akamwako mweru Ngai, wĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya akamwako mweru nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩre handa mwako mweru nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩre handa mwako wa mwanya nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩre handa mwako mweru na wa magegania nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, mũtũũra muona mwene hinya, handa mwako mweru, mwako wa gwĩtigĩra Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Mwako ũcio nĩguo tũrahoya atongoria arĩa mekuo Jehova, ithe ti kiugo gĩake kĩrauga atĩ ngoro cia thamaki moko-inĩ make ihana ta mũberethi wa maaĩ, aũhingũragĩra na akaũroria na kũrĩa we kwenda.
wira rucini rwa muthenya wa umuthi handa mwako mweru thiini wa atongoria aria mari bururi wa Kenya nigetha magie na uhoro wa gutongoria na uhoro wa gwitigira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Atangatha rucini rwa muthenya wa umuthi mwako mweru thiini wa utungata, mwako mweru thiini wa bururi wa Kenya, mwako mweru kuri atongoria, mwako mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, kuri the governors and the MPs, kuri the MCAs, mwako mweru mwathani niguo twatangatha, ona kuri the senators, mwako mweru mwathani niguo twatangatha, kuri the waziris, Kai maririkane meke maundu mega, meke maundu ma magegania, ona kuri deputy president mwako mweru, ona kuri muthamaki wa bururi wa Kenya handa mwako mweru, ni tondu mwako uria wahanda gutire mundu ungi umomora, mwako uria wahanda gutire mundu ungi wainamania, mwako uria wahanda gutire mundu ungi unina. Thiini wa ritwa ria Yesu Kristo tunatangaza mchana wa leo, tunatangaza mchana wa leo ndani ya nchi yetu ya Kenya, bururi uyu Ngai uturehete with a reason and with a purpose, reke tutuike gukinyaniria kiria giothe uhaririirio nogathagathaga nigetha tugikinyaniria bururi-ini wa Kenya. Mutura muoyo, the generation that you are raising, the generation yegukorwo na horo wa witigiri Ngai, the generation yegukorwo na horo wa watheki, the generation yegukorwo na horo wa maundu mega na maundu mathaka thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba hakutapatikana watu wanaoinuka na kumaliza destinies za watu wako Bwana wa mabwana. Tunatangaza hakuna nguvu, hakuna silaha itakayoinuka kinyume na hatima zetu itakayofaulu. Tunatangaza Mungu wangu, hakuna hatima yoyote itakayomalizwa na mwanadamu wa yoyote katika jina la Yesu Kristo.
Just for a minute, mwere tudakonegera ngoro eno, mwere tuniwedanegera ngoro eno yako, tondu wewe Ngai mahinda mari mothe, tondu wewe Ngai utacenjagia, tondu wewe Ngai utagarũrũkaga, wewe Ngai mahinda mari mothe, wewe Ngai mahinda mari mothe. Arata no magotige, no Ngai ndangĩgũtiga. Aciari no makũraihĩrĩria, no Ngai ndangĩkũraihĩrĩria. Indo mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe ndanekera ngoro yakwa.
ndanamĩhokera andũ makamĩinamania, ndanamĩhokera andũ makamĩtihia, ndanamĩhokera andũ magamĩtigana maithori. Oh my God, rũcinĩ rwa ũmũthĩ orikaya tarama mazaya riba shakayata ribokatarama nĩwendanekera ngoro ĩno yakwa, nĩwendanekera ngoro ĩno yakwa mũthamaki, nĩwendanekera ngoro ĩno yakwa Ngai mwene hinya wothe, Ngai ũrũagĩrĩra andũ aku, we Ngai ũhotanagĩra andũ aku. Ngoro ĩno twanamĩhokera arĩa matũrigicĩirie, twanehokera ngoro citũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie na magĩtũtigana maithori, magĩtũtigana ruo, ngoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oi, ũngĩona kwagĩrĩire tũngĩtĩkĩrĩka mbere yaku, nĩwe twehokera ngoro citũ, tũngĩtĩkĩrĩka harĩwe, nĩwe twehokera ngoro ici citũ. Ngoro ya mũtumia ũyũ wĩihũirwo nĩ ruo, ngoro ya mũtumia ũyũ wĩihũirwo nĩ maithori, ngoro ya mũtumia ũyũ wĩihũirwo nĩ kĩeha. Ngai, harũrũkĩra ngoro ĩno Mwathani, harũrũkĩra ngoro ĩno Mwathani, harũrũkĩra ngoro ĩno Mwathani, harũrũkĩra ngoro ĩno ũkire ĩna ruo, ĩno yamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cia kũmĩrĩria, ĩno yamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cia kũmĩgerithĩria ruo. Mũtũũra muoyo mũharũrũkĩre, harũrũka waranĩrie na ngoro yake, harũrũka waranĩrie hamwe nake, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ngai mũiguaga, Ngai wa magegania, ndagũthathaia ndakwambararia, ndagũthathaia ndagũtũgĩria, ndagũthathaia ndakũnenehia. Kanitha wa Ngai, Ngai ũyũ nĩwe wĩinamũraga ngoro cia andũ arĩa mainamĩte. Oi Ngai, tũinamũre ngoro cia athuri, tũinamũre ngoro cia atumia, tũinamũre ngoro cia andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya. Ũnini-inĩ wa wanake na ũirĩtu wao nĩ morĩtwo nĩ hinya. We wĩkĩraga ngoro hinya, mekĩre Mwathani, we ũhotanagĩra andũ aku mahotanĩre. Nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũiguaga, nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguaga. God
Maana
Mwambie hivyo kwa dakika moja tu.
Mwambie ulisema utatenda na umeyatenda asubuhi ya leo. Mpendwa, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako mchana huu leo. Mwambie hii ni ahadi yako baba yangu. Mwambie hii ni ahadi yako mfalme wa wafalme. Mwambie hii ni ahadi yako, ulisema utatenda na umeyatenda asubuhi ya leo. Si utazame ni yapi ambayo Bwana amekutendea. Si utafakari yale ambayo ameyatimiza. Si utazame yale ambayo ameyatimiza ndani ya maisha yako. Si utazame yale ambayo ameyafanya yafikiane ndani ya maisha yako. Uinue tu mikono yako juu, mwambie Bwana, nina kila sababu ya kukushukuru. Nina sababu ya kukuinua. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuheshimu. Nina sababu ya kukupa sifa mchana wa leo. Baba yangu na Mungu wangu, just for a minute, just for a minute. Tumwambie baba yangu, nina kila sababu. Mwambie nina kila sababu ya kukuinua. Mwambie nina kila sababu ya kukushukuru. Walitangaza mwisho wako, lakini yeye akaahidi ni mwanzo wako. Leo hii ameyatimiza. Walitangaza utaisha, lakini naye Bwana akabadilisha maneno hayo, akatangaza kuinuka kwako. Leo hii umesimama wima. Walitangaza utafika mwezi wa 10 mwaka ulipokuwa ukianza, lakini leo hii tuna kila sababu ya kumuinua. Amefanya tukauona mwezi huu. Sifungue tu kinywa chako, mshukuru Mungu wetu. Fungua tu kinywa chako, mshukuru Mungu wetu kwa dakika moja. Mwambie baba yangu, nina kila sababu. Nina kila sababu, maana uliahidia na umeyatimiza mchana wa leo. Uliahidi kuinuliwa kwangu. Uliahidi kubadilisha hali ya maisha yangu. Uliahidi kubadilisha hali ya ndoa yangu. Uliahidi kubadilisha maisha yangu yalionekana kuwa hayana matumaini. Weka ini oshejetia, weka ini ogarorete, weka ini ohigetie ndoa mwanya. Ruci-ini rwa muthenya wa umuthi, nikio ndagutia na ndakwambararia, nikio ndagutia na ndakuneneia. Ni mariko manario iguru riaku muru na mwari wa ithe witu. Ni mariko werirwo matigakinyanira. Ni maigana werirwo ndugeka. Ni maigana wanerwo ndugakinya kuria wiriragiria. No ruci-ini rwa muthenya wa umuthi, mundu tari na kirigiriro yahetwo kirigiriro ni Ngai witu. Mundu tari na mwihoko, ithe witu ni ahandite mwihoko thiini wake. Mundu tari na rucio rwega, Ngai witu ni amuhandiire rucio rwega thiini wake. Ndumwira ni ndagutia, ndumwira ni ndagutia, ndumwira ni ndagutia, ndumwira ni ndagutia. Muthamaki wa thamaki, wewe Ngai muhikia wa ciiraniro, kigongona kia mana, kigongona githeru. Ni wagiriire gutio na kwambarario. Ni wagiriire gutio na kunenehio. Ni wagiriire gutio na kwambarario mutura muoyo. Urogocio no runeneha, urotio no rwambarara, uroteka kigongona kia matu-ini. Ngoro citu niwe iranyihira, niwe cirambararia, niwe iratugiria. Kwa sababu uliahidi na asubuhi ya leo umeyatimiza mtakatifu. Amwe itu tuonagwo ni tondu wa ruo, uria tutangitoria, uria tutangirugama, uria tutangihanda weru, lakini asubuhi ya leo umeyatimiza ndani ya maisha yetu. Ndio ninete ruo, ndio ninete maithori, ndio ninete kieha. Ucio tundu wa gucokeria Ngai ngatho. Ruci-ini rwa muthenya wa umuthi,
ndumwire we wi Ngai kihoti, ndumwire we wi Ngai wikaga, ndutumure tukanua gaku muruna muri wa ithe witu. Just appreciate our God kwa sababu ya yale ambayo ameyatenda. Mpe sifa na utukufu, mpe heshima hizo. Mwambie wewe ni mweza wa yote, mwambie wewe unatenda mambo makubwa, mwambie wewe unatenda mambo ya ajabu, mwambie wewe unatenda yaliyo mema, yaliyo mazuri na ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Ngai kihoti wa mothe, wewe Ngai wikaga maundu manene. Wana twanathugundirwo kuninwo, twanathugundirwo na tukenjerwo marima tuthire, no indi we wanokoka mathikathika, twanacirirwo uru ona tutekumenya Mwathani, no we ugoka ukagarurania uru wothe, ukautua gikeno na ukautua undu ungi mweru na wa mwanya. Nikio twagutia, nikio twakwambararia, nikio twakunenehia na twagutugiria, ni tondu wi mutheru na wi mwagiriru. Kigongona kia matu-ini, kigongona kihuritwo ni hinya, kigongona kihuritwo ni thayu. Ruci-ini rwa muthenya wa umuthi kanitha wa Ngai, hena kindu ingienda turuwe nakio, tuingire thiini wa warfare. Ruci-ini rwa muthenya wa umuthi, urabashakabaganda rikayantarababazaya ribaganda rimashandarababazakabaganda. Nataka usimame ukiwa kinyume na migambo iyo yaririo, migambo iyo yaririo against muturire wako. Si usimame ukiwa kinyume nayo, si utangaze asubuhi ya leo ya kwamba haitafaulu, ya kwamba haina nguvu, ya kwamba haina uwezo. Tukoretwo tukihunjirio kiugo kia Ngai ni ndungata cia Ngai, na magatwira muthenya wa umuthi ati pathaka iria twi thiini wayo ni ya kuma kiundu-ini kiria giathiririo thiini witu, tuikire undu-ini ungi mweru na wa mwanya. I wish you could understand niki kithagathagetwo ruci-ini rwa umuthi mbere yaku na mbere ya mundu ucio ungi. Urugame uruwe mbara iyo, uge Mwathani nie ni ndandeclare gutire miario yaririo iguru riakwa igutoria ringi, gutire kiugo kiaririo iguru riakwa giguthie na mbere na guthamaka, gutire miario yahandirwo iguru ria muturire wakwa iguthie na mbere na kugacira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndarugame muri na mwari wa ithe witu, uthie guka kigongona-ini ukideclareaga gutire miario yaririo irekera against nie igutoria wira-ini waguo. Ndandeclare na thina ndarugama na Isaiah 54 and verse number 17. Mutura muoyo wetha ni kiheo ndaheirwo ni kigongona-ini kiria ndari thiini wakio gikinjathiriria kio. Ndandikira ni kigongona-ini ati ndiri na hinya ringi, ndiri na uhoti na ndikugacira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni tukuona mundu wirendi kuma kioho-ini kiu, nigukuonekana mundu unogetio ni guikara undu-ini ucio. Arugame na declare ni ndarega guikara kioho-ini giki ringi, ni ndarega guikara ruo-ini ruru ringi. Situpate watu ambao wamechoka kuishi ndani ya kifungo hicho, situpate watu ambao wamechoka kuishi katika maisha hayo, situpate watu ambao wamechoka kuishi maisha ya namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. Situpate watu ambao wamechoka kuishi maisha ya kugandamizwa katika jina la Yesu Kristo. I declare, ninatangaza, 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 ninatangaza igoikara ringi kioho-ini kia ruo. Ni ndarega, siupigane vita hiyo, gutire mbara irwagwo mundu ari ina comfort zone. We matiakuohire maikarite thi, na we ureyohora wikarite thi, matiakurumire maikarite thi, no we ureyohora wikarite thi. Twire Ngai akuhe ugi, twire Ngai aguteithie, urugame no declare kioho kia muthemba
mothe yathereirie magoro-ini makwa ndamaringithia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndandikĩre mĩnyororo yothe nĩyo yatigwo nyũmba-inĩ ĩno nĩ mĩrimũ ndathereirio ndandikĩre nĩyo ndamĩtiga nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai ndungata cia Ngai kĩruta igongona ndandikĩre niĩ ndigũikara kĩoho-inĩ kĩa ruo hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh my God, oh my God, ihoya rĩrĩ rĩrarũgamio we nĩ ũrarĩona, we nĩ ũrona ruo rwa mũtumia ũyũ, we nĩ ũrona ruo rwa mũthuri ũyũ, kĩeha kĩa mũthuri ũyũ nĩ ũrakĩona gũtũũra muoyo ũyũ nogete nĩ gũikara ũndũ-inĩ ũyũ Mwathani mũririkane na njĩra nene, mũririkane na njĩra nene, mũririkane na njĩra nene, mũririkane na njĩra nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndandikĩra ndĩ kĩgongona-inĩ ndirenda kũmenya kũrĩa manjoheire no ndandikĩra mĩario yaririo ĩtũũraga ĩnyumaga thutha mũthenya wa ũmũthĩ ndetigithũkania nayo, ndetigithũkania nayo, ndetigithũkania nayo, ndetigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thugundo cia thugundirwo gĩikaro gĩaikarirwo thĩ gĩcirĩrwo rĩa ingĩthira gĩcirĩrwo rĩa ingĩharagana o ta ũrĩa ũtũũraga wĩ ũtũire ndandikĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha ndĩrĩ na hinya mĩario ndĩrĩ na hinya gĩikaro kĩu nĩkĩo ndakĩagĩra kĩene, nĩkĩo ndakĩagĩra kĩene nderirwo ndigathiũngũka, nderirwo ndigatherema na niĩ ndandikĩre prophetically gĩthiũngũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gĩthiũngũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gĩthiũngũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndandikĩre gũtherema is part of me, ndandikĩre gũtherema nĩ part of me, kũrĩa ndarĩ ndoima nĩ ndarũmĩrĩirio na ciugo ndandikĩre Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga ciugo icio nĩcio ndaciagĩra kĩene kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ. I declare my freedom, I declare my freedom, I declare my freedom in the mighty name of Jesus. Ndatangatha kuohorwo gwakwa, ndatangatha hinya mwerũ, ndatangatha ũhoti wa mwanya, ndatangatha mũtũũra muoyo urabashakabagana rimashakamayanta rikayanta rababazikabagana. My God, wĩirĩtu wakwa kũrĩa woheirwo nĩguo ndohorithia wanake wakwa, kũrĩa woheirwo nĩkuo ndawohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Moko ndagereire kĩathĩrĩrio kĩrumia ndandikĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ ndigũikara ruo-inĩ rĩngĩ, ndigũikara maithori-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, ndigũikara kĩeha-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, ndigũikara rĩnyara-inĩ hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rimashakabaganda ndũkae kũikara ta mũndũ wĩ very comfortable na situation ĩyo, ndũkae gwĩtĩkĩra gũikara ina comfort thĩinĩ wa situation ĩyo wĩonogetio nĩ ciugo ciaririo, wetha nĩ waciguire wetha ndwaciguire ndwĩre Ngai niĩ nĩ ndanoga nĩ gũikara ruo-inĩ rũrũ, ndwĩre Ngai niĩ nĩ ndanoga nĩ gũikara maithori-inĩ maya, ndwĩre Ngai niĩ nĩ ndanoga nĩ gũikara kĩeha-inĩ gĩkĩ, ndwĩre Ngai niĩ nĩ ndanoga rĩu nĩwe njetereire ũke ũndũĩrĩre, ũke ũndoranĩrie, ũke ũndeithũre kuma kũrĩ ruo rũrũ Mwathani. Ndungata yaku ĩkĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩkĩarie kiugo kĩrĩa gĩkũhonia ngoro ĩno yakwa Mwathani, rĩkĩarie kiugo kĩrĩa gĩkũruta ngoro yakwa kuma ruo-inĩ rwa mũthemba wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Taria wega wa Ngai, taria ũtugi wa Ngai, taria tha cia Ngai, taria ũnene na ũgitĩri wa Ngai witũ, taria ũrĩithia wa Ngai witũ, angĩ nĩ ũtungata wohirwo
Tutangathe rucini rwa umuthi utura muoyo wi uturaga tori utuire kigongona kia matu-ine tandikira ndi kigongona-ine giki kuri utanyite gukinya na kuri utanyite utungata uria wikirite thiini wakwa gukinya kou nikuo nguthie na kou nikuo gukinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We ndwetirwo honokia-ine uture o uguo tu uture muturire wa kugiginyana we ndwaciarirwo na ukirehwo nyumba-ini ya Ngai uture o muturire wa kugiginyana no Ngai witu akurehete thino yake na akareka kihonokia kionekane thiini waku nigetha wigire na undu wa mwanya ndumwire mutura muoyo kiheo giki we waheire muthinjiri ulitha kiheo giki we waheire ndatangatha ndandiclare ndauga muthenya wa umuthi nigiguteithia ngoro yakwa nigigutirĩrĩra ngoro yakwa kuria utanyite thie ni tondu wa utungata uyu no nguthie kuria utanyite nginya no utungata uyu no ngukinya mitego yothe ya naigwo niyo ndamitegura niyo ndamitegura niyo ndamitegura niyo ndamitegura niyo ndamitegura ithe wetuwe kiambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro ndatangatha rũcini rwa umuthi mũthĩnjĩri ũrĩtha ũrĩa wothe waikĩrĩire mũbango waku Ngai igũrũ rĩa ũtungata wakwa igũrũ rĩa ũtungata wakwa nĩyo ndaharagania mĩbango yao ndaharagania thugundo ciao ndaharagania meciria mao ndaharagania gĩikaro kĩrĩa maikaraga makĩenda gutuĩria kuria nginyĩte ndandĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ my vision no ĩkinyanĩra my vision no ĩrĩkinyanĩra no ĩrĩkinyanĩra no ĩrĩkinyanĩra twĩtĩkĩra rũcini rwa ũmũthĩ kwĩra Ngai arindiu arindiu rũcini rwa ũmũthĩ kĩoneki gĩaku twĩre Ngai witũ akĩrindiu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riba shaka maganda riba shaka maganda riba shaka maganda twĩre Ngai muthenya wa ũmũthĩ aguteithie kwandĩka kĩoneki gĩaku na ndamwa nene ndũmwĩre agũteithĩrĩrie kwandĩka kĩoneki gĩaku na ndamwa nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rabashaka maganda kũrĩa gĩatharĩirio twĩre Ngai muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakĩandĩka werũ nĩ ũrakĩandĩka werũ nĩ ũrakĩandĩka werũ nĩ ũrakĩandĩka werũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Pokea nguvu mpya mchana wa leo, amokera hinya mwerũ rũcini rwa ũmũthĩ amokera hinya mwerũ rũcini rwa ũmũthĩ amokera hinya mwerũ rũcini rwa ũmũthĩ ndakwamũkĩrithia hinya mwerũ ndakwamũkĩrithia hinya mwerũ we ũratũrĩte ũthiribaga tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa kwarahũka nĩgetha tũthiĩ towards our destiny nĩgetha tũthiĩ towards our destiny. Oh my God, nĩtwarega gũikara ũhoro wa gũthiriba nĩtwarega gũtũra kĩoho-inĩ nĩtwarega gũtũra ruo-inĩ nĩtwarega ithuĩ ndwatũikirie hiko-inĩ tũtũre na maithori ndwatũheire ciana itũtũrie na maithori. Kiugo gĩaku kĩranjĩra atĩrĩrĩ tũrĩa wĩgwatagĩra mũtumia nĩ kĩndũ kĩgegwatagĩra gwatwo na mũthuri mũthĩnjĩri ũrĩtha ihiko-inĩ ici nĩwatũtwarire nĩgetha tũtũre na maithori ihiko-inĩ ici nĩwatũtwarire nĩgetha tũtũre na ruo ihiko-inĩ ici nĩwatũtwarire nĩgetha tũtũre na ũhoro wa kũgiginyana. Ngai iguĩra mũtumia ũyũ tha iguĩra mũthuri ũyũ tha mũhonokie ruo-inĩ rũrũ
kũhonokia maithori-inĩ maya. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩranjĩra atĩ ciana nĩ kĩheo na kĩrathimo kiumaga kũrĩ Ngai witũ. No atũheire ciana itũtũrie na maithori, itũtũrie na ruo, itũtũrie tũtarĩ toro, na ndikĩrĩ o tũrĩ ũtũraga. We ũtũire kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthĩnjĩri ũrĩtha kũrĩa ciana ici cioheirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩcio tuohorithia, nĩcio tuohorithia, nĩcio tuohorithia. Ciana cia tũhĩ, ciana cia tũirĩtu, ciana mũthĩnjĩri ũrĩtha watwĩra nĩ kĩheo ona nĩ kĩrathimo, na kĩrathimo gĩaku. Kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha ona kana maithori. Ngai, ciana ici itigũtuĩka ruo hĩndĩ ĩngĩ harĩ mũciari ũyũ, itikũraria mũciari ũyũ atarĩ toro hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndatangatha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩa moheirwo, kũrĩa manyitĩirwo, ona arĩa maikarire thĩ onao marĩ ona rũciaro, kĩrumi gĩathĩrĩirio kũrĩ njiarwa citũ twakĩhũndũra, na kũrĩ ciana ciao twakĩhũndũra, na kũrĩ ciana ciao twakĩhũndũra, na kũrĩ ciana ciao twakĩhũndũra, twakĩhũndũra. Kĩrumi gĩathĩrĩirio, kĩoho gĩathĩrĩirio kũrĩ njiarwa citũ, ĩkĩo twahũndũra, na kũrĩ arĩa mathĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Motungata ũhandĩte thĩinĩ witũ, mũtũũra muoya. Oh my God, motungata wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, ithe tuĩ mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ witũ, na kiugo gĩaku nĩkĩo kĩratwĩra we mwambĩrĩria wĩra mwega. Tigũtũmana ũrĩtũmana, no we nowe ũrĩũka nĩgetha ũkinyanĩrie, na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ twatangatha we mwambĩrĩria wĩra mwega wotungata we thĩinĩ wa ndungata ici. Tiramakania nĩkũ ũtungata ũcio woheirwo, nĩkũ ũtungata ũcio wanyitĩirwo, no ndatangatha nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩa wĩra ũcio woheirwo, ũtungata wa kũhoya, ũtungata wa kũratha, ũtungata mũtũũra muoyo wa wĩini. Iheo ici kũrĩa cioheirwo ndaciohorithĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaciohorithĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaciohorithĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh my God, riba shaka maganda rabosaya, rima shaka maganda ribo zaka mayantara babosaya. Ũtũũra muoyo, kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ we wĩ Ngai, we nĩwe Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na nĩkĩo tũragũkaĩra. Ũraugire atĩ we wĩ Ngai wa Iburahĩmu, ũrauga we wĩ Ngai wa Isaka, na ũrauga wĩ Ngai wa Jakubu, ona wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩkĩo tũragũkaĩra tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩ muoyo, nĩ ithuĩ twĩ muoyo, na tũtigũgũtungatĩra ta andũ makuĩte. Nĩ twarega gũtungata ta andũ mathirĩte, gũtungata ta andũ makuĩte. Ithuĩ tũgũtungata ta andũ marĩ muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ Ngai ũrĩa tũratungatĩra nĩ Ngai ũrĩ muoyo, nĩ Ngai ũrĩ muoyo. Tũtigũgũtungatĩra kĩgongona
kĩgongona-inĩ na tũkainũka na maithori gũtigũtungata kĩgongona-inĩ na tũinũke na kĩeha gũtigũtungata kĩgongona-inĩ na tũhũndũke na ruo nĩtwarega ruo rwa mũthemba wothe rũtuagĩria mũromo-inĩ wa kĩgongona tũkĩhũndũka mĩciĩ-inĩ nĩruo twarega nĩruo twarwagĩra kĩene nĩruo twaharagania ithuĩ nĩtwarega tũtikumwo thutha nĩruo kana kĩeha tondũ kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeho kana maithori thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo niwe twambararia niwe twanenehia niwe twagoca niwe twatũgĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotĩo na ũrwambarara ũroneneha na ũrogocwo ĩtiramakania nĩ marĩkũ mekirwo nĩ arĩa marĩ mbere itũ no ndũkae gwĩtĩkĩra ndagũthaitha tu tondũ nĩ ũthaithĩkaga we nĩwe ũratũmanĩire Hezekia harĩ mũrũaru ndwari ũratũma na njĩra ya mũnabii Isaia arathiĩ arakinyia ndũmĩrĩri rĩtiguo ũratũrire na ũndũ wa kiugo gĩaku aramwĩra thagathage maũndũ ma gwake tondũ nĩ egũkua no rĩrĩa aragũkĩire rũthingo arakwĩra ndanageria gũgũkenia na gũikara na ũtheru Ngai honia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũramũiguĩra tha ũramũhonia no aracoka arariganĩrwo arathiĩ aragĩra mũthamaki wa Babilonia aramuonia indo ciake na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũrarekereria kĩrumi ona igũrũ rĩa njuĩro ciake Ngai tũiguĩre tha nĩ tondũ wa maũndũ mekirwo nĩ aciari arĩa marĩ mbere itũ ũngĩrotũiguĩra tha mũthamaki wa thamaki tũiguĩre tha tu nĩ tondũ we wĩ Ngai maũndũ mekirwo magĩtũma ũkarakara nĩ igongona-inĩ iria twarĩ maũndũ mekirwo nĩ arĩa matũciarire magĩcũngĩrĩria ũkarakara Ngai ringwo nĩ tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ringwo nĩ tha mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndũkae gwĩtĩkĩra tũgerere ruo kaĩ gwĩtĩkĩra tũgerere maithori kaĩ gwĩtĩkĩra tũgerere kĩeha kaĩ gwĩtĩkĩra tũgerere ruo wa mũthemba wothe Mwathani ringwo nĩ tha nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ ndũrĩ Ngai wĩiguaga mahoya ma andũ aku na nĩkĩo Habakuku arakwĩrire we Ngai ndanaigua ngumo yaku ũrĩa wanahonokia maithe maitũ marĩa marĩ ma mbere oi Ngai ona ithuĩ twanaigua ũrĩa wanekĩra andũ twanaigua wanathara andũ twanaigua wanahonokia andũ twanaigua ngumo ya mawĩko maku mega ũrĩa ũhonanagia ũrĩa wĩkagĩra andũ aku no Habakuku arakwĩrire macio wekire hĩndĩ ĩyo marurumũre season-inĩ ĩrĩa rĩ thĩinĩ wayo na ithuĩ noguo twahoya marĩa waneka na marĩa wĩkaga Ngai rurumũra mawĩko maku mega reke mawĩko maku monekane reke hinya waku wonekane reke ũhoti waku wonekane reke kũmenyekane ũrĩa ũngĩka na ũrĩa ũngĩhingia nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩkagĩra andũ aku wega ũhotanagĩra andũ aku ũrĩithagia na ũkamenyerera harĩa metanĩtio nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkĩra ngoro ĩno ĩna ruo rwa mũthemba ĩtangĩhota gũtarĩria mawĩko maku reke monekane ũrĩa ũngĩka na ũrĩa ũngĩhingia na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũthathaiya ndakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene
Wikai wikaga maundu ma magegania. Wikai wikaga maundu ma utugi. Kigongona kia matu-ini. Ninduraturire gukena ni mundu uria thiini wa thaburi Daudi arauga gukena ni mundu uria taikaraga itindo-ini cia andu aria atendi no tatwaranaga nao. Ngai ugira ututhara, Ngai ugira utuhonokia kugikinyanira itindo iria twanaikara nicio icongereirie ruo ruria tugereire. Ngai tuhe ugi no tutongorie kugikinyanira itindo iria twanaikara oi nicio icongereirie ruo ruria turagerera. Ngai tuthare thiini wacio kugikinyanira itindo iria turaikara oi nicio icongereirie family citu igerere ruo, igerere maithori, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ. Oi Ngai kũgĩkinyanĩra kũrĩa twathire tiwe watũtũmĩte, nĩ ithuĩ twĩtwarĩte tũkiuma na kĩrumi. Ithe ndũrĩ Ngai ũthambagia andũ aku, ithe ndũrĩ Ngai ũtharagia andũ aku. Tũtherie hĩndĩ ĩngĩ, tũtherie hĩndĩ ĩngĩ, no twamũre hĩndĩ ĩngĩ Mwathani. Oi wĩ mũcenjia wa marĩtwa, cenjia marĩtwa maitũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, cenjia marĩtwa maitũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũiguana. Hana ũndũ mwerũ na ũndũ wa mwanya thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku. To break every chain, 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 to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, to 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 break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain.
chain, to break every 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 chain, break every chain, to break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. There is power. Just do it prophetically. Jesus. Do it prophetically, church. There is power. Do it prophetically. In the name of Jesus. Oh yes. To break every chain. Oh, do it Break prophetically. every chain. To break Fanya kwa every ujasiri, fanya kwa break ujasiri. every chain. To break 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 every curse. To break every curse. To break every chain. To break every curse. To break every curse. To break every curse, to break every curse, to break every curse. Tangaza hivyo prophetically. To break every chain, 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 to break every curse, to break every curse, break every curse, to break every my curse, to break every curse, to break every curse, to break every curse, break every curse. Here is power. Tafakari maneno hayo, tafakari maneno hayo kwa sauti ya chini kidogo. Tafakari hayo maneno, tafakari hayo maneno. Tafakari hayo maneno kwa sauti ya chini tu. Tafakari hayo maneno, tafakari maneno hayo. Tafakari hayo maneno. There is power in the name of Jesus. To break every chain, To break every chain. break every chain, Kuna break nguvu every chain, ya kuvunja laana za aina yote. to break every curse, to break every curse, to break every curse. Haya, rudia tena kwa sauti ya chini. There is power. Break every curse, Oh my God. break every curse, Nataka utangaze break maneno haya. every curse, Jua ni wewe unajitabiria, ni wewe unajitabiria break maneno every hayo. chain, Wewe ndiye unayejitabiria maneno hayo. break every Oh chain, my God, oh my God. break every chain, to break every chain, to break every chain. Oh my God. This anointing in the name of Jesus.
There is anointing today. There is anointing today. Ndo igwithania na Ngai, ndo inyitithania na mucio wa matu-ini. Kĩrĩa igũrũ rĩrarekereria. Tutige gũikara ũcũthĩrĩirie mũndũ. Tutige gũikara ũcũthĩrĩirie mũndũ. Twinyitithanie na mucio wa matu-ini. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtua. Gĩcegera kĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo no Ngai witũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnina ruo wĩ thĩinĩ waruo no Ngai witũ. Oh my God. There is healing in the house of the Lord today. There is healing in the house of the Lord today. Oh my God. Ibashaka bagana. Imayantarabo. Kashana rababazikama. Oh my God. To break every chain. To break every chain. Jesus, there is power today. There is power. There is power. In the name of Jesus. Ribashaka bagada. Rimayantarabo. Whatever the desire of your heart is, may you receive the desire of your heart. May you receive the desires of your heart. May you receive the desires of your heart tonight. There is healing today. Ibashaka baganda. Wewe unatamani kuponywa. Wewe unatamani uponyaji. Upokee katika jina la Yesu Kristo. Upokee katika jina la Yesu Kristo. My God, my God. My God. Our God is able to break every kind of chain. Our God is able to break every kind of chain. There is power. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. In the name of Jesus, there is power to break every chain, to break every chain. Break every chain. Oh, receive that power that is able to break every chain. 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 Shakamagana, Rima Shakaramagana, Rima Shandarabo, Zikabagana, Rikayantarababasiya Biganda. Kila moja yafunge macho yake mbele za Bwana. Funga tu macho yako mbele za Mungu wetu. Rima Shakabaganda rabo, Rima Zakamaganda rababasiya bayanta. Ribo shaka baganda rabazia. Riko yanta rababazika baganda. Oh rabashaka baganda rabazia. Riki yanta rababazika baganda. Oh rabashaka baganda rabazia. Mungu wetu wewe unaweza. Weka wito ni hotaga. Kunaka metego yode. Weka wito ni hotaga. Kunaka ruero muthemba wothe.
konina irubi ciothe, konina ruo ruothe. We Ngai nĩ ũhotaga, we Ngai nĩ ũhotaga, we Ngai nĩ ũhotaga konina ruo rwa mũthemba wothe. Nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũrambararia, nĩwe tũranenehia, nĩwe wiki tũratũgĩria, nĩwe wiki tũragoca, nĩwe wiki tũranenehia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũiguatha, wĩ Ngai mũiguatha, wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai kuga na gwĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũtĩĩa, twakwambararia. Thank you, Jesus. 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 Wacha tulisome neno kidogo tu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Neema wegai, neema wegai, neema wegai, gayo taotago mwere oguo. Neema wegai, mwambie tena. Neema wegai, neema wegai, gayo taotago. Mwambie hivyo. Neema wegai, mwere oguo. Neema magoro-inĩ yaku mwambie hivyo. Wegai, haleluya. Neema wegai, wegai, oh my God, gayo taotago. Mwere oguo. Neema
Mũike mũno Mwathani. Nĩguo Jehova. Ruci-ini rwa muthenya wa umuthi ni gwakinyire rita kiugo kia Ngai kinjiraga atiriri thiini wa maundu ma matuko ma tene wa keri 20 ati mundu wetirwo Jehoshafatu ni kuri andu monganire nigetha mamukirire nyidie ni amonganite nigetha magukirire nyidie ni amonganite ni tondu wa ibada ya muthenya wa umuthi mari kinyume nayo. But I want us to declare and to believe atinima Ngai uyu ni Ngai utahotagwo itiramakania ni itari agithemba kikurirunitwo riria nginisio tungata wa muthenya wa umuthi riria Jehoshafatu aiguire horo cio kia Ngai kinjira ati na gwikinya atiriri ati thutha wa maundu macio ciana cia Moabi cigiukirira Jehoshafatu nigetha ihurane mbara nake. No mahinda maria we aiguire ndumiriri iyo na akinyiirwo ni uhoro ucio ni uhoro wekirire ngoro yake kiha na arekio magithie makihe Jehoshafatu uhoro. Muthenya wa umuthi ngoro yaku ni kuri na kiria yukire iririirie, ngoro yaku ni kuri na kiria yukire tanyite, ngoro yaku ni kuri na kiria yukire iririirie gukigwatira kana gukiamukira. Nake Jehoshafatu ni undu wa gwitigira akihoya Mwathani niguo muonie uria agereirwo ni gwika. Umuthi uyu no wage mundu ngikuhe ciugo cio uria wagereirwo ni gwika kuri aria magukiriire. No toina rwimbo tauga nima we wi Ngai utahotagwo, wauga ni uhingagia, wambiriria ni ukinyanagiria, wathugunda muthinjiri uritha gutiri ungihota kwaria ri kinyume, warathima gutiri ungiruma. Itikia na ithuĩ na niĩ rũciinĩ rwa muthenya wa umuthi ati ni kuri na itu riria Ngai witu arekereirie rũciinĩ rwa muthenya wa umuthi ni tondu wa ũhotani wa kiria ũiyĩrĩte na ũgĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ati ciana icio ciathugundire na ikiharĩrĩria gũkĩrĩra mũndũ wetirwo Jehoshafatu, na rĩrĩa kinyirirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ta mũndũ ngoro yake nĩ ainainire, ta mũndũ ngoro yake nĩ yatifire,
ta mundu ngoro yake ni ainamire no ndoka gukwira ni kuri Ngai uria mwambiriria wira mwega thiini wa ngoro citu ni aramenyete muthenya wa umuthi uri kuo ni aramenyete giikaro giki ni kihaririria ni aramenyete githomo gia muthenya wa umuthi gikuo oi Ngai tuteithie no turuirire kuri aria mangithagathaga na mangihaririria kuma riria muthenya uyu wathangathirwo kuma riria githomo giki giatangathirwo Ngai we muruiriri we utahotagwo we utoragio kiuria wikaga uria urenda we utangihingirika niwe twathathaia niwe twambararia niwe twatugiria kigongona kia matu-ini kiria thagathagite gwika gutire mundu ungihota kugiririria kiria thagathagite gwika gutire mundu ungihota kuhingiriria ribasha kamaganda rimaya tsara babasi kamaganda koreno hanreirie kwambararia tira makania ne baracia githemba kiriko orenwere thagathagae mucie ne baracia rahurirwo cia kwaga bia kinyumba-ini noe Ngai wathanaga we umetumanira we uria umathanira oneno eguku iragiika iraturwo ni mwiri cio ni mbara Ngai maruirira ni tondu ni uruagira Ngai mahe hinya ni tondu ni uheanaga Ngai matirĩrĩra tondu ni utiragĩrĩra andu aku tondu ni umenyagĩrĩra andu aku tondu ni ugitagĩra andu aku we ũhotanagira aria metanĩtio nawe we ũhotanagira aria metanĩtio nawe we ũtharũranagia mbara cia mĩthemba yothe niwe twatĩa niwe twambararia niwe twanenehia niwe twagoca niwe ndatĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondu we niwe ũheaga ngoro cia andũ aku hinya we niwe ũheaga ngoro cia andũ aku ũhoti we niwe ũheaga ngoro cia andũ aku hinya wa mwanya harũrũkĩra ngoro ici na hinya mwerũ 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 ĩno ĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ ĩrĩo na gĩthagathago ndametĩria hinya mwerũ ũyũ wamũkĩra message ya gũtũma thayũ Ngai ndamwĩtĩria thayũ waku Ngai ndamwĩtĩria thayũ waku ũyũ wamũkĩra ndũmĩrĩri ĩngĩcũngĩrĩria umia thiĩ Ngai we ũheanaga gũkirĩrĩria ngoro ici gũkirĩrĩria ngoro ici gũkirĩrĩria ngoro ici gũkirĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mũtheru wĩ mũiguatha wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku wĩhoyaga andũ aku hinya wĩhoyaga andũ aku ũhoti we wĩkaga andũ aku maũndũ mega ĩka ngoro ici maũndũ mega ĩka ngoro ici maũndũ mega ĩka ngoro ici maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha wĩokiragia mĩgambo ya mũthemba yothe wĩokiragia thauti cia mĩthemba yothe mbara iria ciarahũkire cithugundĩtwo nĩ ciana cia Amoni ithugundĩtwo nĩ ciana mũtũra muoyo nĩgetha mokĩrĩre mũndũ wetirwo Jehoshafatu ithe we ndwarĩ hamwe na Jehoshafatu niĩ menyire thiri ĩrĩa yarĩ ho no gũgũhoya no gũgũthaitha no gũgũkaĩra na nĩkĩo tũrakũhoya honokia ngoro ĩno ruo-inĩ rwa mũthemba wothe honokia ngoro ĩno kĩeha-inĩ kĩa mũthemba wothe agĩcoka gĩatha andũ Thank you, God.
Thank you, Jesus. Thank Thank you, Jesus. Oh my God. Etiramakania ni mareko mathugunditwo magugukirira rĩrĩa tuonyite guoko kwa mũndũ nendo nyite guoko kwa mũndũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ shikane tu wawili nyita guoko kwa mũndũ nyita guoko kwa mũndũ Gĩoke Ngai gĩatũra thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20 kwambĩrĩria 1 na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio ciana cia Moabi na ciana cia Amoni irĩ hamwe ciana cia Moabi na ciana cia Amoni ciothe irĩ hamwe na Amoni amwe angĩ igĩgĩthiĩ gũkĩrĩra Jehoshafatu nigetha ihũrane nake. Nĩ roho wa wĩiru, nĩ roho wa kunyararwo na kuhuthio. Ndĩrenda tuthaithanĩrĩre ngoro ĩyo nyitĩte guoko. No korwo no age kumenya mbara iria aragerera ona gĩoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
no age gutaukwo ni Amoni na ciana cia Moabi iria iciũnganĩte nĩgetha ciũkĩrĩre Jehoshafatu. Ũcio nĩwe Jehoshafatu, ũcio nyitĩte guoko. Nĩwe Jehoshafatu wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe Jehoshafatu wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nyitĩte guoko nĩwe Jehoshafatu wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya arĩa maratũrĩra TV-inĩ ko wĩna mũndũ hakuhĩ, mũnyite guoko. Ũratũthikĩrĩria thimũ-inĩ wĩkĩrĩte tũ-earphone, wĩthaithanĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thaithanĩrĩra Jehoshafatu ũcio arĩ we mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciana ciũnganĩte cia Moabi na cia Amoni marĩ hamwe makĩũngana, matinanyitana nĩ tondũ wa wega, matinanyitana nĩ tondũ wa thugundo njega, matinanyitana nĩ tondũ wa mũcemanio mwega, no manyitana nĩgetha mokĩrĩre mũndũ wetirwo Jehoshafatu. No torĩa Ngai atũraga, nĩ kũrĩ Ngai wa Jehoshafatu mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ Ngai wa Jehoshafatu mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na Ngai wa Jehoshafatu mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmwĩre Ngai nĩwe ndĩhokete. Ngai rũĩrĩra ngoro ĩno ĩthugundĩirwo gũkĩrĩrwo, ĩthugundĩirwo. No korwo nĩ mũciĩ wake ũrokĩrĩrwo, no korwo nĩ kĩhiko gĩake kĩnyitanĩtwo moko gĩũkĩrĩrwo. Ndwĩre Ngai harũrũka mũthamaki, harũrũka mũthamaki. No korwo nĩ wĩirĩtu wake ũkĩrĩirwo nĩ Amoabi na Amoni rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndwĩre Ngai ririkana ngoro ĩno, ririkana ngoro ĩno, ririkana ngoro ĩno, ririkana tu ngoro ĩno mũthamaki wa thamaki, ririkana tu ngoro ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Harũrũkĩra ngoro ĩno nĩgetha ũmĩhotanĩre. Ĩno yũkĩrĩirwo ona ĩtekũmenya, no korwo nĩ biacara yake yũkĩrĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩra Ngai we ũtũraga torĩ ũtũire, harũrũka nĩgetha ũrũĩrĩre ngoro ĩno, harũrũka nĩgetha ũrũĩrĩre ngoro ĩno, harũrũka nĩgetha ũrũĩrĩre ngoro ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rikaya ntarababazaya rima shakabaganda. Angĩkorwo nĩ ya kũhĩmbĩrio ngoro ĩyo mĩhĩmbĩrie, ũmĩrĩrĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rabashakabaganda rima zakamaganda rabozaya. Ĩra Ngai ndũkae gwĩtĩkĩra ngoro ĩno ĩhũndũke na ruo rũrĩa ũkire naruo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkae gwĩtĩkĩra ahũndũke mũrango-inĩ ũrĩa na maithori marĩokire namo kĩgongona-inĩ. Ngai mũrũĩrĩre, Ngai mũrũĩrĩre. We mũgiria wa maithori, we mũgiria wa kĩeha, we mũnini wa ruo, ninĩra ngoro ĩno ruo, ninĩra ngoro ĩno ruo, ninĩra ngoro ĩno ruo, ninĩra ngoro ĩno ruo. Rabasha kabaganda rima zakamaganda rabasha. Ndarekereria Roho Mũtheru, ndathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru. Reke hinya wa Roho Mũtheru ũmũharũrũkĩre, reke hinya wa Roho Mũtheru ũmũharũrũkĩre. No nyite mũndũ ũcio guoko wega. Reke hinya wa Roho Mũtheru ũthamake, reke hinya wa Roho Mũtheru ũthamake, reke hinya wa Roho Mũtheru ũthamake. Oh shabaganda rima zakabaganda. My God, my God, my God. Amoni arĩa mokĩrĩte nĩgetha matũkĩrĩre, nĩo twakirie ndagĩka-inĩ ĩno, nĩo twakirie ndagĩka-inĩ ĩno, nĩo twakirie ndagĩka-inĩ ĩno. O Amoabi arĩa marahũkĩte makanyitana nĩ tondũ wa Jehoshafatu, nĩo twakirie mĩgambo yao, ritũhia makinya mao, ritũhia ng'endo ciao, ngari ciao iritũhie. Oh shabaganda, shabaganda rabo, shabaganda rima zakabaganda. My God, my God, my God, my God. Harũrũka nĩ tondũ we wĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, thamaka gĩikaro-inĩ gĩkĩ. We ũtuangaga wara wothe, we ũtuangaga ũhinga wothe,
we oninaga mehia mothe, we oninaga mutura muoyo, mukuo mwa muthemba wothe, haroroka rucini rwa umuthe. Riba shaka bagana, raba shaka bagana rabo, riba zaka magana. Oh my God, my God, koro nwe koritwo nĩ hinya, nĩgũkĩrĩrwo nĩ Amoabi, nĩgũkĩrĩrwo nĩ Amoni, harĩ Jehoshaphat harĩrĩirie wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twatangatha Ngai, twatangatha Ngai, ĩtiramakania nĩrĩokĩrĩirwo, ĩtiramakania nĩ mĩaka igana okĩrĩirwo. Oh Shabagana, Shabagana Rabozaya, angĩ mokĩrĩirwo rĩrĩa mohirwo itambaya o ta ũrĩa wa mama aratwĩraga, angĩ mokĩrĩirwo rĩrĩa mekĩrirwo nguo, angĩ mokĩrĩirwo rĩrĩa maingĩrire kĩgongona-inĩ kĩu. Amoabi makĩarahũka makĩnyita ũtungata waku, Amoni makĩarahũka makĩnyita kĩheo gĩaku, o ta ũrĩa Ngai ũtũũraga, we ũtũire. Oh Shabagana, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa. Moto wa Roho Mtakatifu uliotuagaga macoki mothe, mwaki wa Roho Mũtheru ulioninaga ndiro cia mĩthemba yothe nĩguo twathĩrĩria. Shabagana, Shabagana, rima zakabagana, rima yantarababazikabagana. My God, my God, my God, to declare, to declare, to declare. Amoabi arĩa marahũkĩte nĩgetha ona mokĩrĩre wĩra wa Ngai. Ndũtangathe rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩ hamwe na Amoni, twatangatha matirĩ na hinya, ritũhia wĩra wao, ritũhia ng'endo ciao, thugundo ciao iritũhie. Teke twĩtĩkanĩrie ũguo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amoabi arĩa maranyitana, twadeclare ona Amoni arĩa maranyitana marĩ against wĩra wa Ngai, arĩguo Jehoshaphat wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twadeclare we mwambĩrĩria wĩra mwega, we wambĩrĩirie ũtungata ũyũ, nowe ũkũũtũũria, nowe ũkũũnyitĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amoabi arĩa marahũkĩte marĩ na Amoni nĩgetha mokĩrĩre bũrũri witũ wa Kenya, ũtigwo na maithori, ũtigwo na kĩeha. Twadeclare gũtirĩ na hijack ya mũthemba wothe ĩgũtooria, gũtirĩ na hijack ya mũthemba wothe ya kũhijack kiugo kĩa Ngai, ya kũhijack revival ya Ngai, ya kũhijack ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndĩtooria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Shabaganda, Ramashakabaganda. Jehoshaphat nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra akĩhoya Mwathani. Jehoshaphat nĩ tondũ wa gwĩtigĩra akĩhoya Mwathani, nĩguo Mwathani amuonie ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndakũhoera Roho Mũtheru aharũrũke igũrũ rĩaku, nĩgetha akuoniererie njĩra, nĩgetha akuonie ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ndahoya Roho Mũtheru aharũrũke igũrũ ritũ, nĩgetha atuonererie njĩra. We ũkinyĩte mũico, we ũrarigwo gwĩka atĩa. Reke Roho Mũtheru agũtongorie, ndwĩrekererie ũtongorio nĩ Roho Mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndwĩrekererie ũtongorio nĩ Roho wa Ngai mũtũũra muoyo, ndwĩrekererie ũtongorio nĩ Ngai ũrĩa wĩkaga, nĩ Ngai ũrĩa ũtangĩkũhĩngĩca, nĩ Ngai ũrĩa ũtangĩgũte. Ndũmwĩre Mwathani, ndahoya tu ũharũrũke. Jehoshaphat akĩhoya nĩgetha onio ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ndwĩre Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, ndũmwĩre tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe, ndũmwĩre tũtingĩaria tũtarĩ nawe, ndũmwĩre tũtingiuga tũtarĩ nawe. Harũrũka, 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 harũrũka,
harũrũka roho wa Ngai, harũrũka roho wa Ngai, harũrũka roho wa Ngai igũrũ rĩa mũndũ ũtarĩ na hinya, harũrũka thĩinĩ wake, harũrũka thĩinĩ wake mũtumia ũtarĩ na hinya, harũrũka thĩinĩ wake, harũrũka, harũrũka roho mũtheru, harũrũka roho mũtheru, harũrũka roho mũtheru, harũrũka nĩgetha tuonie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩgetha tuonie njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgerera, nĩgetha tuonie nonie moko maitũ mũrũĩre wa mbara, harũrũka, harũrũka roho wa Ngai, harũrũka, harũrũkĩra andũ aya, handa thiomi njerũ, handa wĩira mwerũ, handa wĩira mwerũ, nyita nĩmĩ ciao cigarũre roho wa Ngai, garũra nĩmĩ ciao, garũra nĩmĩ ciao, garũra nĩmĩ ciao, garũra nĩmĩ ciao. Shabagana riba shakabagana, riba shakabagana, rima yantarababazaya. Oh my God, oh my God, harũrũkĩra nĩmĩ ciao, harũrũkĩra nĩmĩ ciao, manohwo ihinda iraya twatangatha kuohorwo, twatangatha kuohorwo, anabii a mathara arĩa mohagwo tungata mũthenya wa ũmũthĩ merungũrwo magũrũ maitũ, merungũrwo magũrũ maitũ, merungũrwo magũrũ maitũ, merungũrwo magũrũ maitũ, matirĩ na hinya, matirĩ na ũhoti. Ndathĩrĩria rũthiomi rwerũ, ndathĩrĩria rũthiomi rwerũ, ndathĩrĩria rũthiomi rwerũ, ndathĩrĩria rũthiomi rwerũ. Shabagana, Shabagana rabozaya, riba kantara babazia baganda, Shabagana ramamazika maganda. My God, my God, my God. Keu Ngai ararekereria, tiga kũhingĩrĩria, tiga kũhingĩrĩria rũthiomi rũu rwerũ Ngai arahanda, tiga kũhingĩrĩria. Wewe na mwaki thĩinĩ wa nda yaku, twathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru, twathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru, twathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru. Cioho cia mũthemba wothe ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ ciambĩrĩria kũnyita mwaki, ciambĩrĩria kũnyita mwaki, ciambĩrĩria kũnyita mwaki. Oh, Shabagana, Shabagana rabozaya. My God, my God, my God, my God. Shabagana, Shabagana, Shabagana ribazika maganda. Twathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru, twathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru. We Ngai ũkenagia andũ aku, hetia roho mũtheru, harũrũke akenia andũ aya, handa gĩkeno kĩa mwanya, handa gĩkeno kĩa mwanya. Na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu, na ijulikane leo ya kwamba wewe yu hai, na ijulikane leo ya kwamba wewe Ngai wa andũ aya Mwathani, wewe Ngai wa ndungata ici, wewe Ngai wa athuri na atumia aya. Shabagana rabozaya. Deliverance ya roho mũtheru na kũmĩka, ndũkae kũhingĩrĩria, rekeke nawe ũrĩa arenda, wacha afanye na wewe vile anataka. Kũrĩa rĩtirĩ ihinda rĩa kũrora andũ, wĩnyitithanie na kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩnyitithanie na mũciĩ wa matu-inĩ, ndũkae gwĩtĩkĩra kũndũka na ruo. Magũrũ macio ndametĩria maharũrũkĩrwo nĩ mwaki, maharũrũkĩrwo nĩ mwaki, mwĩrĩ ũcio harũrũkĩrwo nĩ mwaki. Shabagana rabozaya, Shabagana, Shabagana rikayantara babazia, rikoyantara mamazika baganda. Mũthenya wa ũmũthĩ we ũratũire wĩiguaga, na Habakuku aramwĩrire guoria maũndũ marĩa ndanaigua. Mũthenya wa ũmũthĩ reke Ngai akũguũrĩrie marĩa ũtũrĩte wĩiguaga. Ka pastors mtanisaidia pale nyuma. Shabagana rabozaya, rikayantara babazika baganda,
Shabaganda ramazika baganda. My God, from the altar we release the power of the Holy Ghost. From the altar we release the power of the Holy Ghost. From the altar we release the power. We release the power. Shabaganda. We release the power. We release the power. Shabaganda. Shabaganda. My God, Harurukodamaka, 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 Rikabaganda, Shamaganda Rabuzaya. My God, my God, I release the power of the Holy Ghost. Inyorio tuagaga mashoki mothe. Amoabi kore amare. Totirashoka hwa-ini cia. Totirashoka hwa-ini cia. Cio cia amoni. Totirashoka thĩinĩ wacio. Wewe Jehoshafatu, reke ũtongorio nĩ Roho wa Ngai. Reke ũtongorio. I release the power of the Holy Ghost from the altar. Receive the power. Receive the power to refresh you. Receive the power. Receive the power. Shabaganda. Shabaganda Rabosaya. Ribaganda Ramamazika Baganda. My God, my God, my God. Oh, Shabaganda. Shabaganda, Shabaganda, Nekoigua Toraiguaga. But today, we are declaring hatutarejea vile tulivyokuja, hatutarejea vile tulivyoingia, haturejei na uchungu, haturejei na machozi. Shabaganda, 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 we release the power. We release the power. We release the power. Wedokuwa huareke. Wedokuwa huareke. Wedokuwa huareke. Kiria kianakuwa. Amwabi mano. Roshiaroro wako. Amwabi aria mananyita. Ehikoge yako. Amoni aria mananyita. Biashara shito. Otugata maito. Dage kaineno na idharere. Tumake gogona ine. Twathereria waki wa Roho Mutheru uria cinaga uria tuagaga macoki mothe. We wathereirio ndwari nathereria mwaki wa Roho Mutheru ucine ndwari iyo, ucine ndwari iyo, ucine ndwari iyo, ucine ndwari iyo. Shabagana Imakantara babasaya Rimashakarabaganda. My God, my God, my God, my God. Ribashakabaganda. Wewe kai kihoti, wewe kai kihoti, wewe kai kihoti, wewe kai yohota. Oh, Shabaganda, Ribashakabaganda. We otugata wanyitirwo ndagĩkainĩro na itharĩrĩ ndathĩrĩria mwaki ũrĩa ũrinũkagia hĩndĩ ĩngĩ ũtungata mwerũ mwaki wa Roho Mũtheru kuma kĩgongona-inĩ nĩguo twarekereria nĩguo twarekereria nĩguo twarekereria nĩguo twarekereria mwaki wa Roho Mũtheru nĩguo twarekereria twarekereria mwaki ũrĩa ũrinũkagia hĩndĩ ĩngĩ ũtungata mwerũ mwaki wa Roho Mũtheru warahũre ũtungata wanyitirwo. Oh my God, oh my God.
Shabaganda otugata muwaro warahoka otugata muwaro warahoka otugata muwaro warahoka otugata wamonya warahoka Shabaganda. I release the power, I release the power, I release the power, I release the power. Inyori otage wetiria eguo daurekeraria kuma kigongona ine kuma kigongona ine ndarekeraria hinya wa Roho Mutheru ndarekeraria Shabaganda. My God, my God. We watura weiguaga Ngai ni ahonanagia Ngai ni ekaga we watura weiguaga maria Ngai ahikagia muthenya wa umuthi muthenya wa umuthi. May you receive the power and the fresh anointing. Shabaganda rabozaya Habakuku araiguire ati nari kusikia tu habari zako uria wanekera maithe maitu ana hau kabere uria wanamahikiria noguo ndiraiguaga no riu aramwira nindirenda gukwiyondera nindirenda gukwiiguira nindirenda gucemania nawe ndagwathiriria we watura weiguaga Ngai uria ekaga we watura weiguaga ni ahonanagia ni apararanagia ni araramagia mihaka ndagwathiriria Ngai ucio ndagikainiro na ithariri we amukira roho nyocio wamukira hinya ucio wamukira hinya ucio wa Ngai ucio wikaga wa Ngai ucio wikaga amukira hinya ucio wa Ngai wa umuthi. Joshafati aramwirire njira uria ngwika reke Ngai uyu akwaririe na mugambo uria ukuwigua ndagikainiro na ithariri Shabaganda rabosaya riba kantara mamazaya. Kuri mundu mareroherio thiomi ni kuri andu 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 mareroherio thiomi. Reke Ngai ahande rwimbo rweru reke ahande rwimbo rweru thiini waku reke ahande rwimbo rweru ndani yako weke wimbo mpya ndani yako Mungu wetu aweke wimbo mpya ndani yako Mungu wetu aweke wimbo mpya. Acha Mungu wetu kayo wekeraga rwimbo rweru reke arwekere thiini waku kayo yo handaga rwimbo rweru reke aruhande thiini waku Shabaganda. My God, my God, my God. Ndukuhunduka na ndwario hindike ndukuhunduka na maithori macio hindike ndukuhunduka na kiha kiu hindike. I declare ona aria maratwirorera ndathiriria hinya wa mwa ndathiriria hinya wa Roho Mutheru na mwaki wa Roho Mutheru riera-ini riri ndathiriria mwaki wa Roho Mutheru uthamake riera-ini riri ona TV-ini ino. Shabaganda Shibaganda rabazaya Shabaganda ramazikabaganda. Kigo kia Ngai kiranjira ati niriakinyire rita Jabezu agitaukwo kuria aciarĩirwo agĩcagĩtaũkwo nĩ nyina na akĩmenya ũrĩa ekĩtwo na agĩcoka akĩmenya ũndũ ũngĩ. Rĩtwa rĩrĩ ndetirwo Jebezu njĩtanĩtio na ruo rũrĩa ndagerithĩirio njĩtanĩtio na maithori nĩ tondũ mami nĩaiguire ruo akĩnjiara nĩkĩo ndetirwo Jebezu. Akĩhoya Mwathani akĩmwĩra Mwathani ndakũhoya tu narĩ korwo wandathima.
akira mwathani nare korwo wadathima ũkũndathima nayo mĩhaka yakwa mwathani ũmĩararamie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndwĩre Ngai ũyũ akũrathime tumwĩre the desires of your heart siumwambie tu matamanio ya moyo wako siumwambie matamanio ya moyo wako Jabezu aramwĩrire merirĩria ma ngoro yake nĩkũndathima nayo mĩhaka yakwa mwathani ũmĩaramie ndũmwĩre the desire of your heart. So let him know the desire of your heart. Haria twathoma kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wetirwo Jehoshafatu kiugo kĩrĩa ararũgamirie he mwathani arakĩhoya mwathani akĩmwĩra mwathani nĩguo akĩhoya mwathani akĩmwĩra nĩguo ũnyonie ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ nĩ njũkĩrĩirwo nĩ thũ tondũ nĩ njũkĩrĩirwo nĩ arĩa angĩ tondũ nĩ manjorotire tondũ nĩ manjirĩire ũũru rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũreke Ngai amenye merirĩria ma ngoro yaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na nĩwe ũhingagia merirĩria na mahoya ma ngoro cia andũ ake shabaganda rabozaya ndũmwĩre tu merirĩria maku nĩ marĩkũ Jabezu aramwĩrire rĩrirĩria rĩakwa nĩ kũrathimwo nĩwe rĩrirĩria rĩakwa nĩ kwaramĩrio mĩhaka nĩwe nĩ amenyire rĩtwa rĩrĩ njĩtanĩtio na ruo Ngai ũtoharũrũka niĩ ngũtũũra ruo-inĩ rũrũ Ngai ũteharũrũka niĩ ngũtũũra maithori-inĩ maya Ngai ũteharũrũka ngũtũũra ngirĩkaga akĩmwĩra mwathani ndahoya ũnjiguĩre tha ndahoya ũnjiguĩre tha ndahoya ũnjiguĩre tha na ũndathime nĩ amenyire thiri ĩmwe ũrĩa Ngai arathimĩte ĩtiramakania nĩ kwarumĩirwo onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndwĩre Ngai ndungata ciaku ikĩrũgama kwaria kĩrathimo reke marie mũtũũra muoyo reke marie igũrũ rĩa ihoya rĩrĩa ndĩ narĩo ĩkĩra ciugo thuranĩre thĩinĩ wao nĩ tondũ wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo sharikayantarababaza ribakantarababaza God, have your way. We mwathani wohoraga, we mwathani utuganaga. Shabaganda riba kantara babazaya, rikayantara mamazika baganda. My God, my God, my God, my God. My God, ririkana na wigwe wari adoaya. Ririkana na wigwe kiriro ki adoaya. The mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Shabaganda rabazaka maganda. Rima shakamayanta rikayanta rabo. Ribazaka maganda rama shandara babazaya tuonie jira mwathani urioronirie Jehoshafatu jira Ngai tuonie Jehoshafatu akohoya ni uramuharũrũkĩire noramuonia jira kĩgongona kĩa matu-inĩ riba kantara mamazaya Jabezu akohoya ithe ndũramũninĩire rũmena na ruo rũrĩa ararĩ thĩinĩ wa ruo nawe ũramũrathima na mĩhaka yake ũramĩararamia
Uraririkana ngoro eno, ririkana ndungata ici Mwathani haria twekereirwo mihaka ya haria twari, tukirwo tutikoima muthenya wa umuthi, tukiria bathaka ya muthenya wa umuthi kigongona kia matu-ini. As we pass over, Jehovah God, all the pain and all things that we have gone through, may you take control in our lives. Hoya ithenya riria kumetorera-ini itu, hoya ithenya riria kumetorera-ini itu. Our desire and our prayer is to be directed by you, Jehovah God. Meririria na mahoya maitu nigutongorio niwe. Tunapongozwa na huo wimbo George. Nitakuoko fafa rugendo ine roro todo itanyare akwa niguguke ni afafa nitakuoko fafa Wacha yawe ni matamanio ya moyo wako. Merenda na jitoni ya domakari. Let him know the desire of your heart.
tumucokerere tumwira Itago Baba Rogendo tena hivi ukiwa unamaanisha Itago kwa Baba Rogendo Ineroro Tadoita Nyale Akwa Nibuke habari ya makoma kumwele huwa Itago kwa Baba Rogendo Ineroro Tadoita Nyale Akwa Nibuke Niama welaliki huwa Itago kwa sauti ya chini watutongoria ni tugukinya wire merirĩria ma ngoro yaku nĩ marĩkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Merirĩria ma ngoro yaku nĩ marĩkũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ? What are the desire of your hearts? Nĩgetha Ngai acemanie namo. Merirĩria maku nĩ marĩkũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai
Idware barauga tondu itanya riakwa ni gukugosha na gukwambararia. What is the desire of your heart? Meririria magoro yaku ni mariko. Reke Ngai witu amamenye gucinirwo umuthi. Reke Ngai witu amamenye. Habakuku aramwirire meririria make. Ni urumure mawiko maria ndanaigua. Jehoshafatu aramwira meririria make. Ni ujiri uria ngwika tondu ni njukirirwo. Jabezu aramwira meririria make. Ni undathime na unjaramirie mihaka. Nehemaya aramwira meririria make. Ngai Mwathani tuiguire tha. Cemania na meririria ma ngoro ici. Araigua Nehemaya araigua ruo rwakwa mbirira cia maithe igiconoka na irigo rumomokete. Aramwira meririria makwa ni guthie njake ruthingo ruu weru. Niki kiwiriririe gwaka weru muthenya wa umuthi. Niki kiwiriririe gwaka weru rucini rwa muthenya wa umuthi. Twire Ngai akuiguire tha. Twire Ngai uyu uteithagia na heanaga hinya. Twire Ngai uyu hotithagia andu akia kuhotithia. Twire Ngai ruthingo ruu ndingihota kurwaka na undu wa hinya wakwa. Ndingihota kwaka na undu wa ugi wakwa. No ni ndahoya your direction, your guidance. Niyo ndahoya. Ndingitoria ndi waika. Ndingitoria ndi waika. Ndingitoria ndi waika. Ndingitoria ndi waika Mwathani. Ndiririria gutongorio niwe. Ndiriririe kunyitwo guoko niwe. Ndiriririe mutura muoyo. Kunyitwo guoko niwe. Mahinda maria Musa aratumirwo nigetha athie akagira ciana cia Isiraeli acirutio kombo-ini. Arerire Mwathani handiraima. Ni ndirenda kumenya undu umwe. No uratutuma nake. Uratutuma tuthie nao. Uratuma athie nyumagare twi nao. Ari na ithe witu. Kanitha wa Ngai ndumwire my desire ni gutwarana nawe tu Mwathani. Kunyitwo guoko niwe. Indecision making. Ni kunyitwo guoko niwe. Ni matua maria ndiri matua. Ni kunyitwo guoko niwe. Ni ciugo iria ndirithie kwaria. Ni kunyitwo guoko niwe. Maundu maria ngukorwo ngitariria kana ngiaria uhoro wamo. Ndahoya tu Mwathani. Wewe iguaga andu aku. Wewe uthikagiriria andu aku. Igua tu ihoya ritu. Igua tu makaya maitu. Niguo twaguthaitha. Niguo twakuhoya. Thikiririe tu no tuigue. Thikiririe tu no tuigue. Ngai mwene hinya. Ngai mwene utugi. Ngai mwene riri. Twahoya kuiguo niwe. Twahoya guthikiririo niwe. Twahoya mutura muoyo. Itwo guoko niwe ni tondu wi mutheru. Wi Ngai mutugi. Wi Ngai wa magegania. Jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi. Jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi. Jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi. Jambo lolote baba yangu bila Yesu, bila wewe Yesu, mimi siwezi.
Inua mikono yetu Bwana. Ila wewe Yesu, mwambie tena, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Siwezi Baba, siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi Baba jambo lolote, siwezi peke yangu bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mwambie Bwana, jambo lolote bila wewe hapa tulipo hatuwezi peke yetu. Yesu. Mwenye nguvu ni wewe Baba. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mwambie tena, Mimi siwezi inua mikono yako mwambie, jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. kisha mwambie Bwana akutangulie. Jesus. Oh, Thank you, Jesus. nitangulie Bwana, natamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Mwambie Bwana, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Mwambie akutangulie. Tangulie Bwana, Ninatamani
mabwana, Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. wewe ndiye kimbilio letu Bwana. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Amen. Wow, bararia moko maku na iguru. Wire Ngai ni wega tu. Ni kureka wone muthenya wa umuthi, mweri 6 mweri wa 10. Abararia moko maku na iguru, aria maikarite thi marugame. Tukira Ngai ni wega. Tukimwambararia muno makiria, tukimuthathaia muno makiria, tukimutugiria muno makiria. Na tukimuhe ugoci ni tondu ni agireire, gitio ni giake, unenene wake, ritwa riake rirogocwo, riambarario, ritugirio, rinenehio. Ndagucokeria ngatho, amukira igongona riakwa ria ngatho, kigongona kia matu-ini. Ndagutia muno nie Recho wa Ngari, wanyumbire ukiona ni njagiriire, ngoro ndiri thino, ngoro ndiri muoyo. Jehova Ngai ni ndagucokeria ngatho. Wa mbere ni kundekera mehia na mahitia makwa, ritwa riaku rirogocwo na ukanjehereria waganu wakwa wothe. Ndagucokeria ngatho ni thakame ya Jesu Kristo iria irutite wira thiini wakwa, ni theretie, ni nyamurite, ngagutia na ngakugoca. Thank you ni tondu wa kiugo kia Ngai kiria thomete gikangura. We mukuri wakwa rucini rwa umuthi, ndagucokeria ngatho. Ni mihumo ya muoyo, ni kiheo kia muoyo. Ni ndakwira ni wega Ngai, ni wandehe kigongona-ini nigetha nyambararie ritwa riaku, na nigetha ngoce ritwa riaku. Ndagutugiria muno, ndakunenehia muno, ndakwambararia muno, ndaguthathaia muno ni tondu wi Ngai. Amukira ugoci, ndakuhe ugoci wothe na gitio ni tondu wi Ngai. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa Theophilus Church Jathaini. Ndahitha kigongona giki thakame-ini ya Jesu Kristo. Wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru, wi Ngai munene, wi Ngai mwihokeku, wi Ngai uria wagiriire kugocwo, gwitigirwo na kwambarario. Niwe ndathathaia, niwe ndanenehia, niwe ndambararia, niwe ndatugiria tu. We wi Ngai wi mwihokeku muno, niwe ndaroka rucini rwa umuthi kuhe ugoci wothe, kwambararia tu, gutugiria tu ni tondu wi Ngai na wi mwihokeku. Wi Ngai mwega na wi Ngai munene. Ndakwambararia rucini rwa umuthi thiini wa kigongona gia Theophilus Church Jathaini. Ndakwambararia rucini rwa umuthi tunyitanire na kanitha kana andu aria mari thiini wa Theophilus Church Jathaini. Ndakwambararia rucini rwa umuthi tunyitanire na kanitha wa Theophilus television members. Ndakwambararia rucini rwa umuthi tunyitanire na kanitha wa Theophilus online members. Tukwambararia tu, tukunenehia tu, tuguthathaia tu Ngai mwene hinya wothe, na tugutugirie. Wi Ngai witu, wi Ngai munene, wi Ngai mwihokeku, wi Ngai mutheru, wi Ngai wagiriire kugocwo na wagiriire kwambarario. Ambararia moko maku na iguru. Nema wi Ngai, nema wi Ngai, nema wi Ngai,
microphone zenye zinafaa kuzimwa zizimwe sababu ya hiyo kelele. Twagotea na twakugosha na twakwambararia Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũnene waku na wĩhokeku waku. Tũgĩthiĩ na mbere na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, twameneana guoko-inĩ gwaku. Thamaka rũciinĩ rwa ũmũthĩ, thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Athuri aya nĩ mokire, atumia nĩ tũkire twĩ kĩgongona-inĩ, anake nĩ mokire me kĩgongona-inĩ, airĩtu nĩ mokire me kĩgongona-inĩ, na ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, ona arĩ na arĩ ithe witũ arĩa me online na arĩa marĩ TV-inĩ. Ithuothe twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, arĩkĩo kĩa Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ twacokia ngatho. Gũka gwitũ gũtigakorwo nĩ gwa tũhũ, onekana igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigakorwo tumirio mĩciĩ tũhũ, kũrĩ amwe maraire gũkũ, kũrĩ amwe maraire matũrĩte mahoya-inĩ, kũrĩ amwe makoretwo me mahoya-inĩ makĩhoera igongona rĩrĩ. Ngai onekana, harũrũka, ndagũthaitha tu ngĩtia presence yaku, gũkorwo ho gwaku, gũkorwo kũrĩ igongona-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ, ngoro citũ tumire mĩciĩ, tũke tũcemanie nawe. Tumire ng'ongo na ng'ongo, twatiga andũ aitũ, twatiga ciana, twatiga athuri aitũ, twatiga atumia aitũ, tũke tũbatarĩtio nĩwe. Arĩa tũrutaga biacara tũhingire mawĩra maitũ tũke kũrĩ we. Arĩa twandĩkĩtwo tũhoire rũtha, tũke tũcemanie nawe. Ti wa tũhũ. Ndagũthaitha tu, tahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Onekana igongona-inĩ rĩrĩ, aria igongona-inĩ rĩrĩ, uga arĩ we igongona-inĩ rĩrĩ, thamaka arĩ we igongona-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathagia mũno na ndakũgoca, ndagũtũgĩria mũno. Tũbatarĩtio tu nĩwe, nĩ hinya waku, nĩ ũhoti waku, nĩ ũtugi waku na nĩ tha ciaku Ngai. Kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ gĩtarakũgocithia kĩeherie Ngai. Eheria waganu, eheria mahĩtia, eheria mehia, eheria muku, eheria rũmena, eheria njambanio, eheria gĩko gĩothe. Tamalaki Mtakatifu, chukua ushukani utamalaki. Tunahitaji uwepo wa nguvu zako uwe pamoja nasi. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ twagũthathaya, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, nĩ twagũthathaya, nĩ tondũ wĩ Ngai. O mũndũ ehere harĩa arĩ, cera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wateithio gũcera thĩinĩ wa compound ũcere, ũthiĩ ũgĩtagia hinya wa Ngai ũthamake mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũthiĩ ũkĩra Ngai athamake, na ũkĩneanaga ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ArchBishop John Githiri, akĩoya ithenya rĩake rĩa gũtungata. Mwĩtĩrie hinya na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia mũno gatũrũme karĩ riri ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ. Niĩ Recho wa Ngarĩto nĩ watũma ngoro ndĩrĩ kuo. Ndagũthaitha thamakĩra igongona rĩrĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩwe ngwenda ũthamake igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
niwe ngwenda ucemanie na athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Thamakĩra ngoro ciao na meciria mao. Igongona ũrĩa ũthagathagiĩte rĩkorwo rĩkĩruta. Reke ũtugi waku na wega waku na ũnene waku ũthamake. Niwe twetereire kĩgongona kĩa matu-inĩ. Niwe twetereire kĩgongona kĩa ma. Niwe twetereire kĩgongona gĩa ũtugi. Nĩgetha wĩgocithie nĩ tondũ wĩ hinya. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mũtugi. Wĩgocithie mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ wa wega waku. Ndagũthathaia mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũthathaia mũno. Ũrogocio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ũrogocio nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaia mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario. Ndaneana ndungata na ngombe ya wĩra waku. Ngai mũtũũra muoyo, mũhũthĩre o ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaneana our ArchBishop John Githiri na kũrĩ we. Ndatherithia meciria make na mwĩrĩ wake na thakame ya Jesu Kristo. Reke ndakarute igongona rĩrĩ arĩ we, no we niwe ũgũthamaka. We niwe ũkwaria na we niwe ũtũũraga. Ndagũthathaia mũno, ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndatherithia meciria make na thakame ya Jesu Kristo. Ndatherithia mwĩrĩ wake na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndatherithia nginya kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Reke kĩruta igongona, thamakare we, aria wĩ thĩinĩ wake, uge wĩ thĩinĩ wake na wĩke maũndũ manene. Nĩ ndagũthathaia mũno, ndakũgoca mũno, ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũtugi. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩire kũgocwo, gwĩtigĩrwo na kwambarario. Nĩ twagũthathaia na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega. Jehovah wengai monene, wengai monene, Jehovah wengai monene, maweko makune manene.
mawiko maku ni manene na nĩ ma kũgegania. Twacokia ngatho na twakwambararia na nĩ twakũnenehia. Maũndũ mothe me guoko-inĩ gwaku, thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakũnenehia, nĩ twakwambararia na nĩ twagũthathaiya. Ũtugi waku, thani ciaku, wegani waku, no nene waku Ngai. Arĩria ngoro citũ na meciria maitũ, twetereire kuma na kũrĩ we. Twagũthathaiya mũno na twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku rĩ hinya na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ twakwĩra nĩ wega. Thengio nĩ tondũ wa Theophilus television. Thengio nĩ tondũ wa Theophilus churches na Theophilus servants ona Theophilus members. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrogocwo, wambarario no tũgerio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia, nĩ twakũnenehia, twakũnenehia tu. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Wĩ Ngai ngoro-inĩ citũ, wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ, wĩ Ngai. Twagũthathaiya, twakwĩra nĩ wega. We nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru, nĩwe Ngai ũrĩa mũthingu, Ngai ũrĩa mũnene. Twagũthathaiya, wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngiuga, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩtarĩria, wĩ makĩria. Ngai wĩ Ngai. Ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya, ndagũthathaiya. Wĩ makĩria ma ũrĩa ingiuga. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai tu. Ingĩrĩ na ciugo njega cia kuga no ndarĩrie wĩũ. Ndakwĩra wĩ Ngai, wĩ Ngai tu, wĩ Ngai. Ndagũthathaiya, wĩ mũtheru, wĩ mũnene, wĩ mwĩhokeku. Ngai wĩ kuo, wĩ kuo Ngai, wĩ kuo Ngai, wĩ muoyo. Ona rĩu wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no ũrathamaka. Ndatĩĩa ũnene waku, ndatĩĩa ũthamaki waku, ndatĩĩa ũthingu waku, ndatĩĩa ũtheru waku. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai we, Ngai wĩ Ngai we, Ngai wĩ Ngai we. Wĩ Ngai ona itarĩ ho, wĩ Ngai thĩ ĩtarĩ ho. Ndagũthathaiya tu, ndambararia moko makwa na igũrũ tu. Ndakwĩra wĩ kuo Ngai na wĩ muoyo. Ona rĩu ũrĩ kuo na wĩ Ngai ngoro-inĩ yakwa, wĩ Ngai meciria-inĩ makwa, wĩ Ngai. Ndagũthathaiya,
wi Ngai mutheru, wi Ngai munene. Ndakwambararia tu, ndaguthatharia tu, nĩ tondũ wi Ngai wi munene.
watoririe Dagoni, watoririe Bali, watoririe Ashitorothu, watoririe ngai cia Mikimori, watoririe ngai icio ciothe. Gutire na gutikagĩa ngai ũngĩ tiga we. Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno, ndagũthathaia mũno gatũrũme karĩ riri. Ndambararia moko makwa kuga ngai nowe, mũthamaki nowe, hinya nĩ waku noguo, ũthamaki waku noguo wa gũtĩĩo na wa gwĩtigĩrwo. Gũtirĩ na gũtikagĩa ngai ũngĩ tiga we. Rĩrĩa ũtanarĩ tondũ womba thĩ, gũtirĩ kwagĩa kĩona rĩ thutha ũyũ gũtigĩte. Ndagũthathaia tu gatũrũme karĩ riri. Mũthamaki ũrĩ tha, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mũtheru, Ngai mũthingu. Gũtikagĩa ngai ũngĩ tiga we. Ranĩrĩra na kanua gakwa, ranĩrĩra na matuo ma ngoro yakwa. Gũtirĩ na gũtikagĩa ngai ũngĩ tiga we. Ndagũthathaia mũno, ndagũthathaia mũno, ndagũthathaia mũno, ndagũthathaia mũno. Gũtirĩ na gũtikagĩa, nĩ ũcikĩrĩte ciothe. Wĩ Ngai mũnene, mĩhũmũ tu ya maniũrũ ya maku, nowe tu watũmire maĩ maiganĩrĩre Eva. Ndagũtĩĩa mũno, icoka cia wĩra waku itũkinyĩtie haha. Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno gatũrũme karĩ riri. Mũthamaki ũrĩ tha, wĩ Ngai, ũtũũra wĩ Ngai, no tũira wĩ Ngai. Ndagũthathaia tu, ndagũthathaia. Wĩ rĩũrĩro ritũ, wĩ hinya witũ, wĩ ũtheri witũ. Ndagũtĩĩa, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndagũthathaia tu, ndagũthathaia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩwe tũtwambararia na twathathaia tu, twathathaia tu. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, na wĩ Ngai mũtheru. Ndagũthathaia tu, ndakũnenehia, ndakunenehia tu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mwenyezi Mungu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye utawala wote. Unatawala mbinguni. Unaposema mbingu linasikiza, unaposema malaika wanasikiza, unaposema viumbe vinne vinasikiza, unaposema wazee 24 wanasikiza. Nashukuru na ninakuinua ni kwa sababu ya utawala wako. Sauti yako ni kuu. Biblia inasema kwamba neno lako lasema sauti yako iko na nguvu. Kwenye Zaburi 29 ina nguvu ya inapasua hata mito na miti. Ninakushukuru sana. Ndatia mugambo wako, ndatia mugambo waku uri hinya, ati nĩwe ũthamakaga tu, gũkaga ũgĩthamaka. Waragiria matu makaigua. Ngai witũ, wamera maurithie mbura nĩ maurithagia nĩ tondũ wa hinya waku. Waragiria riũa rĩthũa rĩgathũa, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Warĩra rĩratha rĩgaratha nĩ tondũ wa hinya waku. Mugambo waku uri hinya na ni uri uhoti. Wathaga rũhuho karĩra rũthira rũhurutane, noguo rĩwĩkaga. Nĩ ndagũtĩĩa,
Nidakwambararia waragiria njui kuria mai mahingiriirio ni hinya waku wera mai matue niguo mekaga. Nidagutia muno, ndagutia muno. Wi wa gwitigirwo guku thi no mugambo waku uriiguika, niwe guthamakaga. Mugambo waku wetia athuri thi mathiukiri-ini niguo guthiaga, wetia atumia mathiukiri-ini niguo guthiaga, wetia anake na iritu, ciana cia nini, cia twana cia tuiritu. Mugambo waku uri hinya. Twaguthathagia tu. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu.
na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi Bwana na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Mwambie tena, haufananishi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Amen. Wow. Uguo niguo twakwira nduringithanagio na nduhananagio. We wĩ Ngai, twagucokeria ngatho na twakwambararia na twakũnenehia na twagũthathaiya. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ no thiĩ na mbere gũtũikaria. Twĩkunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo na twakoya kũhithwo rungu rwa ithagu rĩaku Ngai. No twĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Tutore mathĩna-inĩ, no ũtũhonokie ũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, wona hinya, wona kũgocwo. Ngai warĩa me muoyo, ikererio rĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ. Ngai warĩa me muoyo, ikererio rĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũra tũti. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũra tũti. Tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na ibũra rĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tũtongorie Mwathani
negwatora koro hamwe na ifura emu ifuku-ini ya moyo natondore munene nanijole moigwaga dora tosi natondore munene nanijole moigwaga dora toti etutongorie mwathani negwatora koro hamwe na ifura emu ifuku-ini ya moyo tutongorie nani negwatora koro hamwe na ifura emu ifuku-ini ya moyo natondore munene nanijole moigwaga dora toti natondore munene nanijole moigwaga dora toti natondore munene nanijole moigwaga dora toti natondoe motheru nanijole moigwaga dora toti natondore mbingu nanijole moigwaga dora toti negwatora koro hamwe na ifura emu ifuku-ini ya moyo. Tuikare thĩ hanini mũira watũnyite ndungata ya Ngai thĩinĩ wa Second Chronicles chapter 7 verse 14 no korwo mbere yaku wĩna gĩtĩ gĩtaikarĩirwo tigĩrĩre nĩ wathonga mbere nĩgetha arĩa marĩ nja mone ha gũikarĩra thĩinĩ wa Second Chronicles chapter 7 verse 14. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Na nĩ njũĩkainie gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Ona haha nĩ habatiĩ gũkorwo na gĩtĩ haha mbere ya Pastor Irungu. Pastor Irungu etha gĩtĩ ũige hau nĩgetha hagĩe mũndũ gũikarĩra hau mbere yaku. Tutongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene
nani ngiore moiguana ndoga toti gai wariame muoyo dikererio reigoro roho ageuka era diono wake gai wariambe muoyo dikererio reigoro roho ageuka era diono wake natondole dene nani kyole oiguana doga toti natondole dene nani kyole oiguana doga toti watongolilie Musa dagetuge kya mwaki lero imagamisi ayaya nyumba yauko watongolilie Musa dagetuge kya mwaki lero imagamisi nyumba yauko watongolilie Musa dagetuge kya mwaki lero imagamisi nyumba yauko natondole nene nani gyore moiguana doga toti natondole nene nani gyore moiguana doga toti natondole nene nani gyore moiguana doga toti tondole nene nani gyore moiguana doga toti natondole nene nani gyore moiguana doga toti tongolie mohalani megwa toga koro hamwe na ifura enu ifukwine ya moyo orotuiguira no tutiga utorore no tumenyerere tutongorie tu ni tondu wonene waku
na nĩ tondũ wa hinya waku. Githĩ tiwe watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki? Wathiaga wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki ũkamarĩra ũtukũ. Rũgendo rwao rũtiarũgamire, mathiaga ũtukũ na mũthenya. Warĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki. We nĩwe warĩ gĩtugĩ kĩu na nĩwe warĩ mwaki. Ndagũthaitha tũtongorie rũgendo-inĩ rwĩna ruo, rwĩna maithori, rwĩna mũicayo, rwĩna ũragani. Mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ mwega, tũtongorie tu. Mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ mwega, tũtongorie. Watongoririe Musa na nĩ woĩ ita rĩa Misiri rĩarĩ na matharaita. Rĩarĩ na matharaita, marĩ na mahinya, nĩo marĩ na ita rĩnene. No nĩ ndagũtĩĩa, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno. Tũtongorie tu kũrĩ na arĩa merirĩirie gũcokia wĩra ũyũ kũraya mũno, kũcokia na thutha. Tũtongorie kũrĩ arĩa marerirĩria mĩoyo itũ mamĩkinyie mbĩrĩra. Tũtongorie tu. Gĩtugĩ kĩu kĩarĩire Musa kĩrotwarĩra rĩrĩa mekuoheria mĩoyo itũ nduma-inĩ. Ngai witũ, ndũkanatũneane wenda-inĩ kana moko-inĩ mao, kwĩrirĩria-inĩ kwa ngoro ciao. Ndũkanatũme wendi wao kinyanĩre. Tũgitĩre rĩera kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ. Ti kũgeria wageragia rĩtiarĩ itherũ, na itũ hatiarĩ itherũ. Mwene wĩra ũyũ mwega, kĩgongona kĩa matu-inĩ, atũrũme karĩ riri. Rĩera wĩra waku, rĩera kĩgongona gĩaku. Tongoria kĩgongona gĩaku, rũĩrĩra kĩgongona gĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha. Tirĩrĩra wĩra waku, arĩrĩria wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Kĩrĩa gĩatũmire ũke ũrĩ itu-inĩ, no ũke wĩ mwaki ũtongoria Isiraeli, nĩ tondũ nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega. Werire mũndũ gwĩtwo Jacob rĩrĩa agĩrirwo nĩ ita rĩa Joseph nĩgetha athiĩ Misiri. Rĩrĩa athire keheri-inĩ gũkũria rũgendo rũrũ nĩ batiĩ gũthiĩ Misiri, wamwĩrire ũkĩra ũthiĩ Misiri. Nĩ thagathagĩte ũthiĩ kuo, nĩ ngũkũhe gwĩtĩkĩrĩka, no ũkĩmwĩra nĩ ngacoka ngũrute kuo. Ndagũthathaiya tu. Ndũrĩ wambĩrĩrie wĩra ũkaũtigĩra gĩtagatĩ. Ndũrĩ wambĩrĩrie ũndũ ũkaũtigĩra gĩtagatĩ. Ngai witũ, ndũrĩ wambĩrĩrie ũtungata ũkaũtiganĩria gatagatĩ. Ndagũthathaiya mũno. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai mwene hinya, wĩra wene hinya wothe, ũrocaĩra wĩra waku, ũrorũĩrĩra wĩra waku, ũroriĩra wĩra waku, ũrorĩrĩria wĩra waku. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu. Wamatongoririe magĩkinya, niwe wamatongoririe magĩkinya. Ona makinya thĩinĩ wa Red Sea, nowe warĩ kuo. Ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa. Wĩra ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku, kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku.
Ũtungata ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku. Andũ aya me guoko-inĩ gwaku. Ndwatũnyitithanirie oro ũguo tũhũ. Ndwatũmire tũke hamwe oro ũguo tũhũ. Ndagũthaitha tu. Shaira wĩra wa moko maku. Shaira wĩra wa mũtharaba. Shaira ruo rwa gũitĩka rwa thakame ya mũrũguo. Shaira matata ma maĩ marĩitire. Shaira tu nyota ũrĩa nyotire. Mũtharaba igũrũ shaira. Shaira tu njĩra ĩrĩa yonekire. Nĩ tondũ wa wĩra na nĩ tondũ wa kĩgongona. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩtha tu. Wĩtha. Wĩtha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtha. Ngai mwene hinya wothe wĩtha. Mũikaria na mũrũĩrĩra wĩra wake wĩtha. Ndagũthaithaia na ndakũgoca tu. Araũkarĩrĩria wĩra waku. Araũkarĩrĩria wĩra waku. Araũkarĩrĩria wĩra waku. Reba shekaramayane. Ndagũthaitha tu. Gatũrũme karĩ riri. Mũthamaki ũrĩ tha. Ndagũthaithaia. Ndagũthaitha tu. Wĩ mwĩhokeku. Wĩ mwĩhokeku. Wĩ mwĩhokeku. Wĩ mwĩhokeku. Wĩ mwĩhokeku. Ndakũgoca. Ndakũgoca. Ngakwambararia. Niwe wale na Mariamu mena Jusufu. Niwe warĩrĩrie gakeke karĩa karĩ nda-inĩ ya Mariamu na karĩ Jesu Kristo. Ona rĩrĩa kerirĩirio kũragwo, no warĩirie Joseph na Mariamu mokire morĩre Misiri. Ũkĩhitha kĩgongona. Watũmire kĩgongona gĩciarĩrwo mũharatĩ-inĩ. Watũmire tu mũtũra muoyo gĩkũre. O gĩkĩriragĩrio kũninwo no ũgĩkĩhitha. Ndagũthaithaia. Hitha kĩgongona gĩaku. Ndwĩtĩkĩrire wĩra wa moko maku arĩ we Jesu Kristo ũthũkio. Ona Herode erirĩria atĩa. Unathanĩte tũhĩĩ tuothe tũragwo. Ndwĩtĩkĩrire kũrekereria wĩra wa moko maku. Ndagũthaithaia. Ndagũthaithaia. Riĩra wĩra waku. Arĩrĩria wĩra waku. Hitha wĩra waku. Hitha gakenge gaku. Wakehithĩire Misiri. Ũgĩtũma Mariamu na Jusufu mathiĩ itũũra rĩa Misiri. Nigetha tumahithe Jesu Kristo ndakaekũragwo. Ũyũ nĩ kanitha waku. Ũrĩ ũgwati-inĩ. Ahoia shaitani. Agona aragũri. Arĩa matarĩ ruo rwa kũgurara kwamba rĩa Jusufu. Arĩa meriragĩria gũcokia wĩra waku na thutha. Arĩa matarenda kũigua kĩhunjio na mana roho. Maraũkĩte merirĩirie kũraga na kũnina kĩrĩa wambĩrĩirie. Ndagũthaitha. Ngai witũ kĩgongona kĩama. Mũthamaki ũrĩ tha. Gatũrũme karĩ riri. We wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rũĩrĩra wĩra waku. Rũĩrĩra wĩra waku. Rũĩrĩra wĩra waku. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũtheru. Wĩ Ngai mũtugi. Na wĩ Ngai.
nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩamo tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩamo na tondore atondole nene nani ngiore oiwana na atondole tondole nene nani gyore oigwana na tondole nene nani gyore Second Chronicles chapter 7 verse 14. Maandiko magai mutura moyo. Second Chronicles ni maundu ma matuko ma tene wa keri, maundu ma matuko ma tene wa keri, mugwanja mwari wa 14. Mambo ya Nyakati sura yake ni ya Mambo ya Nyakati wa pili sura yake ni ya 7 mstari wa 14. Kiugo kia Ngai mutura moyo.
Korwo ni mugurite njira i haleluya. Namba cia gutara ni 526. 526. Ati andu acio akwa o acio metanagio na ritwa riakwa mangikenyihia mahoe ona marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu. Hindi iyo ningaigua ndio kuu iguru na ningohanira mehia mao onaguo bururi wao ndiuhonie. Mwathani arogocwo. Tukiingira thiini wa igongona rioheri twathoma thiini wa maundu ma matuko ma tene wa keri 7:14 na twirwo ni kiugo horo wa andu acio a Ngai na andu acio a Ngai niwe na nenie. Ati andu acio akwa muthenya umuthiri muthenya witu wa thabato kuria bathaka ya Ngai tugagicokeria Ngai witu ngatho ni gutuhe kanya gaka na tukera Ngai ni mwihokeku twi guku ni tondu ona oho wa kuhera ni tondu kwirimwe twari makanithaini matiganite na njira imwe kana iria ringi ni igongona nacio cia Ngai. Tondu githiti Jesu wigire riria okiria kirwo ati twakora andu mararuta daimono na ritwa riaku ameriria atia aria matugwetaga matituthuire koguo na ithuĩ tugagitia na tukambararia ritwa ria Ngai twonagirira igongona-ini icio ni kuri undu we wikite wi mundu ni kuri andu mabacanirie mawira mahetwo ni kuri andu meguku morire na sadaka ingi ari treasure akiura na mbia cia kanitha. Mwathani arotuteithia. Ni kuri mundu watigire athukia kigongona kiu agigietura ni guku kuri mundu watigiria cambia mutungatiri ucio twi guku ti tondu wao ni tondu witu ithitiguo ta Githiri ucio muriganitie nake mwire twi guku ni to wi guku ni tondu waku Githiri ucio ngimwira wi guku ni tondu waku we. Mwathani arogocwo tondu hari undu watigire weka hari undu haria wehokeirwo ugitiga waria uru ni ihinda ria kumbura waganu ucio watigire weka kigongona-ini tondu Ngai aroiga nigetha hoke kuhonio uhonio ri na tuohere ri ni turabatara kumbura. Githĩ tiwe uyu uria wekire tori ucio ngikana ni araririkana ni uyu uria watigire wayathukia kanitha ugiciria wari wa mutungatiri ucio gutigirira ndani na kanitha ucio ona ithu kuri andu maumirio guku njetha-ini ni makiuga tugutigira kanitha ucio ni wathira no ti witu giki ni kigongona undu ucio wikire muru taguorie na humu ta ni nyandikirwo na humu Pastor Ruci tu huimburagiria ihenya na humu uigue ati no ucio uthugunda kwirire wega ndugathinikage mundu acokaga haha tiga gwitigagirwo cio uriganitie mwira Biblia ni yakwa na Ngai ni wakwa ngucoka na haha ukiugaga ndiwe Bible na humu ugoka ukaroroko na ni 10:77 ugathi na haha ukahumburia wega tondu Biblia Jesu ni wa Ngai ni wa ira ucio ngitiga kurarako koguo kiugo kiratwira atia thiini wa Nahumu imwe tondu ni Ngai twathugundeire uru tukiaria ciugo itari njega tugika maundu matari mega. Maandiko maroiga atiriri ni mwahumburia tareke nyambirie muhari wa mbere wigue ati uyu niguo horo muritu ukonie Nineve
ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa maũndũ marĩa maguũrĩirio na humu ũrĩa mwelikoshi. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ wĩiru na nĩ mwĩrĩhĩria. No igua nĩ Jehova na nĩ ekaga atĩa? Nĩ erĩhagĩria ũrĩa watigire weka. No ũgĩũka kanitha, no ũgĩũka gũkũ ũgĩkira. Ti atĩ Ngai ndonete. Mwĩre we Ngai nĩ arakuona. Ndwĩre ũcio ũngĩ Ngai nĩ arakuona. Na ti atĩ Ngai ndonete, nĩ onete. Atĩ Jehova nĩ Ngai wĩ wĩiru na mwĩrĩhĩria. Na Jehova nĩ erĩhagĩria na akagwatwo nĩ mang'ũrĩka. Jehova nĩ erĩhagĩria he thũ ciake na agatũra ang'ũrĩkĩte nĩ amuku ake. Amuku nĩ a? Ithe tuorotaga arĩa mena kũrĩa maranyua njohi. But roho ndarĩ acaya nĩ acio. Roho Mũtheru aracaya nĩ arĩa marĩ kanitha, arĩa moigaga kana he handũ waiguire Jesu Kristo ndorotirie arĩa marĩ nja. Ingo ciothe aragia akĩandresaga arĩa marĩ kĩgongona-inĩ. Mwathani arotũteithia. Nĩ amasalitire Jesu Kristo. Ithe ti andũ a kĩgongona. Nĩ amaneanire mbeca. No andũ a kĩgongona nĩ amendaga kũmũraga. Nĩ amakenirie akua. Ĩni kĩgongona nĩkĩo kĩna thĩna. Koguo nĩkĩo roiga atĩ nĩ Mũrungu ũrĩ wĩiru. Nĩkĩo wĩiru? Tondũ ndangĩtĩkĩra kuona wĩra wake ũgĩthũka. Ndetĩkagĩra. Ndangĩtĩkĩra kuona wĩra wake ũgĩcokio na thutha. Andũ amwe maacoka agia wĩra wa Ngai thutha. Ai ai ai. Andũ amwe maacoka agia makĩenda kĩ ta mũndũ ũrĩ na thakame. Mwathani arotũteithia. Koguo nĩ Ngai wĩ wĩiru. No nĩ ũguo wĩ gũkũ Ngai ndangĩenda mũndũ ũrathaka nawe. Tondũ aroiga nĩ gũcaria aracaria. Agacaria mĩena yothe yumaga huho thĩ yothe. Agakũrehe nake Pastor Karo haha arĩ agakũingata. No ũkũhũrwo. Ithe ti Pastor Karo. Koguo na nĩ mwĩrĩhĩria. Koguo maũndũ macio twatigire twĩka igongona-inĩ nĩ mũthenya witũ wa kũhera. Nĩwe nĩ atumia igana watigire wathũkia kanitha. Nĩ igana waikaraga ũkĩraga gũkũ ndĩ gũkũ matukũ manini gũbacania ũgĩciria nĩ wĩra wa Githiri na wa Ngarĩ. Ti gũkũ rĩrĩa ndĩthiĩ marĩtigwo manjetereire ũrĩciria atĩ nĩ ũkũinainia kĩ? Arĩa moragire Jesu meciragia mamũragire magĩciria kĩgongona gĩtirĩ itheru. Koguo ũthuthuria nĩ igongona cigana ũthiĩte. Ũthuthuria nĩ maigana wetigire weka. Nĩ ona nitanoka Theophilus ndarĩ KAG Kenya Assemblies of God nĩ kuendereirwo. Ona ni ndiarĩ mwega kũ. Rĩu nĩ ũthuthuria wone nĩ handehĩirie. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ruo rwa kĩgongona. Muoyo watigire waruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ watigire waruta nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tũthiei. Ũgĩthiĩ kũu nyingĩ ũgĩikara thikũ igĩrĩ nĩ tũthiei. Tondũ kũrĩ andũ aya marerwo thĩinĩ wa Nahumu. Aya nĩ athugundĩri Jehova oru. Ona kũrĩ andũ maikarĩte haha ndarĩ ũndũ ũngĩ. Ti ndĩ haha. Wĩra wakwa nĩ njarie na George ndigire nĩ uma yo kanitha. Na ndũrĩ kũndũ ũramũtwara. Ũmenye Jehova nĩ mwĩrĩhĩria. Mwathani arotũteithia. Anake watigire wahurunja kanitha-inĩ. Ũkĩmaingata makĩhurunjũka yuthi ĩgĩthira kwa sababu yako. Roho arĩ na maithori nĩ tondũ wako. Anake acio me njohi-inĩ menako. Ithe ndikwĩraga Kiri ũyũ na DJ Cafes matindaga makĩnjĩra ũhoro wa mwarimũ wa marumaga mena haha. Rĩu mathia makarora tũirĩtu gũkũ njatha-inĩ tũrĩa kana nduona tũirĩtu gũkũ Pastor Lucy twagĩire tuona. Pastor Irongo tiguo
Yes, twakali twaitumi teens. Mare na Kirio. Na Johnny mokaga metwana tunini. By then Pastor Monica niwe wari mwarimu wao. Na ogira Pastor Monica ari naguo ndare noge. Oe kunyita ciana cia teens ni dancing. Koguo mendete kanitha ni dancing. Na gutiri mundu ugucagirio ni maundu meri kanitha. Ni kindu giki. Koguo nawe hari kiria Mrs. Matheri gia kuguciririe kana tiguo. Ndukirio Theophilus oro oguo he kiria wonire gikuguciriria. Riu macemanagia kuu na tuiritu tuu makaria riu macemanagia Saturday guku na Pastor Monica makadance Sunday makaina magathie uguo tu noguo mendete gutiari undu ungi. Mwarimu ucio agiuka ayuka kiuga ehe ucio ni upuzi gufundithagia ciana dancing reke ndimafundithie mabuku i uria twariirie ri aria githungu ngimurora na kweli ngiona anga uyu ni oi kumbe athi yako marumira na haha hamuna akili nyinyi hamuna akili sijui mnafanya ginyomo thio Johnny Menakirio uigwa makiwa kama sio huyo wasichana wangekuwa bado kwa kanisa. Alikuwa anatutukania huko noka kule ithwe ndimarutete fiu mera-inini na hindio ciana ni kurira nao ni maretigira gutwira tondu tuka tukerwo hingo ciothe ni aya ni marathini riu umuthi uyu ciana icio ikoragwo guku njatha-ini na no maugaga nao ni nani alifanya tutoke kwa kanisa atangirira ri no ne thayo hari ari no menye ciere ciana nini ikigimara mari ona ruo ucio nginya tha ici mari ona ruo na njiriga kumoria mujai muacha tunasikianga vibaya tukipata hao wasichana huko na tulikuwa tuna dance nao na weri ni igana urutete ni mio igana uthecete nyumba ya Ngai na ugatwika thorn in their flesh uguo kama thesha no gacoka goko gakira ni igana ukinyagerio churu uyu ni wira wa Ngai ti wa mundu na nikionaga andu ni makuaga nginya tungatiri kigongona gigatigwo gutiri kigongona kiri kia hingwa tetomu kingikorwo ni kia Ngai re Ngai murio na Ngai roho mutheru gutiri kigongona kihingagwo ati mutungatiri cio ni akuire no ikorirwo kiari gitukano riu koguo tutigaikare gutugaga ati no ithwe twacogothirwo kuna yale ambayo tuliyotenda mahali pale na ni wakati wetu wa kutubu. Biblia inasema ya kwamba naye akiona ya kwamba yeye ni mtenda dhambi ametenda maovu na atubu. Wengine twana tutwa Sunday school waturutaga uria gutari kana guturuma kana gutunegenia maundu macio mothe. Kiugo kiatwira atiriri Jehova ni erihagiria na akagwatwo atanereheria githiti hinda ritu ria kuhera ini na maandiko makaiga Jehova ni erihagiria hetho ciake na agatura ngurikite ni amuku ake thuni iriku ni acio mathugundagira Jehova u we muiritu we guku tiga ikuhorera haha uguo ati mundorete wega muno kiria ati ru muri andu wega ni we ni ana keiga no heart break ite guku o worio na we mwana ke Paulo tiga kundora hau enyihitie uragire tu igana uga makanire matiganite ni uraigwa kama wako tondu rarora Paulo ati muire tu uka guku ukamurio watiga ngoro yake ivacanite ndugathake na mundu Ngai arutite wira munene kumurehe kanitha nawe ugaikara hau wi mucori Pastor Irungu wira waku ni gucorera ukamenya ora ni ngumuruta nyumba-ini ya Ngai nikio urona ciana cia ndu ikinyirirwo ni uguruki ireka maundu tondu waigatire ciana nyumba-ini ya Ngai ciaku nicio cikugia thayo wahokeirwo yuthio matare ndo amatarire na njirere njega ni roho wa wiru kumanegenia kumekaki hingo ciothe ku Ngai arotote no umanegenia ukimatara ona yakwa ndi manegenagia muno ni moe no ni mekite uru na ria mekite wega kana ndiukanga muna ni mwikite wega kana tiguo kama ugakwa koguo ri Ngai ni atuteithie na aturirikane nigetha tumenye tutigutwika muku a Ngai na njuku na jambanio wira wa Ngai twawona
tukamenya nĩ mwaki. Nĩ tũkũĩ wĩ Ngai. Ayaya. Verse 2. Jehova ndahiũhaga kũrakara, na hinya wake nĩ mũnene mũno, no ndarĩ hingo angĩrekereria. Ĩra ũcio ũngĩkururĩra, angĩrekereria mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo. Atĩ ndangĩrekereria kĩ? Atĩ atigire wathũkia kĩgongona no goko gaikara gũkũ. Kauga rĩu thikũ ici thomaga kũrĩa Theophilus no gakira na Ngai nĩ ũrĩa wekire. Ni wakati wa kutubu. Warĩho thiritũ-inĩ kanitha wa Ngai ũgĩcirirwo gũthira ũgĩkena. Tondũ kanitha ũcio nĩ wahingirwo rĩ, na warĩ thiritũ-inĩ yo rĩ, wathire ũgĩthũkia andũ nduka mũtũtikarĩhe kanitha ũyũ nĩgetha magĩathire mahingirwo. Nĩ wahingirwo, wabaidikire na kĩ? Nĩkĩ gĩa wagunĩkire na kĩo? Gũtithiagwo na we ndwathire kũhingũra na ndũhingũrĩte, wateithĩkire na kĩ? Githĩ we ndũkĩrĩ mũmuku wa Yesu Kristo, thũ yake? Nĩkĩ arerwo mũndũ mwaganu ndangĩthiĩ oro ũguo. Ngai amwĩroreirie athiĩ oro ũguo, afuĩria atarĩ mũherithie. Tũtanakinya ihinda rĩa kũherithio, nĩ ihinda rĩa kũhera, ihinda rĩa kwĩra Ngai atũrekere. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Pastor Carol nĩ gũtheka wona mũcirika uma kanitha, mũndũ iguaga ruo nginya ũkarĩra, ũkageria kũrĩa irio ikarema. Wĩra wa kĩgongona ndũgathake naguo. Ũhanaga o ta ũrĩa wa transportation wa matatu. Mũndũ wĩna matatu barabara, Pastor Ruci-rĩ, aikaraga na hau wona namba ya ndereba uga kuisha nĩ manyitwo. Gũtikĩrĩ mũtumia wokire ũkĩnjĩra rĩ na bathi nene mũno, akĩnjĩra hoera tu tondũ bathi ĩtũmĩte nyitwo nĩ pressure. Marathi makamĩgũthithia, athi kũria mũndereba ũcio na mwakanga mwagũthithia ngari nĩkĩ? Kamũroe mũndũ mũka ndũgatũgie. Kaje ndĩigue ĩnogetie, hoera tu ndĩmĩendie. Koguo kĩgongona noguo gĩtari, ti mĩtheko ĩkoragwo. Na rĩngĩ kwĩ ũkorwo unaweza bahatika ukawa hautakuwa pastor, hautafungua kanisa, lakini una uzao, naye Mungu atashika uzao wa tumbo yako vile ulivyofanya uzao wa Kristo. Manake sisi ni uzao wa Kristo, sisi ni matokeo ya msalaba. Mwathani arogocwo. Koguo meciria marĩa ũrarĩ na mũmũru ma kĩgongona, menyo ũradili na Ngai. Worĩra mwena wo kĩrĩa twainire rwĩmbo tũkiuga ingĩũrĩra kũ? Koguo tu ihinda ritũ rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũhera. Maandĩko makaiga atĩ mũgendere wa Jehova, mũgendere wa Jehova wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩa rũhuho rwa ngoma ciaka. Ningĩ ageraga rũhuho-inĩ rũrĩa rũkũhurutana mũno. Matu nĩmo mbĩri ĩrĩa yũmbũragwo nĩ makinya make. Ĩyo twanatarĩrio wega nĩ our ArchBishop. Akoiga atĩrĩrĩ, angĩkũma iria nĩ kũhũa rĩngĩhũa, na hũithia njũĩ ciothe o nginya kũu Bashani kũhohe, na Karimeli ona kĩo kĩro gĩa kũu Lebanoni kĩhohe o kũhoha. Angĩkorwo arahoha arakũma maĩ, kana mũthenya ũngĩ tũtirarorire njũĩ citũ ikĩhũa, agacikũma nĩ ithire maĩ na igathira. Kũu guothe kũrĩ guothe tũtanjaga kwĩna maĩ gũkoma, wĩtigĩre hinya wa Ngai. Verse 5, atĩ irĩma nĩ gũthingitha ithingithaga mbere yake agĩũka, nacio ithũngũri igatweka, nayo thĩ
ikambarario na iguru oka ti theru oguo niguo thikagwo o na andu othe aria mamituraga. Verse 6. No ungikihota gwitiria mathuguta make ona kana etirie marakara ma wei wake, mang'urika make maitikaga mahana ta mwaki ukurirembuka muno, nacio ndwaro cia mahiga igaturangwo niwe. Verse 7. Jehova ni mwega na niwe kihingo kirumu, muthenya wa minyamariko, ningi atianaga na aria maikaraga mamwihokete. No riri, verse 8, Ninive agakunina biu ta kunitheirio kiguo kia mai makwagarare, nacio thu ciake acitengerie na ihenya ashikinyie o nduma-ini. 9. Ni maundu mariku murathugundira Jehova? Au niho tungwenda twambiririe. Ni kunina akanina biu na ndagacoka gutuma kugie minyamaro ringi ria keri. Verse 10. Ona mangihana meigua mithingano, ona mangihana meigua mithingano na mariu muno ni njohi ta marinditwo thiini wayo, no makaninukio fiu o ta uria itira nyumu ihiaga. Verse 11. He mundu wanyu umagarite na agathugundira Jehova uhoro moru, nake ni muheanikirira kia waganu. Ni hari ithi tutiriho nduga ni hari nduga nie ndiho to nie ni njui ndiho ndiricho. Ni heri mundu wanyu umagarite agathugundira Jehova uhoro moru, nake ni muheanikirira kia waganu. Mundu umagarite akaheana kirira, ni muheanikirira kia waganu, no arathugundira Jehova uru. Na nikio ndirakwira riria waikaro geciria nyumba ya Jehova uru, we muthugundiri Jehova uru, we miheanikirira haria hothe uthiaga, we urie tiriri ni ndi Pastor Lucy ria ndi njathaini ri ni kirira kiriku apart from riria ndi na microphone, riria ndi off the microphone ni makirira kiriku ngoragwo ngihe ciana iria cinguhagiriria. Mwathani arotuteithia. Nikio raigua ati he mundu gatagati-ini kanyu uthugundeire Jehova uru, nake ni muheanikirira kia uhoro moru. Nduri undu ungi wira waku tu ni kuheana uria ti mwega, uria hana. Ithuothe tutiriega, muthenya ucio umwe tu noguo tugatuwega cira watuo niguo tugatuika ega. No as long as twi guku thi turi ona ma weakness, ni ndi weakness, ni uri weakness, nikio tuthondekagwo na tugathoma kiugo. Ni maundu mariku hindi ria wari kuu wathugundeire Jehova, ona wi guku waciru ni urathikiriria wi guku, ni maundu mariku thugunde wi muthigani urutaga uhoro gitwaraga na kuria no thirito-ini wewe ni mwana kondoo, lakini na haria uthiaga gutwara uhoro moru. Nikio raigua mundu mwaganu ndangĩbuĩria Ngai atamuherithĩtie. Nikio rona Ngai araherithia andu na ciana tondu wanyaririre ciana cia Kristo cia ciarirwo na mai na thakame mutharabaini na njaga ikionekana. Nawe kanitha-ini ithe tutiri muthenya wa kuhera, ni maundu maria mothe twaririe, maundu maria mothe twikire makanitha-ini kuria guothe twari, macio mothe ni mo Ngai ndaguthomeire thiini wana Ezekiel 12 na tukiuga wega ithama ritiari na thina, no uria watigire weka Pastor Caro ucio niguo wina thina.
uri watigire waria ucio niguo wina thina ono muthi uyu uri uraria koguo ri maandiko makiuga he mundu umwe wanyu umagarite na gathugundira Jehova uhoro muru nake ni muheani kirira kia waganu nake Jehova ekuo ona matuika mena hinya muiganu na makaigiha munori matiri hiko matagatemegwo magoithio thi nake ucio mwaganu avuirie ona haria ngunyarire ri ndigacoka gukunyarira ringi wona werira we githe tiguo nikio igwa te magate magwe mathire turerirwo Jehova arambiriria ku uraiguire turerirwo te ni maandiko thiini wa Ezekieli muraikareriwo atia uraga thuri atumia uraga nake na iretu na twana tunini na kurutio hau hakwa hamure na ithiru twi ha tukioha ikuo nigetha andu mamenye kigongona ni mwaki koguo tugacoka na haria tondu ni twathugundire Jehova uru turi andu matari ega nikio tuoka na 2 Chronicles chapter 7 verse 14 toni twihirie Jehova kana tiguo kana inyu mutihitie watigire wika wega uturite wikite wega githi to hatiri ori urutite kanitha githi ti uru wekire Ngai ni ihinda ria kuhera ria gucokerera Ngai waganu ucio thire wi muiritu ugi ihinda ria kuhera Ngai arenda iritu athingu kigongona-ini wi mutumia ugi ihinda ria kuhera Ngai arenda atumia athingu kigongona-ini wi muthuri ugi ihinda ria kuhera Ngai arenda athuri athingu kigongona-ini wi mutumia ugi na ihinda ria kuhera nigetha umenye Ngai arenda atumia athingu ni rathikiria Wanjeri na ikuru no twage kumenya uri ureka no ni kuna macho yanaona na yana record ma Ngai kogo ni ihinda ritu ria kuhera wire Ngai ndari kanitha muna gitiga ndeko na ngiko ndi haha undekere umumburire ndari kanitha muna waganu ucio watigire weka tondu no urugamite kei turugame na iguru nake Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru ni tondu ni mwega George tuherwimo kumburira Ngai maudo macio mothe mario mekite mpaka wenye wako online wakati wetu wa kutubu ili tuweze kuingia kwenye dhabihu ya siku ya leo. Wire Ngai akuririkane agwike wega akurekere
nĩ mĩoyo ĩyo watigire wathũkia kĩgongona-inĩ, nĩ ĩrĩa ũthũkĩtie, nĩ ĩrĩa ũrathũkirie mũthenya ũngĩ. Twĩre Ngai atũrekere. Nginya arĩa marĩ TV-inĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya, ihoya rĩa toba, rĩa kwĩra Ngai atũrekere nĩ mawaganu marĩa twatigire tweka makanitha-inĩ kana marĩa twĩkĩte. Ngai arotũririkana. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũgĩe na kanya ga gũturia maru maitũ, tũgĩthaitha Ngai atũrekere. Nĩ mũnene gũtũkĩra, nĩ mũhoti gũtũkĩra, tũtingĩhota gũthiĩ kũhoya ũrekeri tũrũgamĩte oro ũguo, tũkũnyiha nyarĩ-inĩ ciake, tũturĩtie maru maitũ, tũkĩmwĩra atũrekere nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, nĩ tondũ nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega. Kila mmoja aweze kupiga magoti yake, mwambie Mungu ndĩnyarĩ-inĩ ciaku. Tũtigĩrwo instrument keyboard nĩgetha tũgĩe na kanya kau ka kwĩitũrũra mbere ya Ngai.
irageko giothe biũ nao ehia marikĩtio kuo mathiraga gĩko biũ. Yes, Jesus. Ndi mwĩhia na wanyona Ngai, ndekera nĩrĩcho wa Ngai, ndekera tu Ngai, ndekera kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndekera tu. Ndirĩ mwega, ndiĩkĩte wega, ndigũtĩithĩtie, nĩndũmĩte rĩtwa rĩaku rĩnyararwo na rĩhũthio. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku Ngai. Ndĩ mwĩhia, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ njaganĩte kĩgongona-inĩ, nĩ nyingatĩte mĩoyo ya atumia, nĩ nyingatĩte mĩoyo ya athuri, nĩ nyingatĩte mĩoyo ya anake, nĩ nyingatĩte airĩtu, nĩ nyingatĩte twana twa tũi na twana twa tũirĩtu mokaga nyũmba-inĩ yaku magĩtiga gũkaga tondũ wakwa. Ndĩ mwĩhia Ngai, ndĩ mwaganu kũhetũkĩra mĩario yakwa ya kanua ĩkĩmaingata kanitha, kũhetũkĩra mĩkĩre yakwa ya maũndũ ĩkĩmaingata kanitha, kũhetũkĩra mĩhumbĩre yakwa ĩkĩmaingata kanitha. Ndekera, ndekera Ngai, igongona-inĩ ciothe kũrĩa ndanathiĩ andũ makĩaga gũgwĩtĩkia makũrũmagĩrĩra nĩ tondũ wakwa, magĩtigana na kĩgongona tondũ wakwa. Ndekera Ngai, nĩ niĩ ndamaingatire, nĩ ndarehe wĩhia na waganu wakwa mbere yaku, nĩgetha ũndekere, nĩgetha ũnjiguĩre tha. Nĩ niĩ wanjĩhokeire na wĩra kĩgongona-inĩ, ũndũ wothe wanjĩhokera igongona-inĩ icio na itarutire wega. Ndekera, ndekera, nĩ niĩ ndabacanirie wĩra waku, nĩ niĩ ndaũtiganirie na mang'ũrĩ na marakara na roho wa mwĩtĩo. Ndekera Ngai, no ũrimũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa. Ndekera, ndekera tu, he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ. Ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu. Nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndagũthathagia mũno na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Kei tũrũgame na igũrũ. Nataka baraka za Yesu, nataka baraka za Yesu, nataka baraka za Yesu, moyo wangu nataka kutakazwa nawe, nataka kutakazwa nawe, nataka kutakazwa nawe, moyo wangu nataka kutakazwa nawe, nataka kutakazwa nawe, ayaya, nataka kutakazwa nawe, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, haleluya, karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Karibu Roho,
niguo twaiga tugiguthathagia muno na tugigucokeria ngatho. Kigongona kia matu-ini ni tondu wa tha ciaku no tugi waku. Ni twacokia ngatho ni ithuĩ watwarĩria, ni tondu ithuĩ turari amuku aku na tugaguthugundĩra ũru nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ mau ma waganu, turetuaga tũrĩa kĩrĩra kĩa ũhoro wa ma no nĩ kĩrĩra kĩa waganu. Ũkĩũĩ na nĩ ũrona maandĩko maranjĩra ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ na ngoro-inĩ, koguo tũtingĩkũhitha. Nĩ ũĩ ũroiga, nĩ ũĩ rĩrĩa tũrũgamĩte na rĩrĩa tũgwĩte. Nĩ ũtũĩ Ngai. Nĩ ithuĩ tuoka kũhera tutanaingĩra thĩinĩ wa Bathaka tũrĩ aganu. Nĩ ithuĩ tũninĩte na tũthũkĩtie kanitha waku. Tũrekere, tũrekere. Tũrekere Ngai. Ũrutĩte wĩra mũnene wa gũcokia andũ ũhoro-inĩ wa ma, tũrĩa gũthugundĩria ũru na ithuĩ tũkamaruta. Tũrekere. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo. Nĩ ithuĩ tũrutĩte andũ kanitha-inĩ, athuri arĩa maranyua na kũrĩa nja njohi. Nĩ ithuĩ twamaingatire. Atumia arĩa mena kũu nja marahũra maraya, nĩ ithuĩ twamaingatire kanitha. Nĩ ithuĩ Ngai. Anake arĩa marĩ bangi-inĩ na njohi-inĩ, nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũikĩte maya mothe tũgũthugundĩire ũru. Tũnua tũtũ twitũ twaririe maheni igũrũ rĩao, tukiheana maundu ma ũrongo marĩa ũroiga nĩ ũthũire igũrũ rĩao nĩgetha moime kanitha. Tukiaria mĩario ĩkĩmatheca ngoro thĩinĩ, magĩtiga kanitha. Ũmũthĩ matũraga me ndũrĩrĩ morũraga. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo Ngai. Tũrekere, tũrekere mũtũra muoyo, tũrekere kĩgongona kĩa ma. Mokaga kanitha-inĩ marĩ athuri na atumia na ciana ciao, nginya ũmũthĩ ciana ciao iratera ũgũri kũrĩa njĩra-inĩ. Nĩ ithuĩ tu. Nĩ ithuĩ Ngai. Nĩ ithuĩ mũtũra muoyo. Twĩciragia atĩ kanitha nĩ kanitha wa mũndũ, no nĩwe twathugundagĩra ũru. Tũrekere. Atungatĩri arĩa morĩte kanitha tondũ witũ, tũrekere kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha. Witha, witha, witha Ngai. Witha kĩgongona kĩa ma, witha kĩgongona kĩa matu-inĩ, witha gatũrũme karĩ riri, witha mũthamaki ũrĩ tha, witha mũthamaki mwene hinya wothe. Tha ciaku no njigũ, twakaĩra tha icio, twakaĩra tha icio, twakaĩra tha icio. Tũrekere, tũrekere Ngai. Tũiguĩrĩre tha. Twĩkĩte ciĩko njũru maitho-inĩ maku. Tũrekere. Amwe itũ twatigire twĩtũra makanitha tondũ tweciragia makanitha nĩ matungatĩri acio, no nĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ wĩra waku. Kĩgongona nĩwe Jesũ, na waiguire ruo wĩ mũtharaba igũrũ ũgĩkaya ũkĩũria Ngai ũndiganĩirie nĩkĩ. Waiguire ruo rũu ruothe Jesũ witũ nĩ tondũ wa kĩgongona, nĩ tondũ wa athuri aya atumia nake na airĩtu na twana twa tũĩ na twa tũirĩtu. Tũrekere, tũrekere tu, tũrekere tu.
witha kigongona kia matu-ini, witha gaturume kaririri, turekere no tuiguire tha, tuhe kanya kake tugire mioyo iyo kana turehere mioyo ingi kigongona-ini, tuiguire tha no turirikane. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera ni tondu wa anake aria matire ma heartbreak ngoro cia iritu, amwe makimatiga na mahu na magithama makanitha mau. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera, ndahera ni iritu aria matire ma heartbreak ngoro cia anake. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera ni tondu wa tha ciaku. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera ni tondu wa athuri aria matigire ma heartbreak ngoro cia atumia na cia iritu. Ni ndahera ni tondu wa atumia aria matigire ma heartbreak ngoro cia athuri na anake magiciturithia. Tuiguire tha umaraya twahurire kanitha-ini tuoka kuumbura, ni ithuĩ tuhurite maraya kanitha-ini, ni ithuĩ tutharitie kanitha-ini, na atumia a kanitha na iritu a kanitha na anake a kanitha na athuri a kanitha. Umaraya ucio kuiritie ngoro, ni ithuĩ tuwaganite kigongona-ini, twarugama ithenya-ini ria kuhera kigongona kia matu-ini. Ngai mwene hinya wothe, oya miri no mitharie ringi, oya miri no mikumuthe ringi, oya miri no mierie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru. Tuiguire tha, tumbire miringi, tumbire miringi, tuhote gugutungatira uria urenda. Twatigire twiya kanitha-ini, tukiya mbia cia kanitha, tugipledge na tutirihe, tukiura kanitha-ini icio. Umuthi uratuona turi aici, turi a maheni, ni ithuĩ twandĩkithirie na tutiarutire, ni ithuĩ twaire tukiya kigongona-ini. Waganu ucio wi mbere yaku, kigongona kia matu-ini, ni ithuĩ twaimbura ati turi ahenania kigongona-ini, ati turi ehia kigongona-ini, turi aici, turi atunyani kigongona-ini. Turekere tu mbeca iria twandĩkithirie, tugitumura tunua twitu tukiuga twandĩkwo na tutiarĩhire. Turekere kigongona kia matu-ini. Thani ciaku, utugi ni waku, wihokeku ni waku. Thani ciaku tutherie no utheru waku Ngai, tuma tuthinge no thingu waku Ngai, ni tondu wi Ngai, wi mwihokeku, wi mutheru. Ni kuri amwe twatigire twaturithia ngoro cia tungatiri, kuria twathomaga makanitha-ini, tugitiga twametĩra, tugitiga twamaruma, tugitiga twamaigĩrĩra igenyo. Ni ithuĩ twaheanire iroto cia maheni, ni ithuĩ twaheanire cioneki cia maheni, ni ithuĩ nĩ twaugire nĩ warĩtie na ndwarĩtie, tugiethera tungatĩri acio mahĩtia, tugituma mameneke, tugituma macambe, tugituma ngoro ciao ciname. Ni ithuĩ tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ni ithuĩ twekire ũguo, twathaitha thakame yaku ĩtũtherie Jesu Kristo, ũtũrekere nĩ tondũ wa tha ciaku. Ruo rũrĩa tungatĩri acio maiguire, turekere tunorweherie ngoro-inĩ ciao. Ciugo iria maririe njũru nĩ tondũ wa ũrĩa twekire, turekere. Nĩ twahera muno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha, nĩ tondũ wa tha, nĩ tondũ wa tha, nĩ tondũ wa tha.
nĩ tondũ watha twĩrirĩirie gũgũtungatĩra, twĩrirĩirie tu wĩka ũrĩa ũrenda tu, kũgocithia, gũgũtĩithia. Haleluya. Tuiguĩre tha, tuiguĩre tha, tuiguĩre tha. Tũrĩ aganu Ngai, tũrĩ ehia Ngai, igua tha. Tha nĩ ciaku, wĩhokeku nĩ waku, ũtugi nĩ waku, kũrekanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku. Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe, tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, ũtũire wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai. Twakwambararia, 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 twakwambararia tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno. Ũrogoco we ndũhithĩkaga, hitho ciothe nĩ ciũĩ. Gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩka, na nĩkĩo ũroiga mũndũ mwaganu ndangĩbuĩria ũtamũherirĩtie. Ndũgatũherithie, ndũgatũrage, ndũgatũtemange, ndũgatũnine, ndũgatwakĩrie mwaki, ndũgatũhũre na mĩrimũ, ndũgatũrekererie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Haleluya, haleluya. Tũiguĩre tha, tha ciaku kĩgongona kĩa ma, ũtugi-inĩ waku kĩgongona kĩa ma. Twahoya tha ciaku tu, tha ciaku, tha ciaku tu, tha ciaku tu. Mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ngai wĩ hinya, wĩ tha, wĩ mũtugi, wĩ mũnene. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca kĩgongona kĩa ma. Wĩ wa gũtĩĩa, wĩ wa gũtĩĩa, wĩ wa gũtĩĩa, wĩ wa gũtĩĩa. Ndakũnenehia mũno, ndakũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare, ire ngoro. Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere kĩgongona kĩa ma, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya tha ciaku, tha ciaku. Haleluya. Jesus of merciless, tuiguĩre tha, tuiguĩre tha, tuiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩwamagegania Ngai ũcio mũnene, nĩakomagio nĩ araika hamwe na serafi, tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania,
Dewa magegania Kayosho monene Nyakumagio Earaika Mwena Serafi Tomotu Kayosho Toiga we wa magegania twacokia ngatho turugamite oro iguru cokera thutha uge mwathani witu Jesu Kristo ndi nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndi mwĩhia na ndi mwaganu nĩ njikĩte maingĩ matagukenetie nĩ niĩ weta marĩtwa maku nĩ niĩ Rachel wa Ngarĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ matagukenetie ndarehe waganu wakwa ndarehe mehia makwa ndarehe mahĩtia makwa rungu rwa mũtharaba tondũ nĩ njĩkĩte maingĩ ndoka kumbũra nĩ tondũ nĩguo wanjĩra ndekera nĩ ũndũ wothe mũru njĩkĩte kĩgongona-inĩ kũndũ ndanathiĩ kanitha ngeka ũru nĩ ndamenya ũmũthĩ ti mũndũ ndekire nĩwe ndekire andũ ndaingatire kanitha athuri ndaingatire kanitha atumia ndaingatire kanitha anake ndaingatire kanitha airĩtu ndaingatire kanitha ciana cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu nĩ niĩ ndekire ũguo nĩ niĩ ndacambanirie kĩgongona-inĩ na njambanagia ciugo ciakwa ikaingata andũ kanitha-inĩ njĩkĩte maingĩ nĩ nyingatĩte andũ kanitha-inĩ na mĩarĩrie yakwa
nĩ nyingatĩte andũ kanitha-inĩ na mĩhumbĩre yakwa. Ndagũthaitha ũnjiguĩre tha, ndagũthaitha ũndekere, ndagũthaitha ũndirikane. Ũmaraya ndanahũrĩra kanitha-inĩ, ndekera nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtharia hũrĩire kanitha-inĩ, ndekera nĩ tondũ wĩ Ngai. Njiguĩra tha, ndirikana nĩ tondũ wĩ Ngai. Na ũhe kanya kangĩ ga gũgũtungatĩra kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ ndamenya kuma ũmũthĩ nĩwe mwene kĩgongona na nĩwe batiĩ gũtungatĩra. Ũndũ wothe ndĩrĩkaga mũndũ ũrĩ mwega nĩwe ndĩrĩkaga, ũrĩ mũũru nĩwe ndĩrĩkaga. Koguo ndathura gwĩka wega, njiguĩra tha. Kanitha ndetũrire, ngĩhurunja kanitha, ũgĩthira nĩ rũrĩmĩ rwakwa rwa ũrongo, ndekera Ngai. Kwaya yarĩ ho ĩgĩthira tondũ wakwa, ndekera Ngai. Yuthi yacokanagĩrĩra magĩthira nĩ tondũ wakwa, ndekera Ngai. Sunday school arĩ ho ciana nini, nĩ niĩ ndamahurunjire. Teens arĩa ndahurunjire, ndekera Ngai. Ngĩtonya kĩama-inĩ gĩa athuri, ngĩhurunja nakĩo, ndekera Ngai. Ngĩtonya kĩama-inĩ gĩa atumia, ngĩhurunja. Ndirĩ handũ itathũkĩtie kanitha-inĩ waku. Ndanathiĩ kumagara ngĩaragĩria andũ matikarute na matikaheane mbeca kanitha-inĩ, ngĩaria maya mothe hũre wĩra waku, ndekera nĩ tondũ wĩ Ngai. Icikaro ciothe ndanaikara, ndagũthaitha ũnjiguĩre tha na ũndekere. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo, na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ kĩrĩa ndĩrathũkagia, o ta ũrĩa Paũlũ oigire, kĩrĩa ndĩrathũkagia nĩ ngũthondeka, kĩrĩa ndaingatire nĩ ngũcokia, kĩrĩa ndĩrahurunjĩte nĩ ngũcokereria. Ndũkae kũnina, ndũkae kũnjũraga, ndũkae kũhũra na mĩrimũ, ndũkae kũrekereria mwaki. He kanya kangĩ ngũtungatĩre no thingu, no theru, no ũhoro wa ma. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakwambararia. Tumũra kanua gaku wambararia rĩtwa rĩa Ngai. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũkũrekera, gũkũhe kanya kangĩ gũkorwo kĩgongona-inĩ, wambararie rĩtwa rĩake, ũnenehie rĩtwa rĩake, tũgĩrie rĩtwa rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngagũtĩĩa Ngai. Thank you. Niĩ rĩtwa wa Ngai ndaruta igongona rĩa ngatho. Nĩ wandekera mawĩhia na mawaganu makwa, nĩ wathambia na thakame yaku Jesu Kristo, nĩ wanjiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wandirikana nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ weka maũndũ manene. Ũnjiguĩre tha Ngai na ũndirikane, nĩ wega Ngai. Thank you Ngai nĩ kũnjiguĩra tha nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩrio rĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ. Ngai warĩa me muoyo, haleluya, thikĩrĩrio rĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ, na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũiguaga, rũga tũthiĩ. Harĩ ũrĩ nĩ tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa kumbũra mehia maitũ, nĩ wega kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai
atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, nake atwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona kĩrĩ kamwatĩ kĩrĩ kaharika, nĩguo maandĩko maroiga, arĩ ndirahũgĩ 2 ũtwarĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Nĩ ihinda rĩaku ũnyite igongona rĩaku na guoko kuorĩo, ũnyite igongona rĩaku na guoko kuorĩo, na ũnyite igongona rĩu ũrĩre ciugo ici. Uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndetĩkĩra gũkua mũrigo ũyũ, na nĩ ndetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu makwa, narĩo rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa rĩrĩa wathanĩte thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii. 5 mũraini wa 5, amũkĩra igongona rĩrĩ na rĩnyingĩrie ũndũ-inĩ ũngĩ mwerũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rehei magongona manyu. Nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, njugaga nĩ wega. Na tũteng'ateng'ere, na wakorwo ndũrĩ mbahaca ndũkaigue thĩna. Nĩ waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wandire ithaga rĩa goro. Ngogoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna, ngĩrehere mothe ngĩgwĩtaga Baba, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke niĩ, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke niĩ. Nĩ ndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ ngonega kuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ, nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, njugaga nĩ wega tũũraga oro ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba, tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete, tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara, ireke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Nĩ ndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ ngonega kuo, tondũ kũu niĩ njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra.
unyui mbere oria ngui ninyacokia ngatho mbere yaku iugaga nĩ wega tũraga noguo na niĩ ndũre ĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkora ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia ũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonera kuo tondũ kũu niĩ njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Acio manogire matikĩinũke tondũ nĩ mwanoga tene na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre kawanoga tene atĩa na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Andũ othe tiga our mom ambe akunde tũmaĩ na hau ndĩrenda tũkorwo twĩ kanitha-inĩ na ndikwenda any movement ona ya kamera. Ũguo oya kamera mwĩbange wega na mahiga manyu nĩgetha tũingĩre igongona-inĩ rĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na ũngĩhota gũthongera mũndũ hihi arũgame kando yaku ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie karibu sana. Mwĩre karibu sana. Na ndũgathugundĩre Jehova ũru. Nũngĩkorwo nĩ wĩhĩtie nĩ wega kumbũra na kũhera mawĩhia na mawaganu maku. Bwana asifiwe sana. Kanitha Mwathani arogocwo. Arata Ngai Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndikũruta igongona amwe me nyũmba thĩinĩ na arĩa angĩ me nja ũguo twĩ squeeze ndagĩka nyinyi. Mwathani arogocwo. Ũguo na arĩa me wabici othe macoke kanitha-inĩ tigo Pastor Monica arĩkie kũhe awa mamu tũmaĩ nĩ tondũ ũguo nĩ gũkĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Mũtikũrũgama mũno. Na warũgama mũno tuone tisi ũreka atĩa nĩgetha tũhote gũthaitha Ngai mũno aheane indo cia kwaramia kanitha ũyũ. Hihi mwaka ũkiuga ũkomanĩre tũkorwo twakĩte mwaka ũkũiganĩra ndona ngiri itarĩ nyingĩ ta ithatũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 10 na ũthikĩrĩrie wega na nĩ kiugo tũcĩte ona ndungata cia Ngai. Ndari 10 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 29. Mwathani arogocwo mũno. Tũigai ameni. Nĩ mũranjigua andũ arĩa othe me hau nja? Nĩ twanyitanĩra ithuothe? Twĩ ndari cigana? Twĩ ndari cigana? Twĩ ndari cigana? Kamũra-inĩ ka 29 nĩ kiugo gĩkoretwo gĩgĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa tũthomaga makahe maandĩko tũkaria kiugo kĩa Ngai. Ngai aromũtũria nĩ tondũ nĩ mwagaire ũthĩnjĩri na mũkĩwĩtĩkĩra. Ũguo nĩkĩo ndĩrathoma kiugo gĩkĩ kĩmũkinyĩrĩre ona inyuĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Musa akĩra Hobabu mũrũ wa Reueli Mũmidiani ũcio warĩ mũthoniwe atĩrĩ, tũgwete rũgendo tũthiĩ tũkinye kũndũ kũrĩa Jehova atwĩrire ũhoro wakuo.
ugai ameni. Muthuri uyu ugwitwo Hobabu ari muthoniwe wa Musa. Nari muthoniwe wa Musa atia. Bwana asifiwe sana. Kanitha twi hamwe. Andu aria me haria thutha njera iguoko guo twi hamwe. Ugai ameni. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu wari muthoni wa Musa wetagwo Hobabu. Ari muthoniwe wa Musa na njira teno. Toka ha Pastor Dani. Karubeni eko. Temusia. Toka ha Rubeni. Ngai akurathime ni guikara ta apostle muhurire iruhi. Apostle maikaraga uguo. Bwana asifiwe sana. Hobabu ari muthoniwe wa Musa na njira ino. Pastor Dan one pastor ni muthoni wakwa. Ugai ameni. Apostle Ruben one apostle na thuti thaka ya ngirini Ngai akurathime na mama rayo ni arakurora wega ni muthoni wakwa. Bwana asifiwe sana. Uguo ingitua kuona thina andu aya niyo ingikaira na niyo ingikinyira. Mwathani arogocwo. Ona riria kweha muno ngoraga Pastor Dani na cucu wake gogona na Pastor Monica nie gwitũ ndionaga andu akunyitirira uguo tigo my sister omwe. One matengerire na mathie maturia maru na mathaitha Ngai. Bwana asifiwe sana ni tondu wa kigongona. Mwathani arogocwo. Uguo Hobabu ari muthoniwe wa Musa. Nari ta brother iniro kana ta baba mukuru wa Mutha mwena-ini wa Jethero. Bwana asifiwe sana. No Hobabu ndaiguire tha na ndaiguire ruo na ndonire kieha kiria Musa ari nakio na ndiĩ kana nĩ wohete muthĩgi anyitĩte muthĩgi atongorie ciana cia Isiraeli. Ndaiguire ruo. Mwathani arogocwo. Tori ucio muriganĩtie niki na nĩ muthoni weri agire kuigua ruo niki na nĩ maramu weri agire kuigua ruo niki. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mundu wa hakuhi nake ri agire kuiguĩrĩra Musa tha niki. Nĩ mwĩciragia andũ othe nĩ ega. Andũ othe tie. Ona muthoni guo no akorwo mo. Ona murata waku no akorwo mo. Bwana asifiwe sana. No niĩ nĩngĩcokagia Ngai ngatho nĩ tondũ wa nyũmba ĩno ya ũthĩnjĩri. Nĩ manyitagĩrĩra wĩra na ndingĩmoina mũtĩ na ndingĩmorota. Ona arĩa manaria ũhoro wao nĩ thĩna wanyu nĩ kuongũranĩte rĩu ngũgĩka atĩa. Na kwanyu nĩ ndacereirwo. Arabu ndware mũthaka ndwakinyanĩire ithimi cia gũtũma nguone. Uga ameni. Gũkũ ndonire mũndũ ũiganĩre atĩa. Bwana asifiwe sana. Hobabu mũrũ wa Leueli Mũmidiani ucio wari muthoniwe atiri tugwete rugendo tuthie tukinye kundu kuria Jehova atwirire uhoro wakuo. Bwana asifiwe sana. Jehova erire Musa atia. Jehova erire Musa na uthikiririe wega ningamuhe kundu kou riu ri giukei tuthie nawe na nitugukuguna nigukorwo Jehova nieranĩire ati niageka Aisiraeli maundu mega. Mundu gwitwo ati mutiraigua ni muraigua. Mundu gwitwo Horabu akirwo ni Musa uka nigetha tutwarane nawe tuthie bururi uria Jehova Ngai atwirĩire na kuria twakinya ni tukuona maundu mega na tutiĩriganĩrwo niwe Horabu. Mwathani arogocwo. Musa nionaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra na ndangĩtoria arĩ wiki na ndangĩhota arĩ wiki na ndangĩmenya arĩ wiki. Akĩmenya mũthoniwe tondũ nĩoĩ rũgendo na nĩoĩ njĩra. Akĩmenya nĩ ngũmwĩta nigetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa, nigetha ndĩmũhe ũhoro wakwa, nigetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya. Onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Mwathani arogocwo. Tũkĩgaya onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Tũkĩamũkĩra onawe nĩ ũkwamũkĩra.
Mwathani arogocwo. Hurira Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 29. Nake Musa akĩra Hobabu mũrũ wa Reueli atĩrĩ, Mũmidiani ũcio warĩ mũthoniwe atĩrĩ, tũgwete rũgendo tũthiĩ tũkinye kũndũ kũrĩa Jehova atwĩrire ũhoro wakuo. Nĩngamũhe kũndũ kũu. Rĩu-rĩ, gĩũke tũthiĩ nawe, nĩtũgũkũguna. Nĩgũkorwo Jehova nĩeranĩire atĩ nĩageka Aisiraeli maũndũ mega. Atĩ nĩageka Aisiraeli arathaitha ũ? Bwana asifiwe sana. Arathaitha ũ? Ĩnĩ tũratwarana. Agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, aca ndingĩ. Arĩa mena kĩrĩkanĩro, aca ndingĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra aca ndingĩka atĩa? Ugai na hinya. Ugai aca ndingĩthiĩ. Uga Hobabu nĩarega kũnyitĩrĩra brother-inĩ rũ, kũnyitĩrĩra mũthoniwe. Mwathani arogocwo. Musa endaga rũgendo rũmũhũthĩre. Musa endaga rũgendo rũmũnyihanyihĩre, atige gwetherera njĩra ya werũ, tondũ nĩamenyaga mũndũ ũyũ nĩoĩ njĩra cia kũrĩa guothe angĩtuĩkanĩria werũ-inĩ. Nĩamenyaga mũndũ ũyũ nĩoĩ barabara ĩrĩa mangĩgerera njĩra nguhĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No Hobabu akĩre akiuga ndingĩka atĩa? Tera ũcio mũriganĩtie, tiga roho wa kĩũnũhu. Angĩkorwo Ngai nĩagũtuĩte maitho ma kĩgongona, tiga kũnũha kĩgongona kĩa Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩagũtuĩte maitho ma kuonera bũrũri atĩ wĩna thĩna, tiga kũnũha bũrũri. Angĩkorwo Ngai nĩakũhingũrĩte maitho na agakuonia njĩra ĩrĩa ĩngĩgererwo nĩgetha andũ mahũthĩrwo nĩ maũndũ, tiga kũnoga nĩ kuonera andũ a Ngai. Tiga kũnoga nĩ kuonera andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mwathani arogocwo. Hobabu akiuga ndingĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Harĩ o mĩario ĩrĩa hihi akĩaragia, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, aca ndingĩthiĩ, no nĩngũcoka nyinũke bũrũri witũ, ona kũrĩ andũ a nyũmba itũ. Mwathani arogocwo. Musa agĩtigwo ang'ethetie, ecirĩtie tondũ ngoranĩte kwa Horabu ũhoro nĩ wahũtha. Musa agĩtigwo ang'ethetie, agĩciria tondũ Horabu nĩoĩ njĩra, nĩekũmuonia njĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie wĩyethere njĩra. Mũrũ wa nyũkwa no agũtiganĩrie, thoguo no agũtiganĩrie, andũ a itũũra no magũtiganĩrie, Horabu no agũtiganĩrie, no Ngai ndegũgũtiganĩria. Na kuma mũthenya wa ũmũthĩ, kũgerera igongona rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo, nĩ ũkwĩonera njĩra ta Musa. Ngai nĩegũgwĩtongoreria, Ngai nĩegũgwĩka maũndũ manene, tondũ arĩithi nĩ megũgũtiganĩria, andũ anyu nĩ megũgũtiganĩria, andũ arĩa makũĩ nĩ megũgũtiganĩria. No ũrĩa wĩtĩtwo na gũthurwo kũrĩa ũthurĩtwo no kamũrwo, Ngai nĩekũreka wĩonere njĩra. Ngai nĩekũreka wĩtongorie, Ngai nĩekũreka ũkinyie kĩrĩndĩ, Ngai nĩekũreka ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, no kinyanĩre, no kinyie kĩrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ugai ũyũ acoka kũrĩ andũ, acoka kũrĩ andũ, oiga no nĩngũcoka nyinũke bũrũri witũ, ona kũrĩ andũ a nyũmba. Athiĩ kũrĩa nyũmba yao ameririe atĩa? Tamaka, mutha ũrĩa ũrahikirie Thibora nĩ kĩguoya. Ekũnjĩra ndĩmuonie nje? Tamaka, mutha ũrĩa ũrahikirie Thibora wa Uncle Jethro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ gwĩciragia ndĩ mũkĩ. Mwathani arogocwo. Egwĩciragia ndĩ mũkĩ. Ti gũkĩga Pastor Dani. Nyitĩrĩrai wĩra wa Ngai. Ti kũrita. Thiĩi maru-inĩ, to nyũmba yanyu nĩyo thĩnjĩri.
Mwathani arogocwo tondu inyue nĩ inyue mũthurĩtwo, inyue nĩ inyue mwamũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tigũkĩga mũrĩa kĩgu. Rĩu kĩra Pastor Dani no nete mũkĩgu. Ũruona mũtumia wake. Mũndũ mũkĩgu ndahikagia mũtumia mũtha. Yũngĩkĩona wa Rubeni. Andũ ngĩtĩkia nĩ wa? Mũndũ mũkĩgu ndahikagia mũtumia mũco. Bwana asifiwe sana. Thiĩi na mbere na wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Tondũ thĩnjĩri wĩ moko-inĩ manyu. Ũtungata wĩ moko-inĩ manyu. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ manyu. Na rĩrĩa mũrĩkinya magũrũ-inĩ ma Horabu, mũmũrie njĩra age kũmuonia, no mũgũtuĩkania. Kĩrĩndĩ no mũgũtuĩkania. Arĩithi no mũgũtuĩkania. Atungatĩri akuothe no mũgũtuĩkania. Ona andũ anyu maga kũmuma thutha. Ona mwaga sapoti arĩa mũciranĩirwo nao. Ugai no tũgũtuĩkania. No tũgũtuĩkania. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ona we andũ anyu maga gũkuonia njĩra nĩgetha umagare ũhĩtũke. Ũkũhĩtũka marũngiĩ. No kinye kũrĩa ũrathiĩ. Nĩ tondũ nĩwe wĩtĩtwo. Nĩ tondũ nĩwe ũthurĩtwo. Nĩ tondũ nĩwe wamũrĩtwo. We nĩwe ũhonoketio nĩ thakame theru ya gatũrũme. Tigana na Horabu nĩ gũtũrĩka. Ĩra ũcio mũriganĩtie Horabu nĩ mũtũrĩku. No na atũrĩka. Ona thiĩ gũtũcambia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ithuĩ harĩa tũkinyĩte. Horabu ona watũrĩka. Andũ aitũ ona mwatũrĩka. Arĩa tũcianĩirwo na mwatũtiganĩria. No tũgũthiĩ. No tũkũringa. No tũgũkinya kũrĩa Ngai witũ arenda tũkinye. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twĩra-inĩ akaigana. 31. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue ndungata ya Ngai ĩgĩthaithana. Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha. Ugai ndagũthaitha. Menya ũtũtige. Ũguo Musa ndoĩ nje. Na haha menye itu nĩ rĩambĩte kũgoma. Haha menye gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ kĩambĩte gũkunderia mwaki. Ũguo nĩ abataraga maitho ma mũndũ ũngĩ ũĩ rũgendo rũrũ. Nĩ amenyaga Ngai nĩ akirĩte nĩ tondũ wa Isiraeli gwĩtukania. Ngai nĩ akirĩire bũrũri ũyũ nĩ tondũ witũ gwĩtukania. Ngai nĩ akirĩire bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa atongoria gwĩtukania. Nĩ maregete. Ngai guotha ũtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ arĩwe. Ngai guotha ũtongoria athuri aya na atumia arĩwe. Tondũ Horebu nĩ atũrĩka. Tondũ Horebu nĩ anana. Nĩ tondũ nĩwe wĩna maitho ma Musa. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ Horebu ona aregana maitho make. Ngai nĩ aharũrũkĩire Musa akĩmwĩra ririkana, niĩ nĩ niĩ ngwĩtĩte, niĩ nĩ niĩ ngũthurĩte, niĩ nĩ niĩ ngwamũrĩte. Ũguo no ũgũkinyia na kĩrĩa gĩkumĩte thutha gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra. Gũtirĩ mũrata wa Ngai ũkũũra. Gũtirĩ Theophilus ũkũũra. Arĩa marĩ aitũ he megĩũka kũhakwo thakame. Gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Inyuĩ mũtikũũra. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũtigwĩka atĩa? Musa akĩnyihia. He handũ hakinyaga ũkenyihia. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra ndagũthaitha mũthoniwe wakwa, ĩtĩkĩra tu gũtũhe maitho maku. Ĩtĩkĩra tu kũndongoreria kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra tu hũthĩre maitho maku o ihinda rĩrĩ. Na twakinya kũrĩa, tondũ kwĩ maũndũ mega Ngai atwĩrĩire, tondũ kwĩ maũndũ mega Ngai atũthagathagĩire, nĩ tũgakũhe kanyamũ. Akĩmenya matirĩ na njĩra ĩngĩ. Akĩmenya matirĩ na maitho. Akĩmenya matirĩ na mũndũ ũngĩ ũĩ kũrĩa mekũge. Mwĩtĩo kĩambambatĩra. Tera ũcio mũriganĩtie mwĩtĩo kĩambambatĩra.
no rĩrĩa mwĩtĩo wambambatĩrire, Ngai wa Musa agĩũke Ngai, Ngai wa Musa agĩũke Ngai. Twanehoka andũ magatũtigania, twanehoka arĩa tũciaranĩirwo magatũtigania, twanehoka arĩa moimagarire magĩthiĩ mabũrũri ma nanja magatũtigania, mana tũhoreria thimũ. No akorwo Ngai oigĩte nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũgũthiĩ. Akorwo Ngai oigĩte nĩ ũgũkinya, nĩ ũgũkinya. Tiga kwĩhoka Horebu wa tata wanyu, ndangĩgũteithia. Wĩhoke Ngai. Tiga kwĩhoka kazini yaku, tiga kwĩhoka brother yaku. Wĩo gũtongorio nĩ Ngai, no gũkinyio nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩo gwĩtĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua? Twĩ hamwe. Nĩ mũkũrũmĩrĩra Horebu? Andũ arĩa matekũrũmĩrĩra Horebu guoko igũrũ, na muge niĩ ndingĩrũmĩrĩra mũndũ mũtũrĩku. Ndikũrũmĩrĩra mũndũ mũnanu. Mũndũ wĩna maitho ma kuonera andũ a Ngai na ndarenda kũmahũthĩra. Arenda andũ a Ngai mathĩne. Horebu akĩnyita Musa mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya Musa ũgũtigwo thĩnĩkage, ũgũtigwo na kĩrĩndĩ gĩaku thĩnĩkage. Ta ũrĩa Horebu ananyita kĩgongona kĩa Ngai mĩgwate, agĩciria nĩwe ũteithio wa kĩgongona. Horebu ti ũteithio wa kĩgongona gĩkĩ. Horebu tiwe wĩna maitho maitũ, we tiwe wĩna marũa maitũ, we tiwe wĩna hinya witũ. Hinya witũ wĩ harĩ Ngai, ũtorania witũ wĩ harĩ Ngai, maitho maitũ me harĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ugai ameni. Ugai ti Horebu ũgũtũkinyia, nĩ Ngai ũgũtũkinyia, nĩ Ngai ũgũtũkinyia. Ugai na hinya. Nĩ Ngai ũgũtũkinyia, nĩ Ngai ũkuohora wĩra wake, nĩ Ngai ũgũtũma njĩra hũthe, no ti Horebu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ nĩ akaigana. Nĩ waigua Musa agĩka atĩa? Akĩmũtha atĩ ndagũthaitha menya ũtũtige, nĩgũkorwo we nĩwe ũngĩmenya kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema citũ gũkũ werũ-inĩ. Ningĩ nĩwe tarĩwe maitho, nĩwe tarĩwe, nĩwe tarĩwe, no ndũrĩke nwekĩre. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Nĩtwetereirwo tũkainamĩrĩre Horebu, tondũ nĩo mena hinya, nĩo me itĩ-inĩ, nĩo me wathani-inĩ, no ti inyuĩ mwena hinya wa maitho ma Ngai, ti inyuĩ mwena ũhotani wa kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Horebu anatigania Musa, ona erĩtwo nĩ ndagũthaitha, ndagũthaitha tu. Mũthoni ũyũ wakwa atathikĩrĩria, nyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nyonia njĩra. Wanyonete ngĩhĩtũka, nĩ ũracĩtio karĩkia, ũrangiĩra kĩ? Mwathani arogocwo. Wambe athiĩ ũrĩkie ha? Wambe athiĩ ũgatinie kĩ? Wambe ũkaguraria nĩgetha ngũhe mai? Ugai tũtikwenda. Maitho ma Horebu nĩ magandu, tondũ Ngai witũ nĩ atwĩtĩte na agatũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha menya ũtũtige, nĩgũkorwo we nĩwe ũngĩmenya kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema citũ gũkũ werũ-inĩ. Nĩ andũ aigana wanahoya kĩraro magagũthinĩkania? Nĩ andũ aigana wanoria njĩra makaga gũkuonia? Nĩ andũ aigana wanehoka magagũthinĩkania? Kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka na tũgĩcinĩra Jehova Ngai ũbumba, ndĩretĩkia ũtũũro waku nĩ werũhio na maitho maku nĩ mahingũka, na ndũkũbatara maitho ma mũndũ, ndũkũbatara gũtongorio nĩ mũndũ. Mabũrũri marĩa mũgũthiĩ ndũrabatara gũtongorio nĩ mũndũ, ũrabatara kũhingũka maitho, ũtongorio nĩ Ngai. Kũrĩa wonaga to tangĩkinya nĩ ũgũkinya, kũrĩa wonaga to tangĩthiĩ tondũ njĩra nĩ ngirimanu, Ngai nĩ eheria,
Ngai nĩ athengia kĩrĩa gĩothe kĩngĩgirio tuĩkanie. Ngai ũyũ nĩ athengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona Horebu ũyũ ũkũnyitĩte mĩgwate na ũyũ wĩhokete, tondũ nĩwe maitho maku na nĩwe ũĩ kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ kwamba hama, kũrĩa ũngĩkĩrarĩrĩra. Tũtiramũbatara Theophilus, tũtirakũbatara. Tũrabatara Ngai, tũrabatara hinya wa Ngai, tũrabatara ũtorania wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Musa agĩthaitha ũ? Agĩthaitha ũ? Nĩũraigua kandano ta ĩraigua? Bwana asifiwe sana. Nĩũraigua ta araigua? Nĩũrona ta ekũigua? Nĩũrona ta egũtaũkwo? Na nginya Musa nĩ aramwĩra ũmenye nĩwe wĩna maitho magũtuonera kũrĩa tũngĩamba hama, kũrĩa guothe tũngĩgerera, nĩwe wĩna thiri ciakuo. No akiuga niĩ ndathiĩ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ndacokerera nyũmba ii. Ndacokerera kĩ? Ndacokerera kĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Laini-inĩ ya kaigana. Tathikĩrĩria ũigua kĩrĩro ciĩrĩro 32 na nĩguo akinya atĩrĩ, atĩ watwarana na ithuĩ-rĩ, maũndũ marĩa mothe mega Jehova agatuĩka, nomo ona ithuĩ tũgagwe. Ndagũthaitha ũngĩnyonia njĩra, no tuĩke maitho makwa ũtungata-inĩ wakwa, wĩra-inĩ wothe wa Ngai. Jehova Ngai angĩkandirikana anjĩke ũndũ mwega, ona niĩ noguo ngagwĩka. Ona niĩ noguo, ona niĩ noguo, ugai ameni. Ona niĩ noguo. Ũngĩkanyonia njĩra, nyone nĩ ndagacĩra, nyone nĩ ndoimĩra. Bwana asifiwe sana. Ũnyonie kũrĩa ngwamba hama, ona kũrĩa ngũrarĩrĩra. Ngai arathime wĩra wa moko makwa, Ngai arathime magũrũ makwa, Ngai arathime meciria makwa, tondũ Jehova nĩ anjĩrĩire maũndũ mega Horebu. Ona niĩ ndikariganĩrwo nĩwe, ona niĩ ndigagũtiganĩria, ona niĩ ndikoima njĩra-inĩ ciaku, nĩ ngagwĩka o wega. Na njamba no gwĩtĩ, no ũrĩa ũrathaithana nĩ mũndũ, nĩ mũndũ, nĩ tũratwarana, nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria, makĩona hatirĩ na kĩ? Na mwĩhoko. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa verse 33 nĩgetha ndĩkie, nao magĩgĩtheca njĩra moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Jehova, magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ, narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie rũgendo-inĩ rũu. Horebu agĩthengio, kiugo kĩa Ngai gĩkĩrũgama. Musa ona arigĩtwo nĩ njĩra, ithandũkũ rĩkĩnyita njĩra, rĩkĩnyita rũgendo, ithandũkũ rĩkiumagara na rĩgĩtwarana hamwe nao. Ũyũ Ngai akĩonekana, hinya ũyũ ũkĩonekana. Horebu agĩthengio, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ, ona Horebu arega, ona akararia, makĩona ithandũkũ, makĩona ithandũkũ rĩiyũrĩte maathani ma Ngai, rĩiyũrĩte uga wa Ngai, rĩiyũrĩte ũhoti wa Ngai. Na othe magĩathĩka, makĩrothereria ithandũkũ, makĩriuma thutha, magĩthiĩ narĩo, magĩtwarana narĩo. Ũyũ Ngai akĩonekana, ũyũ Ngai akĩonekana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Horebu athenga ĩrĩrĩ ithandũkũ. Mwathani arogocwo. Horebu athenga, ugai ameni. Makĩrothĩrĩria, makĩrora mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩo, makĩrora kũrĩa marathiĩ, makĩona ithandũkũ rĩa Ngai, makiuga ĩrĩrĩ, ĩrĩrĩ, makĩona kĩgongona kĩa Ngai, makiuga ĩgĩkĩ, ĩgĩkĩ, ugai ĩgĩkĩ.
ugai egeke egeke kigongona kia Ngai yoyo hinya wa Ngai makeweyoera ugai makeweyoera magethie maumĩte thutha ũguo no makinyire ona mahingĩrĩrio nĩ Horebu no moimagarire ona mahingĩrĩrio nĩ Horebu tondũ kĩrĩa kĩmatongoretie kĩna hinya kũrĩ Horebu. Ũrotongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ũrotongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ rĩgũcenjia ona kana rĩgarũrũke. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana tigana ina macini rĩu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Horebu akiuga niĩ nĩ ndaino nĩgetha andũ a Ngai mathĩne nĩgetha mutheke atĩa ugai ameni. Pastor Monica nĩ manyuire cai mũno nao nĩgetha andũ meke atĩa ugai mathĩnĩke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ meke atĩa nĩ kũrĩ andũ mena maitho ma kuona wĩra wa Ngai ũkĩhotoma no magaturwo nĩ gwĩciria matirahũthĩra maitho mao, matirahũthĩra hinya wao. Kwĩna arĩithi mena hinya mangĩhota kwarĩrĩria wĩra wa Ngai no nĩo maraũnyita mĩgwate, no mwaũnyita mĩgwate ithandũkũ rĩa Ngai, ũira wa Ngai, hinya wa Ngai ũkũgwa mbere itũ na nĩtũgũtheca njĩra. Kwĩna thĩna kana gĩkeno, kwĩna thĩna kana kĩeha, nĩtũgũtheca njĩra na harĩa twĩrĩtwo tũkinye ugai nĩtũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Horebu agĩthe kaba mũndũ athenge no ithandũkũ rĩa Ngai rĩgũtongorie. Kaba tatagu athenge, kaba cogu athenge, kaba arata mathenge no ithandũkũ rĩa Ngai. Ngai ũyũ wa igũrũ rĩgwe mbere yaku rĩgũtongorie nĩũgũkinya. Uga niĩ nĩngũkinya. Ona my cousin nĩerega tugatũngana nake street-inĩ ya Manchester. Ũhoro waku? Bwana asifiwe sana. Tugatũngana nake kũrĩa Boston. Aya kaũĩ gũkũ tondũ ithandũkũ rĩa Ngai nĩrĩkire atĩa. Bwana asifiwe sana. Mũtũngana nake iharo-inĩ cia ndege kũrĩa Canada. So you know here. Kwani unajua huku tondũ nĩ ithandũkũ rĩreka atĩa. Biacara icio marakũhitha matangĩkuonia ũrĩa ũkũruta na njĩra ĩrĩa ũkũgerera mũgakorana na ũthoko makĩgũra ciao na hurumbarũ we ũragũra na container. Mwathani arogocwo tondũ Ngai ũyũ nĩ nga. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai ũyũ nĩ nga. Mwathani arogocwo. Aga gũkuonia thoko ya itũngũrũ ugai ameni. Agĩthiĩ kũgũra na kilo cia gũthiĩ kwendia tare kamwe kamwe we ũragũra na tipa ĩgoka ĩkagũithia haku ĩkagĩra ingĩ tondũ Ngai nĩwe wĩ mbere. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩmakũhitha kũrĩa magĩraga nguo ugai makwĩra nguo njaga ciĩ gĩkomba na nĩ ũrenda kũ upgrade. Ndũkũgĩra cia takĩ, ndũkũgĩra cia takĩ, ũkũgĩra cia mabũrũri marĩa me igweta. Mũgatũngana na thoko tondũ Ngai nĩokire. Ngai ũyũ nĩokire na ithandũkũ rĩake rĩkĩgwa mbere rĩgĩgũtongoria. Uga ameni. Uga ndĩrotongorio nĩ ithandũkũ rĩrĩ. Ũguo ndũgetigĩre gũtheca kĩ, ndũgetigĩre gũtheca kĩ. Uga na hinya ndigwĩtigĩra gũtheca njĩra. Horebu hau kana atarĩ ho ndigwĩtigĩra gwĩka atĩa. Aisiraeli kĩrĩkanĩro kĩroigaga magĩtheca nje na nĩ kiugo kĩa mathara
tondu wa kurakario ni hore makiuga ni tugutheca njira no tariho nyakanga mukawa ihe no ni ngutwikania tondu tiwe mwathani arogocwo tiwe wetitwo ni ngutwikania uga ni ngutwikania tondu ithanduku riria rikundongoria ni ithanduku ria Ngai aria makuohete makuohore aria mena maitho maku ni ndametia ucokererwo ni maitho na mahinguke mone ithanduku ria Ngai ni ithanduku utarona ni kiugo kia Ngai utarona hinguka maitho wone ithanduku ria Ngai nirio rigukuhonia nirio rigukuohora nirio riguguteithia tutirabatara Horebu turabatara ithanduku ria Ngai tutirabatara kirindi turabatara ithanduku ria Ngai ndirabatara aria tuciaranĩirwo nao ndirabatara ithanduku ria Ngai hurirai Jesu witũ ruhi Bwana asifiwe sana maandĩko maroiga nao magĩka atia magĩtheca moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Jehova magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya na rĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie rũgendo-inĩ rũu rwa mĩthenya nĩguo rĩkamacaragĩria handũ ugai amen tiga gwetherwo nĩ mũndũ Bwana asifiwe sana nĩguo rĩkamacaragĩria handũ ha gwĩka atĩa niĩ korwo nĩ wona no gũcenjia nginya walking style tondũ ikwĩhoka mũndũ rĩngĩ mwĩhoki mũndũ nĩ mwĩke atĩa mwĩhoki mũndũ nĩ mwĩke atĩa ithuona korwo twĩna gwa kũhiũria no tũhiũ ugai amen tondũ twataũkwo ti mũndũ tũbatarĩte nĩ ithandũkũ na nĩ rĩgũtwethera handũ nĩ rĩgũtũcarĩria kĩ nĩ tũranyitanĩra ithandũkũ nĩ rĩgwĩka atĩa ĩra ũcio mũriganĩtie ithandũkũ nĩ rĩgũkũhang'ĩra ithandũkũ nĩ rĩgũgũcugurikĩra haleluya Bwana asifiwe sana Horebu ikara na maitho ikara na ũgĩ ikara na ũmenyo ikara na kũmenya njĩra Bwana asifiwe sana ikara na kũmenya kũrĩa tũngĩamba hema gwaku Bwana asifiwe sana Horebu ikara na kũmenya niĩ njĩtĩkire ndongorio nĩ ithandũkũ ndĩharĩrie ndongorio nĩ ithandũkũ na kau ũgwethaga kũndũ ũngĩaka hama ona ti hema ũkwamba ũgũkora maconeti ũgũkora mbungarũ ũgũkora mĩgũnda mĩarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uga ameni Bwana asifiwe sana koguo ũrathiĩ ona ndũgũkora riko rĩa ndogo rĩa ngũ ũgũkora gas tũmĩkorogo tũgeka atĩa ũtehingĩte ũkoiga Jesu nĩ mwatha tondu ithandũkũ rĩa Ngai rĩngĩgũtongoria haleluya ugai ameni ndũrĩaga mboga theri ũngĩkorwo ũtehingĩte ta Danieli ona kanyama nĩ gakwagagĩrĩ tondu wa gũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa kĩ ĩtĩkĩrai gũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa kĩ ũgĩ wa Horebu nĩ twaũrangĩrĩria nĩ twaugĩrĩria nĩ twaũkararia nĩ twaugĩrĩria ũmenyo wa Horebu nĩ twaũkararia nĩ twaugĩrĩria haleluya Bwana asifiwe mwathani arogocwo niĩ nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Horebu akwa nĩ ahoi Ngai mwathani arogocwo na nĩ manyonagia nĩ manyonagia kĩ ta rĩu rũcinĩ rũrũ ndĩmũnegenie nĩ Reverend Rachel thomeirwo ngarora oh sorry ikandehire ndeto-inĩ Bwana asifiwe sana na rĩrĩa ũigua Ngai nĩ egũkũhe mũteithia arũme haha mũigue na mũnyite ũheagwo mũteithia tondũ ndũrĩ haki ũkaheo mũndũ wĩna hakiri nyingĩ gũgũkĩ ugai ameni atumia tondũ ndamwarĩrĩria mũtikĩhothe rĩngĩ mwathani arogocwo ũguo menya wĩ hakiri nyi nĩkĩo tuĩtwo mũte tondũ Githiri hati
mwathani arogocwo ukahewa mundu wire fo iguru uguguteithia tondu uroneka we utario atia we nduha na nduta. Bwana asifiwe sana. Andu acio magithesa ki mwathani arogocwo. Nindeherwo thagiri ciakwa riu. Haleluya. Ruben tatirani uyu haha ndwire Pastor Monica kenyite muthigi nyambiriria kurema. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Uyu ni muthoni na nĩ nyina wa Ndebo. Wĩra wa gacatini ĩnĩ tondũ ena maitho makuonera Musa kĩ wake mwathani arogocwo. Na warega na maitho maku Ngai ekũrĩkia ithandũkũ rĩa kĩ rĩa ũira. Haleluya. Na atongoria kĩrĩndĩ mwĩre hingũka maitho mwathani arogocwo. Na ndũkarege na ũũgĩ wa maitho, ndũkarege na hinya wa kĩ tondũ Ngai nĩ ekwĩrutĩra. Mwathani arogocwo kenyite mũthĩgi na ndũkainaine moko. Haya tuheo njĩra haha gererai o haha mũrango-inĩ. Pastor Ruci mahingũrĩre hau. Thiĩ na harĩa Pastor Geshu na hau ũguo na Pastor Irũngũ. Makinya Jorodani makiringa rũĩ rwa Jorodani nĩkũkwarĩ na itũũra rĩa Jeriko rĩaricĩirio na rũthingo rũnene rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita rũĩ rũkĩmomoka Jehova mũnene wa ita ĩthiĩ njĩra thĩnjĩrio maithandũkũ matokarie na ithuĩ tũmoime thutha marĩthiũrũrũke maita mũgwanja rũthingo rũrũ nĩ rũkũmomoka rũthingo rũrũ nĩ rũkũmomoka ĩthi rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko ĩthi rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ĩrai Pastor Monica tondũ wĩna maitho makuonera ndadi ndũkarege namo. Nĩ waigua we? Pastor Ruci ukaha tondũ wĩna maitho ugai amen makuonera mũthee ndũkarege namo. Uga ndingĩrega namo. Uka Pastor Karo mwathani arogocwo eha maitũ wa kĩgongona kayorire. Bwana asifiwe sana. Pastor Karo tondũ wĩna maitho uga amen uko haha wĩcimati thĩna mũingĩ mũno ndwendaga kũnguhĩra na tarĩ toko ndũrĩ kĩndũ no Ngai nĩ gũgũteithia tondũ wĩna maitho makuonera kĩgongona kĩa Ngai ndingĩrega namo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No ũngĩ wĩna maitho Pastor Moyoka tondũ wĩna maitho makuonera Musa makuonera Aisiraeli njĩra ndũkarege namo. Ndingĩrega namo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Onawe tondũ wĩna maitho abararia guoko kuorio uge tondũ ndĩna maitho makuonera mũndũ ũyũ wa Ngai ndikũrega namo. Nĩngũruta wĩra. Ndũkarege na maitho tahore. Bwana asifiwe sana. Ndũkarege na kĩ? Ndũkarege na kĩ? Mwĩre niĩ makwa ndikũrega namo. Ũtungata wakwa ndikũrega naguo. Ndwĩtere Adoration nĩwe njetereire. Nacio angĩ makĩrehe indo icio ingĩ.
Botige hanini kidogo tu ni mukuina biu abarari moko manyu na iguru ge Jehova Ngai kiheo kiria uhete gia gugutungata no gugutungata ngĩingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka maitho marĩa ndĩ namo makuona wĩra waku ũgĩthũka Ngai nĩ ngũgũtungata ndikũreka ũthũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ igĩrĩra haha igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũige wega ndĩkahigũke. Bwana asifiwe sana. Twetereire our mom Reverend Rachel. Bwana asifiwe sana. Ina nĩ aikarire. Hallelujah. Tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Dada nĩ ndamera ũrĩa ũthomeire hau Ruci-ini no ndinoiga mothe tondũ nĩ ngwĩhĩtie. Alafu ngeihũria ta mũndũrũ atĩ kwĩhia nĩ gwakĩ thomeirwo ndarora na hamwe. Bwana nĩ wega nĩ gũthomera tondũ wĩna maitho makuonera njamba ĩno na makuonera kĩgongona kĩa Ngai ndũkarege namo. Kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo ndũkarege nakĩo. Uga Ngai nĩ kũndeithia. Uga ndingĩrega nakĩo. Ndingĩrega namo. Nĩkĩo ũrenda kũgarũrũka. Rĩu ningĩ ĩyo nĩ mbara ĩngĩ hwa-i. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaitĩka kuoywo rĩmatongorie Musa akoiga atĩrĩ mbere ya Jehova arahũka. Ugai arahũka. Ugai arahũka. Gĩũke tũthiĩ. Tiwe ndĩreta. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Pastor Daniel ka eno ige haha ũguo eno ĩgatagatĩ. Arahũka. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Arahũka. Ũige ikinya rĩmwe mbere. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Reharehe ino haha. Mũtikaringithanie o hau. Eno ĩngĩ haha. Arahũka. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Arahũka. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Rehere igiria hau gatagatĩ box-inĩ ho nĩ ũguo. Arahũka. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ugai na hinya. Arahũka. Ngai arahũka. Ũtwarane hamwe na kĩgongona gĩkĩ. Ngai arahũka. Ũtwarane hamwe na ndungata ciaku. Ngai arahũka. Ũtirĩrĩre wĩra ũyũ no tuonie njĩra rĩwe. Ngai arahũka. Ũtũtongorie rĩwe. Ũtũthiĩ mbere ya rĩwe nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Gĩũke mwarĩ wa ithe witũ na gũkũ mbere. Bwana asifiwe sana. Mwĩharĩirie. Ndukaine rwĩmbo tondũ twarana na rũrĩa ingĩenda. Ngai amũkĩra magongona maitũ. Ngai amũkĩra magongona maitũ. Ugai ameni. Ũkaha. Ũcio nĩguo wĩtagwo kĩ? Ũcio nĩguo wĩtagwo kĩ? Nĩ mũrona ta ũrathiĩ mwena. Mũrona ta ndĩtukanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo wĩtagwo. Ngai arahũka. Abararia imoko manyu na igũrũ. Ngai arahũka. Ũtwarane hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na mũtararĩko ũyũ wa gũgũcinĩra ũbumba. Ũrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu. Ũrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrũamũkĩra ndogo ĩno ĩna mũtararĩko mwega we atũraga muoyo we ũikareire gĩtĩ gĩa ũthingu we wamũkagĩra Bathaka amũkĩra Bathaka itũ amũkĩra igongona ritũ nĩtwakwenyiheria nĩtwakwambararia. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lead us in Karitaya, the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Lead us in Karitaya, the mighty name of Jesus. Lead us in Karitaya. I am a higama, mighty name of Jesus. Basikalitarikaya. Lidasikalitaburina. Ukana haha mbere na muthengi. Rugama mbere ya andũ ũguo ũbĩcĩte ũguo na muthengi. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Thikĩrĩria inama tu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu na ongece volume. Thikĩrĩria inama tu kaĩ rũthiĩte kũ? No wĩ macini-inĩ. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ
Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Na mũndũ wĩna igongona rĩake angĩenda kũruta no arute. Mũndũ wĩna igongona rĩake angĩenda kũruta no arute. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũruta sacrifice ĩrĩa ũngĩtũra wĩrirĩirie kũrutĩra Ngai. Na ũke kahora, ndũrĩ mũhingĩrĩria kũruta sacrifice, thimũ-inĩ, paybill namba-inĩ, account namba-inĩ. Mũheane njĩra hau, mũndũ wĩna igongona rĩake ndũrĩtio kũruta, tondũ twarĩkĩrĩria igongona rĩa mbere rĩa ũbumba.
ikaraga aria mehana aria angi matari maraciarwo Jesu amerire niambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hallelujah. O tũgĩthiaga na mbere tũrĩkĩrĩrie maandĩko maya thaini ya 35 nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ na gwĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaitĩka kuoywo rĩmatongorie o tũkĩrutaga indo citũ Musa akoiga atĩrĩ Jehova arahũka ugai Jehova arahũka nacio thũ ciaku ironyagio. Bwana asifiwe sana. Thũ cia kĩgongona ironyagio. Thũ ciakwa ironyagio. Jehova arahũka wamũkĩre magongona maitũ na ũnyagie thũ citũ na ũnyagie thũ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩ guoko kũrĩkũ? Gũkũ nĩkuo gũkoragwo gwĩ gwa kĩgongona. Githĩ nduona mwaki nĩguo warigia? Hĩndĩ ĩngĩ twacinĩte githĩ wa gatagatĩ tiguo wahorete tene ũrĩa watongoretie. Wakĩrĩ ndĩ ũhorirete ũguo na mũngĩhoria mwaki wa kĩgongona no ũgwaka na no ũgũthiĩ na mbere na gwakana. Kĩgongona gĩtiĩhoreka. Njehereria ijiko icio nĩgetha rĩu mũrehe gĩathĩ tũrĩe. Hũrĩrai Jesũ witũ rũbĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩkũigwo thĩ akoiga atĩrĩ Jehova cokerera ciana ici cia Isiraeli 10,000 ugai o mũikarĩte thĩ Jehova njokerera niĩ ndĩ Mũisiraeli maita 10,000 nĩherete mawĩhia na mawaganu makwa ndũkanduĩre na marakara na kuma ũmũthĩ kũgerera gĩathĩ-inĩ gĩkĩ kĩa Bathaka kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũcina ũbumba Ngai he ũtũũro mwerũ. Ngai he ũtũũro mwerũ. Ngai he hinya mwerũ. Ngai he ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tũingĩre ibuku-inĩ tũgũthomeirwo nĩ our mom thĩinĩ wa maũndũ matukũ ma tene 7 kwambĩrĩria 1. Na rĩrĩ 5:25 na rĩrĩ Suleimani arĩkia kũhoya rĩ mwaki ũgĩgĩikũrũka umĩte igũrũ ũgĩcina ihaki rĩa njino biũ ona magongona marĩa mangĩ naguo riri wa Jehova ũkĩiyũra nyũmba ĩyo. Amũkĩrai hinya wa Ngai na mwamũkĩre riri wa Ngai. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na kiugo kĩa Ngai na ithandũkũ rĩa Ngai rĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Riri ũrĩa warekererio wa igongona rĩa Ngai nĩ ũgũgũtoranĩria ona kũrĩ thũ ciaku, nĩ ũgũkũhotanĩra miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei twambe tũheo kĩgoco.
Tarugamai mugocere o hau muri mutigatinde mugiuka guku mbere mugocere o hau mo rugamai na iguru kanitha. Yes. Thank you.
Ei, negua gaito. Nekwa balaria gaito. Aya, tenya mona, ngare adwa. Titoe moyo, nandewa waiga tutamania gati. Ni tenya mona, ngare adwa. Titoe moyo, nandewa waiga tutamania. Ni korioka kwa mwana ni mwira mbele. Nago Maria mwore mumagidari. Dawa Githira mbele inetana. Ayeko mwana ni tetodaleo. Ni tanyara muno. Ukale adwawe. Tetwale moyo. Na dewa waiga tutamania lini. Haya, haya. Nigukorwo riri wa Jehova ni waiyurite nyumba iyo ya Jehova. Laini ya gatatu thiini wa 2 Chronicles chapter number 7. Na cio ciana cia Isiraeli ciothe ikirorera mwaki ucio ugiikuruka, ona riri ucio wa Jehova wa iguru ria nyumba iyo. Nao magikiinamirira magiturumithia mothio thi hau haritwo mahiga makihoya Jehova. Makimugatha makiugaga atiri, ni undu ni mwega, ni gukorwo tha ciake ituraga tene na tene. Ugai uguo, ni undu Jehova ni mwega, ni gukorwo tha ciake ituraga tene na tene. Ni undu Jehova ni mwega, ni gukorwo tha ciake ituraga tene na tene. Ugai na hinya kamwa huta ngai ikarai thi tutige guikara mwe turugamite aria angi tuikarite thi njui muri anagu na tumiaka no tuthiangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makihoya Jehova na makimugatha makiugaga atiri, ni undu Jehova ni mwega, ni gukorwo tha ciake ituraga tene na tene. Ni waiguirirwo tha ni Ngai muthenya wa umuthi. Ni waririkanwo muthenya wa umuthi. Ni woherwo nawe ndugacoke mehia-ini, tondu Ngai ni akuririkana, tondu tha cia Ngai ituraga tene na tene. Bathaka ni kuma na kuingira. Ni twaingira igongona-ini itheru ria gucina ufumba na ria mbagiririo uguo igongona ria Bathaka. Andu magacoka makarianira makanyuanira. Bwana asifiwe sana. Magatuika ngoro eno, magatuika mwiri uyu, magatongorio na ithanduku riri ria maathani. Mwathani arogocwo. Ni murikirie wira wa mwari wa ithe witu ucio. Okay, ni arute t-shirt iyo ndehere guku, ni wira mugia. Bwana asifiwe sana. Abararia guoko gwaku na iguru wikarite thi, uge ni tondu tha ciaku Ngai ni cianginyirira na ni watheria na ni wanyamura, ndigucoka ndoro-ini ringi. Ni ndeyonera na maitho makwa igongona rina mutarariko mwega rigigukinyirira. Mwaki uyu ni wacina uru wothe wa daimono. Ni wanjikirira ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, ngionagira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ti kuigua ndiriiguaga, ni kwionera ndeyonera. Na tondu tha ciaku ni nyingi Ngai, ni cianginyirira, ni cianginyirira, wega waku ni wanginyirira. Uguo ni ngukugatha, ni ngukugatha
nĩ ũndũ wĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciaku nĩ itũũraga tene na tene. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ kũnyingĩria hema-inĩ ya gĩtũngano, nĩ thengio nĩ kũnyingĩria gĩtũũro-inĩ kĩa andũ arĩa amũre, gĩikaro-inĩ kĩa andũ arĩa wendete. Nĩ ngũgũtĩithia Ngai na nĩ ngũkũgocithia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũgũtĩithia na nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ, nĩ thengio nĩ kwamũkĩra bathaka itũ, nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Amen. Ugai amen na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Na kanitha mũkoragwo na nguo cia gũcenjia. No igua Pastor Ruci, mũkoragwo nginya na nguo thaka tere ya Pastor Monica cia cirika itũ gũcenjia. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩ tũcenjagia andũ kĩ? Nĩ tũcenjagia andũ nguo. Kamũira tũkũingĩra media-inĩ, kanitha ũrĩa ũrutaga andũ nguo. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo kũrĩ na nĩguo nde. Ta njĩra mbica ĩyo ĩroiga atĩa Pastor Dan, tondũ ningĩ gũthomithĩtie. Bwana asifiwe sana. Mtonia mamu, ũnjĩre kana nĩ honoku nguo ĩyo. No kaingĩ andũ mekĩraga matekũme. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, ndahitha ndungata ici na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, ndamagitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamagitĩrithia na kiugo gĩaku, matũũre matongoretio nĩ kiugo gĩaku. Naguo Roho wa kwĩrĩhĩria ũrĩa ũngĩtuma na thutha, ithuĩ ndũgũtũnyita. Tũtigithũkanĩtie na maroho mothe maku makusimu, tũgetigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, tũkarĩrĩria ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũnogire mũno? Tukinyie hau. Okay. Hallelujah. Gĩathĩ kĩa bathaka kĩaharagĩrĩrio nĩ Alawii, kĩaharagĩrĩrio nĩ atũmwo, kĩrĩa gĩatũmire Judasi oime thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩatigagĩrwo kanitha nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩa twaruta rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba nĩrĩo rĩa mũico rĩarutirwo nĩ Zekaria. Mwathani arogocwo. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na thutha wa ngarari na mũraika wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga mũraika akĩgũthũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, na niĩ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo. Igongona rĩa ũbumba na ũbani rĩgĩkinya hau. No igongona rĩa mwaki rĩtiathirire. Igongona rĩa kũrĩanĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo rĩtiathirire. Igongona rĩa ũbani rĩgĩkĩrwo hinya nĩ Johana gũciarwo, tondũ Johana nĩ magĩire ngwatanĩro na Jesu Kristo. Ngwatanĩro ya Johana na Jesu Kristo yathirire rĩrĩa anyitirwo nĩ Herode. Johana akĩigua ũru mũno ngoro,
na akĩigua tangĩka mũno. Thĩinĩ korokoro-inĩ agĩtũma arutwo ake mathiĩ makere Mwathani Johana nĩ mũnyite na hingĩirwo haha njatha-inĩ police post. Na thigari iria tũkoragwo nacio ciendete Mwathani Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Arutwo Johana makinyia riboti kũrĩ Mwathani. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ macokeirio riboti. Ndiramaka nĩ Johana kuohwo. Ndiramaka nĩ Johana kũnyarirwo tondũ aciarĩirwo mwaki-inĩ. Ugai ameni. Aciarĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa mwaki. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Aciarĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa mwaki. Ndirĩ na ruo nĩ Johana gũkorwo ahingĩirwo tondũ mwaki-inĩ ũcio noguo mũrĩgeraga, no ndikareka mũnunge ndogo ona kana mũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Mwathani arogocwo. Ũguo thiĩi mwĩre Johana na mũmũkinyĩrie riboti wega na nyite. Niĩ wĩra wakwa no ndĩreka atĩa? We aciarĩirwo mwaki-inĩ. Ndikane tũranyitanĩra. We aciarĩirwo kĩ? Igongona-inĩ rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba. Rĩu nĩrĩo rĩtathiraga na rĩtingĩthenga tondũ nĩrĩo rĩanyitithanirie Jesu Kristo na mũndũ ũgwĩtwo Johana. Na nĩrĩo rĩarĩ igongona rĩa mũico kũrutĩrwo kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Thiĩi mwĩre Johana itumumu no ireka atĩa? Cionje no ireka atĩa? Na ndakae kũriganĩrwo we aciarĩirwo kĩgongona-inĩ na aciarĩirwo mwaki-inĩ wa ũbumba. Aciarĩirwo mwaki-inĩ wa ofani. Ũguo rĩ nĩagĩe na hi? Nĩagĩe na kĩ? Nĩagĩe na kĩ? Na meciria ma mũndũ nĩ macenjagia. Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũcenjagia. Igongona rĩrĩ nĩ rĩcenjagia na nĩ rĩgarũraga. Mwathani arogocwo. Rĩrokũgarũra mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrogarũra ciana ciaku. Rĩrogũtũria thĩinĩ wa ũthingu-inĩ na ũtheru wa Ngai. Ona rĩrĩa thĩna woka, Bwana asifiwe sana, rĩgakũhotanĩra. Jesu akiuga thiĩi mwĩre Johana itumumu no irona, cionje no iretwara. Na niĩ wĩra ũrĩa ndahereirwo kũrĩa mũharatĩrĩ. We aciarĩirwo kĩgongona-inĩ, niĩ ndaciarĩirwo mũhara. Bwana asifiwe sana. Njĩrona ngũrani. Aciarĩirwo mwaki-inĩ, aciarĩirwo kĩgongona-inĩ, aheanĩtwo igũrũ nĩ Ngai. No ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, mũthamaki wa thamaki, aciarĩirwo mũharatĩ. Mwathani arogocwo. No ũthamaki-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũkĩgĩa ngwatanĩro ya igongona rĩa mwaki na igongona o rĩothe rĩa gĩathi kĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa Johana kũrengwo mũtwe ũrĩa andũ manahunjia na ũrĩa andũ managarũra ti gũkĩga arĩ mũkĩgu. Nĩ ihinda rĩake rĩakinyi. He mũhunjia wahunjirie ũguo ceceni-inĩ ĩmwe, ũira wa mandamokorire kuo mũthenya ũyũ ũngĩ. Ngĩmwĩra ũguo roigire nĩ wahĩtithia kanitha wa Ngai. Johana ndarĩ mũritu. Bwana asifiwe sana. Johana nĩ atigirie arutwo ake na matianyarirĩkire ũrĩa arutwo a Mwathani manyarirĩkire. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Arengirwo mũtwe ithenya, no ũyũ waciarĩirwo mũharatĩ arutwo ake othe makĩng'eyo. Ũguo Johana akuire mũrigo wa arutwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũrutwo wa Johana wagereire ruo ta rũrĩa arutwo a Jesu Kristo magereire. Mwathani arogocwo. No mũnene wa wakĩrengwo kĩ? Nĩ mũthamaki wetagwo atĩa? Nĩ tondũ wa gũkania Filipo ũhoro wa gwĩka atĩa? Mũrũ wa nyina nau? Na Herode. Mwathani Philip. Ndoiga Filipo ngwĩciria nĩ mũgũkĩhĩngĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, igongona rĩa mwaki
na igongona rĩa gĩathĩ gĩa kũririkana mwĩrĩ wa Kristo na thakame ya Jesu Kristo nĩ rĩnyitanaga. No, Bwana asifiwe sana. Mũrutĩre wa wĩra wĩru, mũtaũkĩre wa maũndũ wĩthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũririkane arutwo a Jesu Kristo thĩna ũrĩa marĩire, arutwo a Jesu Kristo kũrĩa magereire, tondũ arutwo a Johana matiahandĩirwo kanitha. Ũguo kũgerera ruo-inĩ kwa arutwo a Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ mehokeirwo kanitha. Kanitha nĩ ũrĩ ruo. Kĩgongona nĩ kĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩgongona nĩ kĩrĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Johana ũrĩa warugirwo na nyũngũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 1:2. Johana 1 John tahumbũriai. Johana wa mbere mwakinya hau mwĩrirwo nĩ Reverend mũkaroraga na hau thutha kĩrĩkanĩro nĩ gĩaku ndũgetigĩre. Rĩu nani takĩrĩ ndĩrakinya. Nĩndakinya. Tarora thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, marũa ma Johana marĩa ma mbere 1386 chapter 2. Na tucoke twathoma chapter 2 kaparagraph kau turuge harĩa chapter 3 kaparagraph kau turikie. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, toigai thutha wakwa, twana twakwa, ugai na hinya, ngũmwandĩkĩra maũndũ maya nĩguo mũtikehagie. Na mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Nake niwe ihaki rĩa mehia maitũ, na to maitũ ithuiki, nĩ rĩa mehia ma kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe onakĩo. Twana twakwa, ugai na hinya, twana twakwa, ngũmwandĩkĩra maũndũ maya nĩguo mũtikehagie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ona korwo nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, na mũtũcirĩrĩria rĩho na mũtwarĩrĩria rĩho, ndũgacoke mehia-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ngũmwandĩkĩra maũndũ maya, uga na hinya, nĩguo mũtikehagie. Na mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Kristo ũrĩa mũthingu. Chapter 2. Nake nĩwe ihaki rĩa mehia maitũ, na to maitũ ithuiki, nĩ rĩa mehia ma kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe onakĩo. Mwathani arogocwo. Raini ya gatatũ na tuge na hinya, na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ, twatũũra tũmenyereire maathani make. Ĩra ũcio mũriganĩtie, menyerera maathani ma Ngai. Menyerera kiugo kĩa Ngai. Menyerera maathani ma Ngai ũkĩrĩa bathaka ĩno. Karaini ga kana, ũrĩa ugaga ũũ nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make, ũcio nĩ wa maheni, na ũhoro wa ma ndarĩ naguo ngoro yake. No rĩrĩ, ũrĩa ũtũire o menyagĩrĩra ũhoro wake, thĩinĩ wa acio rĩ, kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye twĩ thĩinĩ wake nĩ ũyũ,
Uria ugaga ati ni atuira thiini wake agereirwo onake mwene agiage na mithiire ta iria we ari nayo. Mwathani arogocwo. Ibuku riri Johana akiandika na akiaria uhoro uyu, ndioi kana ni moi ni thutha wa kuguuririo, nigetha acoke oyo muthuri mukuru atwarwo ni aruka, tondu ni aruka marutaga wira ucio thiini wa kanitha-ini wa Aefeso kuria athirire na kuria akuirire. Mwathani arogocwo. Ukuru wake, utungata wake umenyekanaga ni tondu wa maundu meri. Agitwarwo githama-ini kia Patimo kiria gikuria Greece, Bwana asifiwe sana, na agicoka ni arugitwo na nyungu. No Ngai akimuhe ihinda ria keri gucoka kigongona-ini one muthuri mukuru. Ngai akimuhe ihinda ria keri gukorwo nyumba-ini yake ona nyariritwo ni tondu wa uhoro wa ma. Ona ithuĩ Ngai ni atuhe ihinda ringi ria gukorwo twi kigongona-ini giake, na ndukahe gwitukania. Andu aria manyitite Johana makamuruga na nyungu maikaragira ite icio cia mbere muikarire, maikaragira ite cia mwena kuria kanitha-ini. No riria ingiririo thiini wa kanitha-ini wa Aefeso, Bwana asifiwe sana, ni kunyitirĩrwo anyitĩrĩirwo ni aruka na arutwo angi aria matakiuragitwo mahinda macio aria matigarite, akiruga mwena uyu wa Johana wa mbere 3 akiuga ciugo ici. Rugamai na iguru. No rugame na rua. Uga thutha wakwa, onei wendani uria ukinenehete, uria ithe witu atwendete naguo, ati tutuo ciana cia Ngai, na niguo tutuikite. Uga ni ndatuika mwana wa Ngai kuma umuthi, ni ndatuika ndungata na ngombo ya wira wa Ngai muthenya wa umuthi, ni ndatuika mundu wa gwathikira Ngai muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo. Uguo muri wa ithe witu Johana mwendwa arugamitio kigongona-ini gia kanitha wa Aefeso, akiuga onei wendani uria ukinenehete, uria ithe witu atwendete naguo, ati tutuo ciana cia Ngai na niguo tutuikite. Na hindi wararia uhoro wa wendani, aria mamutwarite githima-ini kia Patimo matiakuite mari hau, aria mamurugite na nyungu gutiri kundu mathiite mari hau. Mwathani arogocwo. Tondu ucio andu a guku thi matitui ni undu onake matiamumenyire. Mwathani arogocwo. Andu a guku thi no mage kumenya na gutaukwo Githiri no, no mage kumenya na mage gutaukwo Wangari no. Bwana asifiwe sana. Andu a guku thi no mage kumenya na gutaukwo we wiu, arata aku no mage gutaukwo we wiu. Bwana asifiwe sana. Na ndukende makumenye. Bwana asifiwe sana. Ndugathie kwika introduction uteritwo wike. Matia mumenyire. Matio ya Johana matiheaga na maguta. Matio ya Johana matingithirira githama-ini kia Patimo. Matio no Ngai ni arekire macoke oho ringi, nigetha mũrũ wa ithe witũ athie akahuruke na ũhoro, akimera onei wendani uria ukinenehete, uria ithe witũ atwendete naguo. Kirindi gia guku thi ithuĩ gĩtiatũmenyire na gĩtiataũkirwo nĩ ithuĩ. Ũguo ri ona Ngai uria twaragia ũhoro wake matimũĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũĩ ndaikarire maandĩko moigaga ndaninire mĩaka 2.5 atakuĩte kuma oigĩra kĩrĩndĩ ũhoro na akĩmarathima, no niĩ ndiragĩkua. Amen.
ndimwata kwena tari horo ndiroiga nĩ maandĩko tũrathoma ndikwenda tũmeke practical thaa ici. Bwana asifiwe sana. No ndaikari no Paulo akiugaga angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio rĩ na gũtũra Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo Yudu akumwenda na makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamuoera ngwatanĩro na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na ngĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari angĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamuoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ũhoro wa na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo irũndũ ingĩkiuga Mwathani orozo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjia ũhoro wa na kũrũmĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo irũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngoro njega angĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamuoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjia ũhoro na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke ta tawa rũgamo rũtũrĩku rũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamuoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjia ũhoro na kũrũĩrĩra. Thank you. Harĩa ngwendaga ũnyite mũno nĩ hau angĩkorwo gũkua tareke tũine tũtarĩ na macini angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro Bwana asifiwe sana. Laini ya kerĩ thĩinĩ wa Johana wa mbere 3:1 atĩrĩ na ndĩra tũthome hamwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tũiga haha ũũ: endwa akwa, ugai na hinya, uga rĩngĩ, uga rĩngĩ, tero ũcio mũriganĩtie rĩu ũcio nĩ ũira na nĩ ũrĩ wonaga thĩinĩ wakwa. Uga nĩ ngũrũgama
mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe njuge Ngai nĩ Ngai, na njuge Ngai wa Theophilus nĩ Ngai. Uga endwa akwa, inyuĩ mũnyũrũragia, inyuĩ mũhũthagia, inyuĩ mũnjiraga, no nguga Ngai nĩ Ngai, no ngũhunjia thĩ ĩno yothe. Mwathani arogocwo tondũ kuma ũmũthĩ, uga na hinya, tondũ kuma ũmũthĩ magongona mothe marutĩtwo nĩ mandua mwana wa Ngai. Nĩ ndoherwo mehia makwa, nĩ ndamũrwo rĩngĩ, nĩ ndekĩrĩrwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũguo endwa akwa iganĩrai, rĩu tũrĩ ciana cia Ngai na gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa tũgaikara thutha. Nĩ tũĩ atĩ o rĩrĩa we akonithanio tũkahanana nake. Ambararia guoko gwaku kuorio, tũkahanana nake, nĩ gũkorwo tũkamuona o ũrĩa atariĩ. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũmwĩrĩgĩrĩire, ũguo nĩ gwĩtheria etheragia, ũguo nĩ gwĩtheria etheragia, o ta ũrĩa we atherete. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, no nĩwe Mũgai warigo nĩ ithuĩ ũkũinũka gũtina ndone ithima, nĩahete mũgate kaigũka maitho ũrĩa irarutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate othe makĩmũmenya. Mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makahũnĩrio metha-inĩ ya Jesu. Nĩahete mũgate ngaingũka maitho, ũrĩa irarutwo maginya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Agarũrũkia thĩ na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu, nĩwe wĩna muoyo tene na tene. Nĩahete mũgate ngaingũka maitho, ũrĩa irarutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate othe makĩmũmenya. Ĩni mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa tũrĩraga tũgirio maithori, arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makahũnĩrio metha-inĩ ya Jesu. Ĩni nĩahete mũgate ngaingũka maitho, ũrĩa irarutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate othe makĩmũmenya. Ĩni mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makahũnĩrio metha-inĩ ya Jesu. Ĩni nĩahete mũgate ngaingũka maitho, ũrĩa irarutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate othe makĩmũmenya. Ĩni agarũrũkio thĩ na arĩa mũtithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamarũthĩrĩrie wĩhoke Jesu, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Ĩni nĩahete mũgate ngaingũka maitho, ũrĩa irarutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa
gĩro ara wa muoyo nĩmakaũnĩrio metha-inĩ ĩni nĩaete mũgate hingũra andũ aku maitho no mamenyithie gĩtũmi kĩa igongona rĩrĩ. Kanitha ũyũ nĩ ũtengeretio nĩ thũ na ũgatengerio nĩ maũndũ matiganĩte. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũkamarũithĩrie mawathe na mawonje makwa, tondũ we no woĩ ũgĩthura na ũkĩnyamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata, Ngai ũrĩa ndĩrirĩirie gũtungata, Ngai ũrĩa ngũtũra ndungatĩte. We nĩwe wamũrire mũgate ũkĩwambararia na igũrũ, ũkĩra arutwo aku kei mũrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, no kiuga ndũigaine kũnyua ndibei ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ũrorete ũthamaki-inĩ wa ithe Ngai, na kũu gũtirĩ ndibei ya mĩthabibũ. Ũkĩmanengera ũkĩmera kai mũrĩe nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa wamũrĩtwo nĩ tondũ wanyu. Nengereria ndibei ĩyo. Oho ũgĩcoka ũkĩoya gĩkombe na igũrũ, ũgĩkĩamũra ũgĩgĩtheria ũgĩkĩamũra ũkiuga, nyuanĩrai ĩno nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Ĩrotuĩka ya kuohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, no kĩra arutwo mekage ũguo mahinda marĩ mothe nĩgetha magakũririkanaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndibei ĩno tũkĩmĩamũkĩra nĩ ndamĩtheria na thakame ya gatũrũme, nĩ ndatheria gĩathĩ gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Arĩa mahingĩkĩte maitho reke mahingũke, arĩa marwarĩte reke mahone, arĩa indo ciao ciohetwo reke ciohoke, arĩa manyarirĩtwo reke manyamarũrwo, arĩa hinyaru mekĩre hinya. Kũgerera ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩnengerana ndibei ũkiuga oyai mũnyue, nĩ tondũ ĩno nĩyo ĩgũitwo nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ũthamaki ũkĩerũhio, ũtungata ũkĩerũhio, igũrũ rĩkĩerũhio, kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩerũhio, thakame ya ndirahũ gĩgĩthengio, thakame ya ng'ondu ĩgĩthengio, thakame ya ndegwa ĩgĩthengio, ĩgĩtigwo thakame yaku we mũrũ wa Ngai. Ndamũrĩra andũ aya mũgate ũyũ na ndibei ĩno Mwathani, nĩ kũmanengera ngũmanengera, marĩanĩre manyuanĩre, na tondũ mathaka nĩ ĩtigithũkanagia, tũtigithũkanie na mehia, tũtigithũkanie na oragani, tũtigithũkanie na andũ arĩa mahoyaga mĩhianano, tũtigithũkanie na arĩa macumĩkagĩra indo ciene, tũtigithũkanie na arĩa macumĩkagĩra kene na nyũmba ciene, tũtigithũkanie na mawaganu mothe ma ũmaraya na ũtharia, tũtigithũkanie na ũru wothe na roho wothe wa maheni, tũkĩamũkĩra bathaka ĩno Mwathani. Twatua gĩathĩ gĩkĩ bathaka ĩtarĩ ya kawaida, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri othe nĩ moke haha, wachungaji wote wakuje hapa. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nyita wega irungu ũguo renda njigĩrĩre itĩka ũkũrĩha kĩrĩa kĩgima.
botigane na rwimbo mukuina muno gyo muthi. Ucio nä ndebora å rä a wakwa nä arehwo na haha ndå nä ndä ramå nyita gakira ithä ndå rona nä mamu wao ranemeria mwana ekå mamu wa ndebora na moke na ndebora. Wariganira niki mudo ithe witu pole eko Pastor Monica mwiri oke na mwana ucio mwana akire wage athi gikio nake tika kuigathire kioke mwiri oke na oke na ndebora. Bwana asifiwe sana. Hinya no tugi wa Ngai, thayo wa Ngai niguo ndaria iguru ria ndungata ici ciaku magigutungata reke mahinguke maitho iguru ria mahinda maria turi magitongoria kirindi giaku reke mahinguke maitho iguru ria mahinda maria turi uthamaki-ini waku reke mautaukwo wega na maumenye ndaria kirathimo iguru ria iheo iria wikirite thiini wao ndario tugi wa Ngai iguru ria iheo iria wikirite thiini wa neme-ini ciao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Pastor Monica ndari aroka niwe njetereire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa ũhotani na ũndehere ndebora, nĩ tondũ wa ũhotani na ũtorania wa Ngai, thayo wa Ngai nĩ ũrĩ mumaga thutha, hinya wa Ngai nĩ ũrĩ twaranaga hamwe na ithuĩ, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ mũtongoragia. Kahaha mamu wa ndebora. Tiga one. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ino yaku na iguru ria munabii waku tukiamukira giathi kia mwathani tariithi na tathinjiri twamukira hamwe nake thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwaria mucoke muwe mwana. Haya amukirai umuthi giathi gikurio tofauti. Ngai amukira kiria giatuga tunwe-ini twa andu aku. Oguo mamukira mwiri na thakame ya Jesu Kristo ndathiriria ugi iguru riao. Ndukanareke magaruruke wira waku, ndukanareke mathie ndundu ni tondu wa guthukia wira waku, matongoragie maundu-ini mothe. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani itu tuhona tucokia ngatho. Amen. Yariaga turekania kule we munabii good haya na ratha miaka ni wagothe tumutungatiri biũ. Bwana asifiwe sana. Ndirenda munyite giathi giki mwaiga ikombe cianyu thi andu amatigukira hau mari. Ndio wote matigwika atia uthie mumanite thutha uria wakua megate ucio ungi agakua ndibei mwambiririe raini iria
arĩa angĩ mathiĩ nja laini ĩno mũgayane mũikarĩte thĩ na mũtigokire. Nĩ mũigua andũ a Ngai ũmũthĩ tũrarĩa gĩathĩ gĩkĩ na tũngĩrũgama rĩ ndũngĩmenya Judasi akĩmu. Ndĩrenda kuona Judasi akĩmunya ũguo ũikare thĩ ona wanyitwo nĩ kĩrĩa ũkirĩrĩ Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũrĩa tũkũiguanĩra mũmenya nĩguo na igũrũ rĩeka atĩa, tondũ ũrĩa mũkũiguanĩra gũkũ thĩ nĩguo ona igũrũ rĩeka atĩa. Gĩathĩ kĩa Bathaka kĩrĩagwo andũ maikarĩte thĩ makĩaragia atĩ wona tarĩ ũragũkunyanĩra, ũrona tarĩ ũrendia gĩthiri na Wangarĩ. Nĩ ũrĩa mũkuona twaikanĩria guoko na tondũ metha-inĩ no andũ makĩrĩa marũgamĩte. Kĩoei Pastor Carlo, Pastor Lucy, Ngai andũ acio nigetha mũmenye kũrĩa mekwambĩrĩria nja, kũrĩa megũthiĩ. No mwambĩrĩrie hau nĩ andũ a macini nigetha mainage. Mũtikoimania andũ erĩ mena mũgate, mumane mũndũ wa mũgate na ndibei. Ona ta ũguo Apostle Ruben mathiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Devi mathiĩte nja. Haya, uma ũcio Pastor tũdirikanie rĩtwa ya Gladys nĩ rĩtwa ngwethaga. Na hakage mũndũ wa kuoya gakombe kau, mũndũ wa kuma thutha na bucket. Fulani ya kuda tipei kuda kidogo. Macoke kũrĩwe nĩangaricie ndĩkĩtwo mũtharaba-inĩ tũraga Gologotha andũ ake mone naguo mũgambo wake rĩu nĩ kwanĩrĩra tũkĩraga ndoke macoke kũrĩwe tegete kũhonoka ũcio nĩngũmenya. Tũhorere nĩ ndona harĩa ta he Judasi warũgama kana nĩ andũ a kamera. Ũguo ikare rorete ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndenda kuona tũgũikanĩria moko nao no tũrĩ ũrutani-inĩ nigetha tũgataũkagwo nĩ maũndũ na twĩke haraka, angĩ makorwo magĩthondeka ingĩ na gũkũ. Andũ ake mone naguo mũgambo wake rĩu nĩ kwanĩrĩra ũkĩraga andũ ake macoke kũrĩwe cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ tũraga Gologotha andũ ake mone naguo mũgambo wake rĩu nĩ kwanĩrĩra ũkĩraga andũ ake macoke kũrĩwe kuonoka ũcio nĩngũmenya nĩũrorete ũthingu wake nyara conaga muoyo wake nĩaũthithaga ũhonokia mĩtino
handũ ngoro-inĩ ciao makenagĩra o kũgwetaga rĩtwa rĩake matekwenda kũhingia maathani make andũ maregete kuonoka makamũinya handũ ngoro-inĩ ciao makenagĩra o kũgwetaga rĩtwa matekwenda kũhingia maathani make Beregete kuhonoka ũcio nĩ kũnena Beregete ũthiũ akenyarara Aendaga muoyo wake nĩaũigaga Ahonoke mũtino ya muoyo Takatakaine Kone wando kwa mekete makalika Era mitino na gitu Lusho moyo getira Iyo mekine Ngenda ya kekeara Takatakaine Kone wando kwa mekete makalika Era mitino na gitu
kidogo tu. Ndirona andu aria mena ndibei mwena uyu ndi kuria mathire murehe raini ino ombire thino no kiumba iguru na indo ciothe tuonaga na maitho oke mundu wohoti wothe na uge wothe na kugoca tuge wendo wewi wagĩrĩire weno wewi weno wewiki ũnene wa ita na kũgararia na kũmũcĩra weno wewi wagĩrĩire weno wewiki ũinamĩrĩra weno wewiki ũnene wa ita na kũgararia na kũmũcĩra. Andũ a ndibei nĩ mũrire kidogo. Andũ a ndibei mũtironeka, andũ a ndibei matironeka, mũtinoima na thutha ũrĩa ndĩmwĩrire. Nduta wa matheri wĩ mwega waĩra kana ndatũire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu abo tiga gũthĩa mũtu gũtirĩ rũitĩki tũrarĩa thaa ici nĩ tũrerathime ina rũngĩ ũcio nĩ ũira wa mũndũ tũcingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkanya ũguo no mũigũrũ witũ tũcingĩmenya ũrĩa Ngai wa ihinda rĩkĩ ndũkanamakio nĩ
acio nĩ arĩa moragio gabutũri matirũtungataga Ngai wa ihinda rĩrĩ maragio kahararĩ matirũtungataga Ngai wa ihinda rĩrĩ hĩndĩ Ngai akĩkũrekereria nĩtũmwĩtagwo Ngai wa ihinda rĩrĩ acio metagĩrĩra kuonania kĩguũka merendukataga Ngai wa ihinda rĩrĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra nĩtũmwĩtagwo Ngai wa Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. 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 Nimewekwa huru na Yesu. Nimewekwa huru na Yesu. Nimewekwa huru na Yesu. Nimewekwa huru na Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana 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 Yesu. Nimewekwa na Yesu. Thank you. Ngwĩciria no tũthiĩte wega. He mũndũ tamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame, ndũkahenanie, tiga mũndũ ũrĩa ũtareyendera. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na itũmi ciao na ndũngĩboci mũndũ, nĩ wega ku understand. He mũndũ tamũkĩrĩte kũu nja, andũ othe nĩ mamũkĩrĩte Ngai erokĩgocwo. Rũgamai na igũrũ. Twaingĩra kiugo-inĩ gĩaku na nĩ tũkwenda gĩtũtongorie. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tũkwenda gũtongorio na kwarĩrĩrio nĩ kĩgongona. Wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe twehokera na wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jehova, na twamĩtua bathaka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ twaingĩra ũngano-inĩ wa andũ arĩa mũre, nĩ twaingĩra hema-inĩ ya gĩtũngano, nĩ twaiguanĩra na kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩ tũticoka mehia-inĩ kana waganu-inĩ, nĩ tũgũgũtungata mũrĩithi mwega. Nĩ twaiguanĩra na andũ aya tũtũnganĩte nao, Jehova mũthamaki wa thamaki, atĩ nĩ tũgũtũũra tũrutĩte ũira na tũkoiga Jesu nĩ mwathani. Nĩ twaiguanĩra na andũ aya tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ twaiguanĩra na kĩrĩndĩ gĩkĩ tũtikũhoya ngai ng'eni. Nĩ twaiguanĩra na andũ aku atĩ nĩ twatua matua mega na marũmu kũruta wĩra waku. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ twaingĩra thĩiniĩ wa ũthamaki-inĩ waku nĩguo tũrĩrũagĩrĩra.
nĩguo tũrĩaragĩrĩria, nĩguo tũrĩtetagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atũmwo marĩa bathaka maraingĩrire thĩna-inĩ, no roho mũũru wa ũkoroku wa mbeca ũramatiga, ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa Judasi. Roho wa kũnyarara na kũira na kũhũthia nĩ twaũraga thĩinĩ witũ. Nĩ twakararia uge wa kuma kusimu, nĩ twakararia mĩbango yothe ya ndaimono, twamũkĩra kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru. Twamũkĩra kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩkĩo ithandũkũ rĩa maathani, nĩkĩo gĩgũtũtongoria, nĩ tondũ tũtongoretio nĩ andũ magatũikia irima, tũthikĩrĩirie andũ magatũhĩtithia njĩra, no rĩu nĩwe tweterera ũtũtongorie. Tũtikũria njĩra kũrĩ andũ arĩa mena mwĩrĩ na thakame, tũtikwenda kuonerwo nĩ Horebu, no twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ, uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũguo nĩguo tũrĩmenyaga tũrĩ a ũhoro ũrĩa wa ma. Eheria nganja thĩinĩ witũ, magongona nĩmo marĩtũmaga tũmenye tũrĩ a ũhoro ũrĩa wa ma. Eheria wara thĩinĩ witũ, tondũ igongona ritũ nĩ rĩtĩkĩrĩku. Niĩ nĩ ndohorwo kuma mĩrimũ-inĩ, kuma mathĩna-inĩ, kuma cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, tondũ igongona rĩa bathaka nĩ rĩetĩkĩrĩka. Twarĩanĩra na twanyuanĩra na wamũkĩra igongona ritũ rĩa ngwatanĩro njega ya ũthamaki wa igũrũ, rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba. Nĩ thengio nĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtuora ruoro, nĩ thengio nĩ gũtuora ruoro Ngai. Mũgate ũyũ twarĩa, ndibei ĩno twanyua, nĩ yatheria mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ yatheria mwĩrĩ ũyũ wakwa, nĩ yatheria meciria makwa, na ndagĩa na ngwatanĩro na igũrũ rĩerũ. Nĩ ngũtũũra ngathĩrĩirie mũthamaki wa thamaki, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo nĩguo ndĩrĩmenyaga atĩ njiarĩirwo ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Reke twĩninage nganja ngoro twĩ mbere yaku Ngai. Eheria nganja ciothe meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, eheria nganja ciothe, eheria nganja ciothe. Harĩa tũngĩcukĩrwo, harĩa tũngĩonekera gakuo ke magigi, tũmaraika aku narua, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, matwaũre gakuo gaka ke magigi, tondũ ithuĩ nĩ twoima kĩoho-inĩ, na nĩ twacomorwo ta gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Eheria nganja biũ thĩinĩ witũ, tondũ ũndũ ũyũ nĩguo rĩtũmaga menye atĩ Ngai ũrĩ hamwe naniĩ, na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũrĩtwaranaga hamwe naniĩ, na ũhoro ũyũ wa ma nĩguo rĩninaga nganja ngoro yakwa ndĩ mbere yaku Ngai. Harĩa ngoro yakwa ĩngĩnjukĩra, Ngai wĩ mũnene gũkĩra ngoro ĩno yakwa. Mĩtherie no mĩamũre, mĩtherie no mĩamũre, ĩtige gũtitikania na kwĩrirĩria maũndũ ma thĩ, nĩ tondũ nĩ ndohorwo, nĩ tondũ nĩ ndaingĩra harĩa haku hatheru. Ũkĩgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũngitĩra.
ukihura thino na mahura ma Misiri nĩ thengio nĩ tondũ niĩ ndikuonekana. Ukihura andũ aya na mĩrimũ ya Misiri, ukihura andũ a thĩno na mĩrimũ ya Misiri, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ndamũkĩra bathaka yaku. Ũguo ruo rũrĩa ũkũgerera thĩinĩ waruo, thĩna ũrĩa wothe ũtitikanĩtie nĩ tondũ wakwa, nĩ ndetĩkia nĩ ũkũndoranĩria. Thĩna ĩkĩhũrwo mahũra, ndahoya kũgerera igongona rĩrĩ, kũgerera ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, ũhotanĩre na ũhithe hamwe na ciana citũ. Ciana citũ iria ciohetwo, athuri aitũ arĩa mohetwo, atumia aitũ arĩa mohetwo, ona ithuĩ arĩa tuohetwo, nĩ tuohoka, nĩ tuohorwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ tũgũtũũra twĩhokete rĩathani rĩaku, atĩ twĩhokage rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na tũtũũre twendanaga o ta ũrĩa atwathire. Na tũtũũre twendanaga o ta ũrĩa atwathire. Naguo Roho waku mũtheru ũtũrĩithie na ũtũrute na ũtũtongorie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bũrũri ũrĩa wothe ngumagara thiĩ, igongona rĩakwa nĩ rĩtĩkĩrĩku. Ndirabatara gũtongorio nĩ mũndũ, ndirabatara kũnyitwo guoko nĩ mũndũ, ndirabatara ithandũkũ rĩa Ngai, ndirabatara kiugo kĩa Ngai, ndirabatara ũtorania wa Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, tondũ thĩ ĩno yothe yaraga riũa na ĩkoira mbura nĩ yaku. Kũrĩa ũkũndũma nĩ ngũthiĩ gũgwathĩkĩra, kũrĩa ũkũnjĩhokera nĩ ngũthiĩ gũkũhunjia, na ndũkanareke ndiganĩrwo nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thutha ũyũ nĩguo arutwo meharĩirie kũnyarirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pilato, nĩguo mateng'eririo nĩ mũthamaki wetagwo Nero, nĩguo mateng'eririo nĩ mũthamaki wetagwo Herode, nĩguo mateng'eragio nĩ Kaisari Agosto, no nĩ wamahotanĩire nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wamarũĩrĩire nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ wa igongona rĩa kĩririkano rĩrĩa marutire nyũmba igũrũ Jerusalemu. Roho wa Ngai agĩũka igũrũ rĩao, makĩaga gwĩtigĩra Kaisari Agosto hĩndĩ ĩngĩ, makĩaga gwĩtigĩra Herode hĩndĩ ĩngĩ, makĩaga gwĩtigĩra mũthamaki Nero hĩndĩ ĩngĩ, makĩaga gwĩtigĩra Pontio Pilato hĩndĩ ĩngĩ, makiumĩra maiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, tondũ igongona nĩ rĩetĩkĩrĩkire. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, mũkiumagara matũũra-inĩ mothe, mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩ mawĩra-inĩ manyu, mũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Amũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai, na mũthirwo nĩ guoya wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na ũhotani wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na hinya wĩra-inĩ wa Ngai, na mũmĩrĩrie ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ, ririkana igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩre Ngai, ririkana ndarĩ ho, mwaki ũgĩakio mũthenya barigici, ndogo ĩkĩambata wega ĩrorete gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru,
igongona rĩgĩtĩkĩrĩka na rĩgĩkonfamwo na tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Bathaka. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo. Ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ thũ, kũgerera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũyũ arokũhotanĩra kũrĩ thũ ciaku. Ngai arorũa na thũ ciaku. Ngai arorũa na thũ cia kĩgongona. Ngai arorũa na thũ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ngai arohotanĩra mĩtũrĩre yanyu. Ciana cianyu iria ciohetwo nĩ ndaimono, nĩ ndaciohora na ndacingĩria kiugo-inĩ. Athuri anyu arĩa mohetwo nĩ ndamohora na ndamaingĩria kiugo-inĩ. Airĩtu anyu arĩa mohetwo nĩ ndamohora na ndamaingĩria kiugo-inĩ. Rũri rwa thakame rũgĩkĩrwo. Ciana citũ itigũtigwo na thutha. Athuri aitũ matigũtigwo na thutha. Anake na airĩtu na atumia aitũ matigũtigwo na thutha. Ũhonokanio kĩoneka wa Isiraeli. Akalidei makĩũnũhwo. Ahumenayo makĩũnũhwo. Akararia watho makĩũnũhwo. Ahoi mĩhianano makĩũnũhwo. Ngai tũtharĩre rũciaro rwitũ. Ambararia moko maku na igũrũ uge Ngai tũtharĩre ciana citũ. Ngai tũtharĩre mĩciĩ itũ. Ngai tũtharĩre athuri aitũ na atumia aitũ. Ngai tũririkane. Ngai tũririkane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũkire ki o ndagĩka ĩmwe. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ndagitĩrithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao online members, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Arata aku othe Mwathani arĩa marũgamaga na kĩgongona gĩkĩ ũtukũ na mũthenya, tondũ ũrorete kũrekereria itu rĩa ũũru Mwathani, ndũkareke manyitũkio nĩrĩo. Ndũkareke manyitũkio nĩrĩo. Ndũkareke itu rĩa mĩrimũ ĩrĩa kũhũra thĩ andũ aya mahũrwo nĩyo. Ndakanja ikuũ cia andũ aya. Ndakanja ikuũ citũ. Jehova reke tũgitĩrwo nĩ kĩgongona, tũtikae kũhurio nĩ hũngũ rĩera-inĩ. Nĩ ndarega Ngai. Nĩ ndarega Mwathani. Gĩkuũ kĩrĩa tũngĩathĩrĩrio twagĩcokia kusimu. Ũrĩ ũrĩa tũngĩathĩrĩrio twaũcokia kusimu. Ona arĩa maratwathĩrĩria tũtigũcokia gĩkuũ kũrĩo, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ngoro ici. Marĩithio matungata no mamenyerere, tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie kũhoera thũ citũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru Mwathani. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ngwĩtĩkĩra gũthika wa Theophilus. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkoma thibitarĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkua nĩ mũrimũ wa cancer. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkua nĩ mũrimũ wa diabetes. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Twaigĩrĩria mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Twaigĩrĩria ndwari cia mĩthemba yothe. Ndokĩrĩra mahinya na mothamaki ma nduma kũrĩa mĩrimũ ĩno ĩrathugundĩrwo. Twamĩcokia kusimu kũrĩ eneyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaigĩrĩria roho wa mathĩna. Ndaigĩrĩria roho wa mathĩna. Aya matigũtuĩka hoi. Aya nĩ kũheana mekũheana. Rũgama na kĩrĩndĩ gĩkĩ. No confirm igongona rĩrĩ nĩ tondũ wa gũtuga andũ aku Ngai. Matuge no marĩithie Mwathani arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Arata aku Ngai ndũkariganĩrwo nĩo.
ririkana arata aku Ngai, ririkana mũrata wa Ngai, ririkana Theophilus Church, ririkana Theophilus Media Limited, arĩa maragariũrana nacio na arĩa marĩ na ũiru nao, nĩtũmarekeire, nĩtwamarekera. Ndarekera mũndũ wothe ũrĩ na ũru naniĩ, ndarekera mũndũ wothe wĩ ũru na wĩra ũyũ waku, nĩgetha ũhote kũrũa mbara. Nĩtwamarekera, twambararia thũ citũ na kũrĩ we. Maandĩko moigĩte tũhoyagĩre thũ citũ, na ithuĩ twĩna wĩra mũingĩ wa kũruta. Tũtigũtuma thũ na andũ, tũtigũthondeka thũ na andũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ mathibitarĩ kũhoera arĩa arwaru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtirĩ na thũ na arĩa marĩ thũ na ithuĩ, tũtirĩ na thũ na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Nĩtwamarekera, na tondũ watuohera mehia, ona ithuĩ nĩtwamohera. Nĩtuohera thũ citũ, nĩtuohera thũ citũ, uga nĩtuohera thũ citũ. Ona arĩa maratũmĩte kanitha ũkanjĩrwo marũa nĩtwamohera, nĩtwamohera Mwathani, nĩtwamohera. Nĩtwarekia ruo rũrũ, nĩtwarekia Ngai. Maithori maya tũrĩrĩte nĩtwarekia, nĩtwegiria maithori maya, nĩtwarekia ruo rũrũ Ngai, nĩtwarũrekia Mwathani. Tũiga mohere Ngai, matiũĩ ũrĩa mareka. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra wohere thũ cia kĩgongona gĩkĩ, ohera arĩa marĩ na hinya, ohera arĩa marĩ igweta. Thũ cia kĩgongona nĩtwamohera, ithuĩ tũtirĩ na thirĩ nao. Ugai nĩtwamohera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwamohera na tũtikũmarathĩra ũru. Githĩ Ngai ndũbatarĩtio nĩ ngoro ici ireka ũru? Reke wega waku ũmakinyĩrĩre ta ũrĩa wakinyĩrĩire Paũlũ, mahunjie ngoga ya kiugo gĩaku. Nĩtwamohera, nĩtwamohera Ngai, nĩtwamarekia, nĩtwamarekia Mwathani. Magũrũ marĩa mateng'erete na mateng'eraga, nĩgetha mateng'eranie na kĩgongona gĩkĩ, maria ũru igũrũ ritũ, maria ũru igũrũ rĩakĩo, nĩtwamohera. Na twamohera kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Tũtikaria ũhoro wa mbara ĩyo rĩngĩ, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtuohera andũ othe arĩa makoretwo me thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ, mohere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ugai mohere, ĩra Ngai amohere. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai amohere. Ona we mohere, eheria ruo ngoro-inĩ, eheria thĩna wa meciria, eheria gũtangĩka. Wĩra ũyũ ti witũ, nĩ wa Ngai ũrĩa twendete. Ngai nĩtuohera thũ citũ, nĩtuohera thũ cia wĩra ũyũ. Nĩndamohera ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai ũrĩa wĩhokeire wĩra ihinda rĩrĩ. Nĩtwamohera. Thank you Lord. Nĩtuohera thũ citũ, ona thũ cia mĩciĩ itũ nĩtwaciohera, thũ cia mawĩra maitũ nĩtwaciohera, nĩtuohera arĩa magariũranaga na mĩciĩ itũ, nĩtwamohera Ngai. Tũrũĩrĩre. Thank you Lord. Nĩtuohera thũ citũ, nĩ thengio Ngai, nĩtwamohera Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ. Gũtirĩ kĩgongona gĩtigaga mũndũ ũkombo-inĩ, na tondũ nĩ igongona twaruta, igongona rĩrĩ rĩtigatige mũndũ ona ũkombo-inĩ, rĩtigatige mũndũ ona ũkombo-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgĩe na wohanĩri thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, thĩinĩ wa igongona-inĩ, rĩtigatige mũndũ ona ũkombo-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ithuĩ twatiga ũkombo-inĩ, ona thũ citũ, na tũroiga ũguo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, nĩgetha igongona rĩtĩkĩrĩke. Nĩtũreketie arĩa magariũranaga na ithuĩ, na tũkoiga Ngai ũmohere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ũmĩnyite na guoko gwaku kuorĩo, ũtahingũrĩtie maitho, nĩgetha ndĩkĩrĩrie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩke narua nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thank you Lord. Ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Nyita igongona rĩaku, sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10,
na arĩa marahũthĩra namba citũ cia thimũ cia screen-inĩ 0721 237 982 0720 44 34 64 na no harĩ ingĩ tũtarĩ tũrekĩra screen-inĩ 0742 31 31 31 0742 38 38 38 0741 0742 41 41 41 0742 38 38 38 nĩ igwĩkĩrwo screen-inĩ. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku ũnyitĩte igongona rĩaku na guoko kuorĩo, na arĩa matũmĩte thimũ-inĩ na paybill namba-inĩ mũrĩnyite ũguo, ũnyitĩte gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 mũhothi waku wa kwĩyendera igongona rĩaku rĩa ngatho ũnyite na guoko kuorĩo, uge ciugo ici: Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ wamũkĩra igongona ritũ, nawe ũmũkĩra igongona rĩrĩ nyitĩte na guoko gwakwa kuorĩo. Tigai kuga na mĩheho. Nawe amũkĩra igongona rĩrĩ nyitĩte na guoko gwakwa kuorĩo rĩa gũtiriha wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ndeithia, Ngai hotithia, Ngai menyerera. Na igongona rĩrĩ ndarĩkĩrĩria narĩo, rĩrĩ thimũ-inĩ, rĩrĩ account namba-inĩ, rĩrĩ ndĩrerehera kĩgongona-inĩ, rĩamũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũheo rwĩmbo tũke tũrute sadaka itũ, na nĩ kũrĩ andũ mararĩtie na our mom Reverend Lecho ũhoro wa ciana. Rehe indo cianyu, rehe ũguo no ũtarĩ na mbahaca tiga ũtinda ũkĩmaka nĩ ũndũ wa time. Nĩmekwenda kũiyũkĩrio ciana. Tũkĩrĩkia igongona rĩrĩ mũrehe ciana icio nĩgetha tũciyũkie. Ndio mũndũ ũrĩa ũrenda kũruta sadaka gĩcunjĩ gĩa 10 wĩmwĩtĩkĩrie rĩu. Ndio Bwana, tunakushukuru kwa wema wako Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, tunakurudishia sifa Bwana. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu na wema Bwana. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu Bwana. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Amenisamehe jamani. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Kama amekusamehe sema haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati wa shida, wakati wa furaha, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Ananipenda, ananiwaza
nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati wa furaha, wakati wa shida, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Acio mekũiyũkagĩrio ciana, acio mekũrequestĩte, ndiũĩ kana mekũraihu. Uko haha, Pastor Ruci. Ndĩrona nĩ andũ erĩ, amba tige hanini. Moima andũ igana? Ndĩrona ũmwe tu. Kana harĩa nja. Mũndũ ũrĩa ũkũrequestĩte auma ũhoro wa kũiyũkĩrio mwana nĩ ahiũhe na agatũkũiyũkia ũyũ wĩho. Ngai nĩ tondũ wa ũtheru na ũthingu waku, ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya gatũrũme, ndamũnengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuohora ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka, ũkamwĩhokera mwana ruo-inĩ mĩtandiũko-inĩ na ũkamwehereria gĩkuũ. Ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũcokia kĩgongona-inĩ gĩaku kĩamũre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Semeni amen. Amen. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamwĩhokera ũtugi wa matu-inĩ. Mwana ũyũ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũririkane, akũrĩa akĩendagwo nĩ Ngai ona akũrĩa akĩendagwo nĩ andũ. Nĩwe werire arutwo aku ciana irekwo ciũke kũrĩ we, ona macigiria nĩ wamakanirie. Ũkĩiyũkia ciana ciothe moko-inĩ maku, ũgĩcirathima ũgĩcigagĩrĩra moko, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Naona nĩtwaciarithia tu matwĩre rĩu tũtatũ. Ona kau kangĩ rehe. Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya gatũrũme, na ndamwĩtĩkĩria acoke kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuohora ũgwati-inĩ mũnene, mĩtandiũko-inĩ na mĩtangĩko ĩratarie yakwa ngoma. Nĩ thengio nĩ kũmuohora, nĩ thengio nĩ kũmũtheria na kũmwamũra. Ndamwamũkĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ mũrĩithi mwega, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. We nĩwe waririe na arutwo aku ũkĩmera ciana irekwo ciũke kũrĩ we, ũgĩciyũkia ũgĩcigĩrĩra moko-inĩ maku, ũgĩcirathima. Mwana ũyũ ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndamwathĩrĩria wendo wa Ngai ona wendo wa andũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatheria mwana ũyũ na twamũiga moko-inĩ maku, ũmũrĩithie na ũmũtungate arĩ we, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Semeni amen. Kamoi maingĩ rĩu nĩ twĩrĩhagia. Mũkwenda tũrĩhagie kĩ? Katũtige. Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya gatũrũme, ndoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Mwathani, nĩ tondũ wa kũmuohora ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka, ũkamũtigithũkania na gĩkuũ,
no kamwihokera mwana arere. Ndamutheria na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, na ndamucokia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, ũtugi-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jesu akĩiyũkia ciana moko-inĩ make, agĩcirathima, agĩcigagĩrĩra moko. Ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ndathĩrĩria mwana ũyũ ũtũũro-inĩ waku. Ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake kĩrĩa aciarĩirwo. Ndoiga mwana ũyũ nĩ mũrathime. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndamwĩhokera ũtungata waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Tuothe no gũthekia tũrathekia. Ũyũ ti mũnene mũno. No sister yaku? Sister yaku yaku? Nĩwe ũgũtũmire? Akwĩrire ũndehere gatũ? Ũndehere tukana moko matherithio ũguo. Ndũnge mũkũri wakwa. Atĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũndora. Ithenya-inĩ rĩa mwarĩ wa nyina ũrĩa arũgamĩrĩire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ona arĩ wĩra kũrĩa arĩ, ndamũhitha thakame ya Jesu Kristo. No kũrĩ andũ mehokagĩrwo arwaru na magakũrehera, no kamahonia na makaruta ũira wa arwaru acio. Jehova no wekaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ warũgama ithenya-inĩ rĩa sister yake. Onake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ũkũigana. Ona noguo karũgamĩrĩrwo rĩrĩa ihinda rĩgakinya. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩiyũkia ciana moko-inĩ make agĩcirathima, akiuga ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Ndaiyũkia mwana ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Semeni amen. Beni gaku kan kayo brother. Ona leo ni tata wanyu rehenie no ngoiyo. Ni ndĩ wĩra-inĩ wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuohora ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka, kũmũtigithũkania na ruo na mathĩna na mĩtandiũko ĩtariĩ yakwa ngoma. Ndamũtheria na ndamwamũra na ndamwĩhokera gũcoka nyũmba-inĩ yaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndehokera mwana ũyũ hinya mwerũ na ũtorania mwerũ. Ndamwamũrania na kĩhumo gĩake kĩrĩa aciarĩtwo. Ndamwathĩrĩria ũtũũro wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ũyũ nĩ mwana ũngĩ ũtareka atĩ kũrathime nĩ kwĩrutanĩria rĩrĩ Gĩkũyũ tũrĩ anyinyi. Ugai amen. Na mũndũ wĩna kamweke eke atĩ kesie sawa. Mweke atĩ Sera, Mwathani arogocwo. Pastor Margaret. Ateo. Tumahatha. Mwathani arogocwo Pastor Margaret. Bwana asifiwe sana. Pastor Moi, Mwathani agocwo. Nĩkĩ mũtaroiga amen hau hakuongerera. Kana mũramenyirie ũndũ ũngĩ? Ngai witũ nĩ mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ. Ndatheria mwana ũyũ wakuĩte thĩinĩ wa nda yake. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Saitani haha tiho ũkwĩgocithĩria. Ũyũ mwana ndamũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahanda nyina wa mwana ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agĩthiĩ kuohoka mũthamaki wa thamaki, mũtongorie na atongorio nĩ ithandũkũ rĩa maathani. Nake mwana ũrĩa egũciara twamwĩhokera gũikara kĩgongona-inĩ gĩaku.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ruo rwa mwana ndingiuga Ngai thengia ruo rũrũ, ũngĩkaigua kũndũ ũrahoerwo guoka-inũ tondũ nĩ kĩru katigua andũ a Ngai tindakanja ruo rũrũ. No kona pastor thiginĩte nginya haini ũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ruo rũrũ nĩ rwathira. Inoka na ũhingũrie maitho thiĩ ũkarĩ tondũ nĩ Ngai woigi. Ũngĩkararia atĩ uge wa Ngai Mwathani arogocwo. Ĩnĩ mũhothire ka nĩ ndĩrariganĩrwo. Ithe ndimwĩraga ingĩrĩkia ũhoro kwanjia kũmũhe maũndũ ma rĩu teu ndahota kwambĩrĩria kũmũhe ũhoro wa mũtikĩreke ngĩkinyie hau handũ ha tũingĩre debate-inĩ tũthũkie igongona. Karibu sana our mom nĩgetha warie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Mwathani agocwo. Ndũkegithi ũcio mũriganĩtie nake na ũkĩre na igũrũ ũmwĩre ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai. Ũguo nĩguo ũragoca. Ai ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ai wendo we wiki wagĩrĩire, wendo we wiki ngũinamĩrĩra, wendo we wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Tuge wendo we wiki wagĩrĩire, wendo we wiki ngũinamĩrĩra, wendo we wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Etha mũratoke ũcio nĩ mũboeku i ũcio wĩ thutha ũmwĩre we wĩrutagĩra mũno rathimwo. Haya etha mũratoke ehere hau hakuhĩ, etha mũratoke ũmwĩre rĩu we wĩrutagĩra mũno. Wĩrutagĩra mũno rathimwo, wĩrutagĩra mũno rathimwo, wĩrutagĩra mũno rathimwo, wĩrutagĩra mũno rathimwo. Yawe ngoro ya gũtairĩka rathimwo, ngoro ya kwĩrutĩra rathimwo, ngoro ya kwĩrutĩra rathimwo, ngoro ya kwĩrutĩra rathimwo. Yawe ngoro ya kwĩhana rathimwo, wewe ngoro ya kwĩhana na niĩ nĩndakũhoera Ngai rathimwo, nĩndakũhoera Ngai rathimwo. Aya nĩndakũhoera Ngai rathimwo, nĩndakũhoera Ngai rathimwo. Nawe wendete Mwathani rathimwo, wewe wendete Ngai waku rathimwo. Aya wewe wendete Ngai waku rathimwo, wewe wendete Ngai waku rathimwo. Na niĩ nĩndakũhoera Ngai rathimwo, nĩndakũhoera Ngai rathimwo. Aya cenjia mũrata Ngai rathimwo, nĩndakũhoera Ngai rathimwo. Na wewe wĩ mũthaka mũno rathimwo, na wewe mũthaka mũno rathimwo. Na wewe ngoro ta ya Mwathani rathimwo, na wewe ngoro ta ya Mwathani rathimwo. Na wewe ngoro ya gũtĩka rathimwo, ngoro ya gũtĩka rathimwo. Na wewe ngoro ya gũtĩka rathimwo, ngoro ya gũtĩka rathimwo. Na niĩ nĩndakũhoera Ngai rathimwo, nĩndakũhoera Ngai rathimwo. Na niĩ
gũtongia mũno Ngai arogũtongia mũno nawe Ngai arogũtongia mũno Ngai arogũtongia mũno na niĩ nĩndakũhoera Ngai wapi makofi na shangwe na vigelegele nenda kuhoera tonga na niĩ nenda kuhoera tonga nenda kuhoera tonga na niĩ nenda kuhoera thayũ nenda kuhoera thayũ na niĩ nenda kuhoera thayũ nenda kuhoera thayũ na niĩ nenda kuhoera thayũ nenda kuhoera thayũ nawe Ngai arogũtongia mũno Ngai arogũtongia mũno nawe Ngai arogũtongia mũno Ngai arogũtongia mũno nawe Ngai arogũtongia mũno Ngai arogũtongia mũno wapi shangwe na vigelegele mũriganĩtie nake mwĩre nĩ ngwendete mwĩre Ngai arogũtongia arokũhe cia kĩroho agũtongie na kĩroho-inĩ agũtongie gĩbetha agũtongie kĩmũtũrĩre agũtongie kĩmeciria agũtongie ciana-inĩ agũtongie mĩgũnda-inĩ Ngai arorathima wĩra wa moko maku haleluya hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega wow hoya Ngai twĩre Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kĩrĩa ũnjigĩire ũrogocio na wambarario ndagũtĩĩa mũno nĩ meciria marĩa wĩna mo igũrũ ritũ ndakwambararia mũno nĩ mũbango ũrĩa wĩnaguo igũrũ ritũ ndakũnenehia mũno nĩ tondũ ũroiga meciria nĩ mariĩ na nĩ mega marĩa ũratwĩciria ndagũtĩĩa mũno ndakwambararia mũno nĩ athuri aya Ngai mũtũra muoyo ndukae kũriganĩrwo nĩ igongona rĩrĩ ndukae kũriganĩrwo nĩ kwĩrutĩra gũkũ ndagũtĩĩa tu ndakũnenehia matuĩkanagia ng'ongo na ng'ongo magoka magũrũ makahũthĩra mbia ciao makahũthĩra ngari ciao magĩũka gũgwetha rĩrĩ rĩrotuĩka nĩ igongona rĩrwetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku rĩrwetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndamahoera kĩrathimo rathima riumagarĩro rĩao rathima ihũndũkĩro rĩao ramarathime magĩthi mawĩra-inĩ marathime rĩrĩa marahũndũka ndũkanareke mainũke moko matheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai Habakuki arakwĩrire tu ũndũ ũmwe rirũkia mawĩko maku matukũ-inĩ maya maitũ tũrĩ twagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga twagũthaitha tu tondũ nĩ ũthaithĩkaga wĩ Ngai wa ma wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũtheru ũgĩtũmba nĩ harĩ na mũbango ũrĩa warĩ naguo na nĩkĩo ũroiga inyuĩ andũ arĩa athingu nĩ mũkagacĩra atĩ ũhoro witũ wa thutha-inĩ nĩ ũrorete nĩ ũkagacĩra rirũkia mawĩko maku matukũ-inĩ maya tũrĩ matukũ-inĩ maya andũ arĩa maranyũrũria Kristo rirũkia mawĩko maku rirũkia ũtonga waku rirũkia mĩgũnda yaku ĩrĩa wĩrĩire Isiraeli wamaheire mĩgũnda matarĩmĩte na matahandĩte ũkĩmahe nyũmba matakĩte ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ũrĩ na gĩcunjĩ gitũ thĩinĩ wa thĩ nĩ ũrĩ na icunjĩ citũ thĩinĩ wa Kenya Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ na icunjĩ ciao nĩ kũrĩ portion wĩigĩirio mũndũ o mũndũ na nĩkĩo ũroiga nĩ maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ mecirio ona matarĩ matonya ngoro-inĩ cia andũ nĩmo marĩ o tũigĩire rathima andũ aya
twahoya kĩrathimo gĩaku, twahoya tha ciaku, twahoya ũtugi waku. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mwega. Niwe mũhingũri wa mĩrango, niwe ũhingũraga na gũkaga ũngĩhinga, na wona wahinga gũkaga ũndũ ũngĩ ũngĩhingũra. Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno, ndakũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ andũ aya me meciria-inĩ maku, me mũbango-inĩ waku. Nĩ njũĩ tu Ngai, we nĩwe ũkumbatũragia guoko gwaku, indo ciothe ikahũna. Caĩra mawĩra mao, caĩra mĩciĩ yao, mũringi wa ciama ndigithũ-inĩ, ndũgatũme ithire mĩtu, ndigithũ ciao itigathire maguta, mbengi mathandũkũ mao matikage mbeca. Rathima tu mawĩra mao, tũrabatara tu o kĩrathimo tu, ũrathime tu mawĩra maitũ, o ũguo tu watũkumbatũrĩria guoko, nĩ tũkũigania kĩrathimo gĩaku. Ũrathime tu thithino itũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũgoca mũno na twakwambararia na twagũthathaiya, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mwĩhokeku mũno, wĩ mũtheru mũno, na wĩ Ngai wa ma. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa, ndakũnenehia tu. Wĩ Ngai, meciria macio wĩna mo igũrũ rĩa andũ aku makinyanĩrie, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ũgĩkũnjania mahĩndĩ makwa, nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩ njũĩ mbanĩ wa maragĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka, gatũrũme kaũthiũ, ruo rĩu matukũ matanathiathia, gatũrũme kaũthiũ, ruo rĩu matukũ matanathiathia. Mwĩre ciugo ici, ũgĩkũnjania mahĩndĩ makwa, nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩ njũĩ mbanĩ wa maragĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka, gatũrũme kaũthiũ, ruo rĩu matukũ matanathiathia, gatũrũme kaũthiũ, ruo rĩu matukũ matanathiathia. Nĩthĩnia kĩrĩa wĩnakĩo mũthĩ, ũringithania na kũrĩa nyonete ruo, reke ngenerere kĩrathimo gĩakwa Ngai, o rĩu matukũ matanathiathia. Ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa, nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩ njũĩ mbanĩ wa maragĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka, gatũrũme kaũthiũ, o rĩu matukũ matanathiathia. Amen. Ũguo nĩguo twahoya, ũtũtue kĩrĩa ũbangĩte gũgatũtua, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũthathaiya na nĩ twakũgoca. Rathima andũ aya, rathima athuri ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ũmahe hinya wa kũruta wĩra, atĩ harĩa mũndũ egũikia guoko one umithio, na ndakoime moko matheri, nĩ tondũ nĩ kĩĩranĩro ũtwĩrĩire Ngai. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mwaka ndũgũkomanĩra andũ aya matarutĩte wĩra, moige nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ tondũ wa hinya wake. Na no ithuĩ tũrĩcoka haha tũkwambararie, tũkũnenehie na tũgũtũgĩrie. Ndahingũrithianĩria mĩrango yao ĩrĩa mĩhinge, nĩ ndamahingũrithĩria. No ũtugi waku na wega waku ũmerekere. Wĩ Ngai wa ma,
wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Twakũgoca mũno na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ mĩrango ya arĩa matarĩ wĩra ndameteria mawĩra ma kĩrathimo, nginya arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus television, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus online members, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya matarĩ mawĩra, ndahingũrithĩria mĩrango ya kĩrathimo. Marathime nĩ tondũ wa ũtugi waku, kũrĩa ũkũgerera njĩra ĩrĩa ũkũgerera, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũmaurĩria kĩrathimo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũmahingũrĩre mĩrango ya kĩrathimo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũgoca na ndakwambararia, ndakũnenehia na ndakũrathaia nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩhokeku na tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra, Murango wahingũrire, murango nĩtetereire, na murango wahingire. Ndagĩcokia ngatho, nĩ murango wahingũrire, murango nĩtetereire, na murango wahingire. Ũrogocio na wambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. No geithio ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre araririkanwo nĩ Ngai, na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũrũĩrĩre. No mwĩre kĩoneki gĩake kĩandĩke na namba nene. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Reke tũikare thĩ hanini. Karibu sana Pastor Dan. Ngai amwĩke wega, Ngai amũrũĩrĩre na mũhotanĩre na mwĩteithie, na ĩro ciongĩ nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka. Mwĩre ndũnoka nĩ tondũ wa Githiri kana Recho, ũkire nĩ tondũ wa Ngai. Mwĩre wĩ gũkũ nĩ tondũ wa Ngai. Ngai amwĩre Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Karibu sana Pastor Dan. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ai kushidiaragio guthondekera thauti. Bwana Yesu asifiwe. Gatea Ngai na ngambararia Ngai mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩu atũhe rĩega na ithaka kuma rũcinĩ kuma 6 nginya thaa ici. Ngai wa muoyo mũrathime. Ndũkĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie, rathimwo mũno nĩ Ngai na tũrĩa kũmenyereire na tũrĩa kũgitĩrĩte. Mũrĩ na igũrũ rĩa maũndũ mothe gũthura kwĩhoka Ngai. Coka ũmwĩre we ũragia Biblia ciathira-rĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ. Wauma harĩa nje nĩ ũgũkora Kirio kana Ruben kana Peter, na nĩ njũĩ nĩ megũkũnengera. Nĩ mbeca cigana? Nĩ 200,000. Itirĩ cirakinya thogora wa njuĩrĩ. Bwana asifiwe. Ugo mũndũ ndangĩgwatia no atĩa kana atĩa kana itiguo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ona ihenya nĩ njũĩ twĩna atungatĩri gũkũ, na nyende tu marũgame o ndagĩka ĩmwe tu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Pastors arĩa twĩnao othe, ũrĩa ũtarĩ ũreciria gũcenjia kana kũgarũrũka. Thank you. Mũtigĩkuhĩrĩria haha tu andũ a Ngai. Ngĩkuhĩrĩria tu haha tu andũ a Ngai. Thank you. Ukai na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai, na Ngai wamwe nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na nĩ ekũmwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mũtigĩkuhĩrĩrie nĩgetha tũkĩmuone, nĩgetha twacemania nawe na kũrĩa tũgakũria we nĩ tũrarĩ mũhunjia harĩa nyingĩ twakuona kũndũ kũngĩ. Bwana asifiwe. Pastor Caro thonga hanini ũguo nĩgetha tukionekane wega, tuonekane wega. Ũmenye mũhunjia akoragwo arĩ ũthiũ kũndũ guothe kũrĩ ũthia ũkaigua haleluya, na rĩngĩ ona ndũmũĩ na ũgakiuga Mwathani arogoca. Ndũgĩtwĩre tu o hai na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Mwathani agocwo.
Njĩtagwo Pastor Caro Jerry, ndungataga itũra rĩa Jos Kamtalia mwena wa Machakos County. Ngakenera Ngai mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mweri 6 nĩguo ndaciarĩkire kĩroho na nĩ birthday yakwa spiritually. Koguo nĩ nderũhia kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ndũnamera nĩ ũhunjagia online? Nĩ hunjagia online thĩinĩ wa Facebook, na next week nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa YouTube. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na no tũrarora ũhoro wa mathaa. Ngai nĩ egũtũhanda wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor David Mwai na Jesu nĩ mwathani. Ngoretwo ngĩtungata gũkũ njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Ngĩtwo Pastor Irungu kuma kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tao Pastor Gechu David, mhonoku Jesu nĩ mwathani. Ndungata thĩinĩ wa youth ya Githiri 44 na thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Thĩgi wa Njamba, weekdays kuma thaa 8 nginya thaa 10. God bless you. Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani agocwo. Gĩkĩguo koguo koguo ngeithie. Njĩtagwo George, Evangelist George wa Kinanda. Kaingĩ njuga George nĩ Kinanda nĩ kĩrĩa. Makĩria mothe nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na nĩ ndarathimwo, nĩ njũone no arathimwo ndungata na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Na TV watũkora kũu tũgĩthathaia Ngai witũ. Na ndĩ mũrathime ndungata kũrĩa 44. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Pastor Josephine Nduta wa Mbũgua, ndungataga Duberi Blessed Bread Chapel, rungu rwa Pastor Joe Blessed na Pastor Gladys Blessed, na ndĩ mũrathime. Ndĩna wiki 2 kuma ndaitĩrĩrio maguta. Mom na wa dad, thank you for your prayers. Amen. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo kanitha. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Gladys Blessed, makĩria ya mothe ngenda Ngai na kũrĩa Duberi kanitha wa Blessed Bread Chapel. Tũrauga kwĩna Ngai na tũrĩa Ngai. Ngai wa moya mwĩke wega. Bwana asifiwe. Ngetwo Monica wa kũrĩa, ndĩ mũhonoku Kristo, Ngai mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga na kanitha wa Theophilus Church Githiri 44. Oho nĩ tũcemanagia nawe kwambia thaa 6 nginya thaa 8 thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa Theophilus TV. Makĩria ma mothe ndĩ sister in-law ya Bishop. Praise God. Mwathani agocwo. Mĩaraho mega nĩ honokete. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngetwo Margaret wa Karanja, Pastor Margaret Karanja. Karanja nĩwe ũrĩa harĩa na tũtungataga mwena tũtungataga itũra-inĩ rĩa Nakuru, na karibuni sana na mũrathimwo mũno nĩ gũka ũngana-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũnamera wĩ sister in-law ya Bishop? Sister in-law wa Bishop John na sister in-law wa Reverend Lecho Kuria. Niĩ thaa ici ndigwĩtania nawe tondũ ndũrĩ na kanyamũ. Ndĩretania na Bishop tondũ nĩ warĩirwo nĩ Grace Roman. cia Ngai rũhĩ rwega. Tuachapie makofi mazuri. Thank you. Ngai wa mwa mũrathime na amwende na mweke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre mweri wa 11 mweri 10 nĩguo gĩthomo gitũ na tũgakorwo tũrĩ o gũkũ. Bwana asifiwe. Mwĩre no anga ũkariganĩrwo nĩ mweri 10 mweri wa 10 no mwe. Bwana asifiwe. Ugo Ngai wa mwandake mũrathime. Getwo Pastor Dan wa Theophilus Church itũra rĩa Nakuru, na ngateya Ngai na ngambararia Ngai na ngagoca Ngai.
oroho no tucemanagia o muthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 cia rucini ngina thaa 3 cia rucini thiini wa tabarira etagwo thigari cia Jehova. Acio the tuma haha tucemanagia utukoraga hau turi ithuothe na tugagitia Ngai na tukambararia Ngai na tukanenehia Ngai witu ni tone mutheru na ni mwagiru. Pastor Ruci ndamenye na hau uguo Pastor Gladys, Pastor Caro no igua ndurereta Pastor Gladys. Pastor Caro ni motu ututumagira SMS na agatumira ringi irongo akarema no ni njui ni egucenjio muthi to ni twagarurirwo. Bwana asifiwe. Na ni date 3 sio 10 we kororire mweri uriku tarorai wega mweri wa 11 to October already uguo turathie November. Nye ndirari horo wa November tariki cigana tariki 3 jathaumana yake ni muthenya wa uhiki. Jathe kwaragia horo wa muthenya wa uhiki muhurira iruhiro wega ni horo wa uhiki wake mweri ni egutuhe no tariki ni atuhe tariki 11 mweri ni agatuhe na mwaka ni ageka atia ni mwaka tutari. Thank you. Ni mweri wa 11 tariki 10 riu mwaka ni ugatwira ni uriku wakinya. Banathania rogoco na twagitia Ngai ni tondu wondu uriku no wega kwirathagira maundu macio na ndirathagira ngauga ungijite baba wa mahatha no ngwite. Bwana asifiwe. Na Ngai witu no muhokeku ngugaga atia kanitha niguo ngutaragiria kuri uri twina Ikuru handu hetagwo Nakuru Blanket right opposite mwena uri ungi we hau Nakuru Blanket warora mwena uri ungi ni ukuona kanitha witu we hau uguo na ni njui Ngai ni gukunu ko tutungataga ukatutungate hamwe na ni njui Ngai ni gukurathima. Oroho no tucemanagia o muthenya from Monday to Friday kuma thaa 9 cia rucini ngina thaa 11 tukiaria kiugo kia Ngai online. Na Sunday no tucemanagia ibada itu ya mbere twambagiriria exactly 5 tugathie ngina 6:30 online na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio. Ngai wa mwendake murathime na mwende na mwike maundu mega. Account ni ya YouTube on also Facebook na tugakigosha na kwambararia ritwa ria Ngai. Tikihita hitano-ini turi mashindano ma kuhunjia aca no ni kwambararia ritwa ria Ngai uyu witu. Mathani ya rogoco uguo nae wona kanya rugama ithenya-ini riu hunjie kiugo kia Ngai. Social media no riu ingiraga TikTok ugakora maundu maria marario na maria mareko iwaingira hunjie no cio ngihunjie no cio ngihunjie tutinyihanyihia maundu macio maingi mareko matari na bata. Uguo rugama ithenya-ini riu na nie ndugame no cio ngirugame tuhunjie kiugo kia Ngai niguo tuturaga twiragwo ni ndungata cia Ngai our bishop na our mom na tugagitia Ngai ni tondu wa undu cio. Ngai wa mwendake murathime amwende na mwike maundu mega. Thank you so much. Amen. Amen. Rugama na iguru twirane thiini wa ndari 6 muhari wa 22 ginya 26 24 ginya 26 sorry. Hallelujah. Andu kanitha wa 44 toya imoko na iguru. Andu ajathaini toya imoko na iguru. Andu akawa ngware toya imoko na iguru. Arata itwa makanitha maria mangĩ andũ arĩa matwendete toya imoko na iguru. Mutaria ikuo ikweli. Na Ikuru ikuo. Ciana ndĩ nyingĩ nĩ ngũrire. Nare kwa ngĩndĩrariganĩrwo. Ona baba wanyu ciana 10 githĩ ewe wĩtagwo kamutioragio guo mundu no na ndio atararikana ri na ciana no ciake uguo mutikanduire. Mwathani erogocwo kamutangĩka ũguo andũ a Githiri 44 tondũ mũtongoragio wega nĩ Pastor Monica. Birthday yakwa rĩ nĩ ya mweri 10 mũndĩhĩre gatege na mũtumia ũyũ thiĩ haha Dubai te mũtingĩhota andũ a 44 mũtingĩhota andũ a kĩrĩa mũtingĩhota arata hau andũ nĩ maga kũhonoka. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwike wega
na tondu ndĩnji-inĩ ya 50s rĩu ndorete gũkinyia 50k te 54 52 mwathani arogocwo ũguo rĩu wanothirĩre ha na okorwo mũkwenda wanothire mũndũ areku na mũtware mũtumia ũrĩkũ tigoro milioni 1 nĩ kũnjiga Ngai amũrathime mũgĩciruta kũhoya no ngakĩrĩ kũiya no ngandahoya gwa neighbor thĩria hoya ciana ciakwa gwakwa mũciĩ niĩ ndetia mũgũnda wa mwathani arogocwo paybill namba ĩha Amen. Kĩoneki gĩaku kĩandĩke wega kĩhengere-inĩ na namba nene mũteng'eri ateng'eranie nakĩo tondũ kĩoneki no kĩrĩaria nĩma nĩ kĩrĩ ruo rũingĩ ona gĩkagĩa ruo rũingĩ ma gũtira makania tondũ arũgamĩte ithenya rĩake amũkĩra Jesũ amũkĩra ngumonogoci Jesũ Alpha na Omega mũkinyanĩre. Amen. Mwathani agocwo. Muthe microphone icio nĩ njũru mũno cigũtũgiĩte mũno nĩ settings cia macini. Tariki 15 kũrĩa Theophilus 44 nĩ tũrĩ na ihinda rĩu rĩa gũthathaiya worship experience kana live worship experience. Tũrambĩrĩirie twarĩkia ibada mathaa ma kuma thaa 10 nĩ tũrĩkoragwo na ihinda rĩu rĩa gũthathaiya Ngai. Koguo ĩro ũcio ũngĩ wĩ karibu mwĩre maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ na rĩu ihinda nĩ iki Jesũ akiuga aracaria kĩ arĩa mekũmũthathaiya na ma mwĩre onekana. Koguo wĩ karibu sana ũgoka tũthathaiye Ngai. Nĩ tũrĩkoragwo na ihinda rĩu rita rĩmwe o every Sunday. Rĩndĩ Sunday akaigana George ĩrĩkoragwo Sunday akaigana ya kerĩ Sunday ya kerĩ o harĩ mweri tũrĩcemanagia Theophilus 44 tukagĩa na ihinda rĩu rĩa gũthathaiya Ngai. Ona twarĩkia service tũgacemania mathaa macio na Pastor Monica nĩ atwĩria nĩ arĩtũheaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo twarĩkia tũrĩikaraga kũu na inyuĩ mwarĩkia mũgoka tũgathathaiya Ngai nginya mathaa marĩa Ngai arenda. Githĩ tiguo? Tũrerwo tũmathie thamaki wa matu-inĩ macio mangĩ ĩro cio ngĩ Jehova rokũrathima. Rĩu nĩo mũgeithe mũrathima nĩ ũguo. Ndũrore wĩhũgũrĩre mũndũ wega mũrore wega. Kwĩ hĩndĩ tũtararoranaga hĩndĩ ya corona, kwĩ hĩndĩ tũtarahutanagia. Mũnyite moko merĩ Margaret, nyita moko merĩ, ti kawaida. Kũrĩ andũ arĩa akuũ, kũrĩ andũ arwaru thibitarĩ. Ũrĩ cia andũ kanitha wa online wĩiguaga atĩ tũkĩnyitana moko to no mandĩkire haleluya. Rĩu mũndũ no anyitire thimũ ya nyitaga mũrata ũcio tamba mũri kana nĩ mũrathime. Mũrie kana ena tigiti. Mũrie we ũmũhe tiga ikũndora atĩ nĩgetha atĩ niĩ ndĩmũhe. Mũrie kana ena tigiti. George ũria mũrata waku hau George Kiari ũmũrie kana ena tigiti nĩgetha ndagakorwo ndarĩ. Keziera Pastor Karo kana ndũrĩ nĩgetha akũhe nyingĩ ndũmĩre. Mwathani aro menyaga ceria mũrata ũngĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa hana mũriũ hana atĩa. Ũkamũkora harĩa arĩ yaca ndirĩ nĩ ũngĩahe kĩndũ ndũrie mũrata ũcio ũngĩ ũkĩmũinagĩra wĩ mũthaka mũno mwendwa wakwa njata yakwa ya kĩrwari ta icũa rĩa Sharon wĩriri gũkĩra. Rwĩmbo rũu rũtinagwo na kahora. You soothe your voice. Ini ũrakĩinĩra mũndũ wendete tambĩrĩria wĩ mũthaka mũno mwendwa wakwa njata yakwa ya kĩroko
ihũa rĩa Sharon wĩririgũkĩra riũa ciatagũkĩra thahabu ngata waku nĩũgegetie ngoro yakwa nowe wiki ndĩrĩendaga ũnyonetie wendo mũnene ũkageria ngoro yakwa kagarũra ngoro yakwa ũkahe ũtũũro mwerũ tanyagĩra mahũru ona kana mabote mako nĩkĩo ndakwambararia nowe wiki ndĩrĩendaga ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mwega ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũthaka atĩrĩrĩ mũratũrora andũ mũrore mũrata waku mũroka kũiyĩra ithuĩ wĩ mũthaka mũno Paulo wĩ mũthaka mũno mwendo wakwa njata yakwa ya kĩwariĩ Paulo amen kĩmwĩre Jehova rokũrathima Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na tha hũgũkĩra mũrata ũcio ũngĩ ũmwĩre mũrata wakwa nĩngwendete na Ngai akũrathime na wĩ mũthaka na nĩ ũrendeka Ngai arokũrũĩrĩra ndoka gũkũrathima Jehova rokũrathima na akũmenyagĩrĩre rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake tũrathime kanitha wa online Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre Jehova rathimai worship band itũmere worship band Theophilus worship band Jehova ro mũrathima Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake tũrathime ndungata cia Ngai tũciĩre Theophilus Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova na mũkinyagĩrie wega wake Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake tũrathime kĩgongona bishop witũ mwĩre our ArchBishop John Githiri Jehova ro kũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ na watungatĩri na worship band na bishop tũrathime members tũmere Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ amen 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 hũrai rũhĩ rwega tũrathime our mom Bishop Lecho hau hagĩthirĩ cokerai hau hagĩthirĩ ananĩrĩrai aigue
Amen. Ugai Jehova arokurathima our mom. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Na hau aroiga ti hakinyaniru ni hakinyaniru tondu mutiremetwo ni guthie Eldoret. Ni muremetwo no ngamuremetwo ni guthie kurikiriria ni ona ndithiri kuota uguo no kuota tugutwa ni ndi muthuri. Mwathani arogocwo. Kuracia ni kwega na kugurana ni kwe tondu ni maandiko. Uguo gathiri kau no tukuriha na tutingiingira lebo-ini wege ya gwitwo ArchBishop bishop tutambite guthie kugira kirathimo ku. Kirathimo kiume nako. Uguo George Kiarie mabanganie ndire na thi tondu muthie ho muthiirwe ho gwa guthio kwiho mbeca cia guthie mwe nacio. Ngai uteithie tukorwo tugurite mbathi cia kanitha na twakorwo tutagurite no tukuhuthira cia bara na Ngai ninga no ingikorwo igiukite mwe kana igiri no tugukigoca Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mweri 3 mweri wa 11 tugatungana ha tikianda murera umireru neguo ngwete. Keide muinire tikianda murera umireru neguo ngwete na wabararia na iguru mundu wothe awibarire. Ciana cia Ngai geithaniai. Ugai atiriri geithaniai ngeithi ni cia na ugeithie mundu mukiumaga na ki tikienda murera umiriru neguo ngwete na wabararia na iguru mundu wothe awibarire. Ndungata ciothe geithaniai ngeithi ni cia Ngai wanyu. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario muno makiria na tũgirio muno makiria ni tondu ni Ngai. Thengio ni tondu wa kwirorera tabarĩra ĩyo yumaho. Ngai witũ arokurwirira na akuhithe. Thengio ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo tuma nayo. Ithe witũ arokurwirira na akuhithe. Thengio ni kũrũmagĩrĩra tabarĩra citũ ciothe. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Thengio ni kuoya kanya gaku watũthikĩrĩria na watwĩrorera warũmĩrĩra tabarĩra ĩyo wega. Twambanĩrĩirie nawe na twarĩkanĩrĩria hamwe nawe. Ona arĩa tũtanahota kũrĩkanĩrĩria nao ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũrathima na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kuoya uge kiugo kĩrĩa waigua thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Maũndũ marĩa mothe wakorwo ũkĩrutwo kana twakorwo tũkĩrutwo nĩmo tũbatiĩ kuoya na kũrũmĩrĩra. Nake Ngai akũrathime na akũhotanĩre na Ngai witũ arokuonekanĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television. Ngai ndarathima mwĩroreri wa Theophilus TV. Ũyũ werorera Theophilus na tabarĩra ĩno yumaho. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtuge ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Ngai witũ arokuonekanĩra, Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arokũhitha nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. No korwo nĩ warathimwo nĩ tabarĩra ĩyo, rĩngĩ nĩ wĩ hau na no ũraigua nĩ ngwenda kũrũgama na ũtungata ũyũ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩruta
gicunji giakwa kana offering yakwa thiini wa kigongona giki no uhuthire namba ici ciandikwo haha. Then our paybill number uguthio kwa M-Pesa wandike paybill number ya gwetio kwandika 400-1981 wikire amount and then wikire pin ya gwetia account ukwandika o Theophilus kana wandike okorwo ni offering, okorwo ni partner, no okorwo ni tithe, wandike kiria uraruta, gitumi gia kuruta offering iyo niki, na Ngai witu akuonekanire. Na no uhuthire namba citu cia thimu, no uhuthire yakwa jitagwo Reverend Rachel Kuria, yakwa ni 0721 237 982. ino yandikwo haha 0721 237 982. Na no uhuthire ya Bishop ni weno 0720 44 34 64. No uhuthire ya our ArchBishop John Githiri 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 0722 470 544. Ngai akurathime ni kwirorera tabarira iyo, na Ngai akurathime ni kurugama na utungata uyu gutunyitirira na mahoya na gutumiriria na kuruta icunji ciaku ikanyitirira wira uyu. Ndaria kirathimo kia Ngai ri, Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru. Ndakuhoera utugi wa Ngai, tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndarathima mwiroreri wa Theophilus uyu turumagirira, uyu twirораgira, uyu rugamaga na mbia ciake akarugama na utungata uyu. Ndathiriria kirathimo kia Ngai the Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru. Onori otari ndathiriria kirathimo kia Ngai the Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru. Thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ni ndaria kirathimo iguru riaku, Ngai akuonekanire, ni kwirorera Theophilus na kwirorera tabarira citu, na Ngai witu rokuonekanira. Bye bye na Ngai akurathime. Theophilus